Chimba shimo unizike kabla ya siku yangu. Hakuna sejua matatizo ya moyo ukipenda. Unanifanya mwana sesere kunichezesha. Ni muoga macho usoni, sijashikwa na kwikwi kimasihara. Sema niandae vipopcorn, unyonye na vipipi vya duara. Nafsi unainyongonyeza, nahisi la moyo shambulio. Nifanye chipsi chombeza, japo unionje onje mwenzio. Penzi linanilegeza, sonona sonona. Eti lini utapata nafasi? Sonona sonona. Oh baby yoyo, nambie basi. Sonona nafsi nyonge, naishi kwa wasiwasi. Sonona beba wangu moyo, mwepesi kakaratasi. Sonona sonona. Uje baby, uje Mombasa wakuone. Uje darling, uje Nairobi wakuone. Uje baby, uje Dar es Salaam wakuone. Uje baby, 001 yakuone. Moko genius. Kuhana atia Gordon? Nĩ kwega mũno wĩ gũtindia thayũ. Ndatindia wega. Ndũyũ mũthĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ biũ. Na tũkiuma gũkũ kwanja njokire kũheo assignment nĩ mũthuri wĩtagwo Nderitu wa Mũrĩithi. Nĩ ũndũ wa ciũria cigana ũna ciĩgiĩ economy na ũrĩa ĩrakũra. We nĩ kũngĩkinya maũndũ megiĩ economy nĩ nyendaga kwaga guesswork. Nĩ kũnjĩra wa Morocco arangenia nĩ arona nĩ makirie kũbungwo. Arona makĩrutwo nĩ Senegal. Rĩu niĩ nĩ tondũ nĩ maina president mwĩthĩrĩ no nyende Morocco ĩkĩhotwo. By then nĩo mena president ũrĩa mwĩthĩanga mũno makĩria. No kĩndũ kĩa makia nĩ rĩrĩ tũkĩambĩrĩria kaĩ Madagascar kaĩ na mũbira. Ũndũ ũrĩa makĩtie andũ nĩ rĩrĩ, andũ acio marathaka ta matekũhota magacoka makahota. No ndakĩona mena coach mũthuri. Mena coach mũthuri na rĩu nĩo mekũhũra na arĩa mekũhotana gatagatĩ ka Senegal na Morocco. Arĩa mekũhota ha makahũra Juma final gũkũ kũrĩa Kasarani mũthenya wa Juma. Wera coach ithu twakorwo spectators. Ithuĩ nĩ tũraumire no ũhoro ũcio ũrathira. Nĩ tũkarĩha tikiti. Rĩu ndiũĩ kana andũ nĩ magĩtĩkĩra kũrĩha tondũ matikĩrĩ timu yao marathiĩ gũcambikia. Tonyonire PS omo akiuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrakũngũĩra gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũrahosti atĩ nĩ ithuĩ rita rĩa mbere. Nĩ ithuĩ tũrahosti final ta rĩu aya marathakĩra kĩharo kĩretwo Mandera gĩkũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa Kampala nĩkuo semi cirahũrĩrwo. Rĩu arĩa megũkĩhota gatagatĩ ka erĩ gatagatĩ ka Morocco na Senegal na Morocco mũthĩ nĩ maikarĩirwo mũno nĩ Senegal. Ũthiũ wao rĩ nĩmanogete mũno tiakenu nĩmanogire mũno. Nĩ anogire nĩ Senegal nĩmanogete mũno rĩu ndona marora nĩona manogete mũno. Kandeo nĩ merĩire kĩgĩna. President nĩ mwanake wa rika rĩa mũnini wa ndwĩra kĩete mĩaka 50. Tiga nĩ ngũkũrorera rĩu ona gũtuĩka rĩu mũbira nĩ mũhũre ndagĩka 90 igathira. Rĩu twerekeire penalty. Nĩ extra time. Rĩu nĩ extra time marahũra mekũhũra ndagĩka 15 mekũhũra ndagĩka 30. Rĩu haga mũhotani gatagatĩ ga ndagĩka 30 rĩ rĩu tũhũre penalty. Icio nĩ ndagĩka igana rĩa 20. Ndagĩka igana rĩa 20 no nginya haume mũhotani gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Nĩ mathiĩ gũikĩria. Githĩ ndona nĩ mathiĩ gũikĩria. Rĩu macoke ndagĩka 15 ndagĩka 15. Mũthuri ũcio wahana mũhĩndĩ nĩ Morocco. Ũcio nĩ coach wa Morocco. Coach wa Senegal hana atĩa? Coach wa Senegal rĩ no mũndũ mũirũ ona gũtuĩka gũciana wa bũrũri ũcio wao. Tamũrore hau etagwo Diallo. Etagwo Diallo no arakorwo amarũgamĩrĩire thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CHAN. Na ũmenye nĩ makoretwo makĩhotana
nä mahotanä neo andå megwätwo Senegal nio merega kå hotana mbä tä ka ici må no makä ria nio amå thia må no kå hotana mbä tä ka ici koguo kwä na å hotekeku må nene må no makä ria gå korwo atä ona rita rä no mahotane rä ingä Senegal itiwe ne kia etagwo AFCON ka etagwo ate AFCON by the way nä gå korwo ä gä cokereria kwä na mä bira ä ngä gå korwo ä gäthakwo mweri wa 10 ya World Cup qualifiers ya kuga hihi kana nä tå gakorwo tå gä qualify gå thiä thä inä wa World Cup etagwo Victor Wanyama arä gå kå kwa ihinda rä rä atä nä å rarehire gä kombe no rarehire gä kombe nä kä rarä kirie gå kinya ngå cio kä rakinyire må thenya wa ira nduona ndirä må tuhä re ta Benjamin angä menya gä kombe rä a kä rakinya ndå rigä rä irwo må no World Cup qualifiers rä tå gakorwo tå kä hå ra mweri wa 10 koguo irambiriria so team ikambia riu kwambiriria kindu September mweri wa kenda tukambia kuhura next month actually next month tukahura na team ya Gambia kule kiharo-ini gia Kasarani niguo tukambiriria World Cup qualifiers ici tucoke Tuesday ya mweri kenda ri tuhure na bururi wa Seychelles guku Kasarani ta njira atiriri tone ngo tungiciria uguo kahora Victor nä njiguire kiwanga kwina athaki terä mangäkorwo magäthiä guthakira timu cia thungu nä gå pika gwa athaki nä kuoyagwo athaki rä u thaa ici andå arä a makoragwo magä scouti athaki a kuma mabå rå ri ma njari makoragwo oro gå kå makä rorera mbä tä ka ici na coach å yå nake araugä te no arä må no gå ikara na timu itå må no araugä te atä rä rä no ende må no makä ria handå hena engagement ya ihinda å rä othe agakorwo ena timu egå korwo agä coach kwa out harä mwaka nä gå korwo akä hå ra rigi no ti oke a train team no ti oke a train team ageterera rä u ningä World Cup qualifiers yo ningä World Cup qualifiers yathiretere AFCON rä u akauga yarenda koguo erekeire wa gå korwo njamba ä rokite vacation rĩu arokĩte kũhũra mbĩtĩka ici tũrona ti mũhiki na mũtumia wake na ngaciana igĩrĩ ena mũhiki mũthũngũ ũrahũrĩtwo mbica me nake na harĩ ũngĩ bado marahũrĩtwo mbica nake gũkũ kana nĩ polygamy no rĩu rĩ nĩ tũkuona tondũ nĩ arageririe gũkĩria mũbira wa gũkũ tũthiĩ twakinya handũ ta hau koguo no tũrakenera gũkorwo tũkinyĩte handũ ta hau thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ koguo tũkehoka ona coach ũrĩa tũgakorwo nake tũkĩhũra World Cup qualifiers rĩ no agatũteithĩrĩria gũkinya ikinya rĩngĩ okay koguo waiga riu tweterere moimerera ma Morocco na Senegal riu tweterere nĩ gũthaka either koguo ũrĩa kũbungwo haha ũrĩa ũrahũrwo rĩ nĩ kũinũka no Senegal no Morocco nĩ oneka nĩ nogu mũno nĩ manogire mũno nĩ mateng'eririo nĩ andũ aya mũno ndũrona matiramarekererio na ndagĩka ona ĩmwe ũguo mũbira ũronekana tũgũthiĩ o kũhũrwo penalties na kũroneka nĩ anake anini mũno nĩ anake anini ona ingĩ ao ti anake aingĩ makinyĩtie mĩaka 30 ngũciria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ti aingĩ ihũragwo nĩ anake anini koguo uga now by September no waiga by Saturday final ikahũrwo Saturday na kĩheo gĩkombe gĩgakorwo Kenya gũkũ Kasarani no nĩ president ukaheana kana no gakineana kaũtĩ tũramenya tũthiĩ tũramenya no nginya hihi FIFA nĩ gũkorwo gũkũ no nginya makorwo me gũkũ mbĩtĩka ici itithakagwo gũtarĩ na representative wa FIFA okay ciĩna mbeca taslim ciĩna mbia nĩ mbia cigana mbĩtĩka ici rĩ nabe ndĩnabatana kũmenya irerwo atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũhũra mbĩtĩka ici iraheanwo kĩmanjĩka kĩa $3.5 million tũngĩconvert mbeca icio rĩ ĩtatame convert uga $3 million atĩ nĩ million 187 koguo ciĩna mbeca njega hĩndũ hena mũrigo hena mbia njega mbeca iria magakorwo makĩnengerwo rĩu koguo nĩ kĩoro nĩ imwana icio itarenda ithako na mbĩtĩka icio harabu namba igĩrĩ araheo kĩ namba igĩrĩ rĩ nĩ ngũkũrorera horo rĩu tũtiakiugire gũka tũhe what is trending kĩndũ takarehe ndũkanarehe njukũ na ndeto cia wendo na cia kĩrĩ ha kũrĩa ndeto njega cia bũrũri na by the way ithaa rĩa kerĩ rĩ tũgũkorwo twĩna Njathi wa Kabũĩ
jethiwa kuvuna kwa twa Kenya no ajete go no to na mihango ndamu na tiriri ndikora utuka selfish ate ndinde ngwita studio o uria ngwitaga wi North Carolina ri no go ndegwitaga kugu Kenya ngwiciria ona kuna iruga mahariirie na guku ngwiciria ri muru hari aratake iria andu no makerugera riu reke nguhe uria andu aya magakorwo magitugwo uria magakorwo magitugwo thutha wa kuhotana mbĩtĩka ici ciothe ri icokanĩrĩrie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.3 mbĩtĩka ici ciothe kakandu marĩ arĩa megũthiĩ magĩtugagwo nginyagia andũ arĩa megũka namba 4 na kũrĩa kĩanda kũgũra indo no tukuona kanyamũ ona anake mena kĩndũ mũhuko anake mena kĩndũ mũhuko arĩa makahotana mbĩtĩka ici mũthenya wa Juma ri makanengerwo ciringi milioni 4 milioni 452 na namba 2 manengerwo ciringi milioni 155 namba 3 manengerwo ciringi milioni 94.4 na namba 4 manengerwo kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 77.5 na rĩu harĩ ithuĩ tuumĩire harĩ quarter finals harĩa twarucĩire rĩ anake itũ manengerirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 58 ya timu ile ciothe ciagwĩrĩire hau manengerirwo ciringi tuga qualifiers cia quarter finals arĩa magwĩrĩire hau gũcokana hau quarter finals icio rĩ manengerirwo ciringi milioni 50 ino 16 timu ciothe itikwa cia 16 iko cia 16 ya kĩrigia nĩ kũrĩ kĩndũ ĩkũinũkia harĩa kĩanda mũno makĩria rĩ na arĩa magwĩrĩire harĩa group stage rĩ maranengerirwo ciringi milioni 38.7 milioni 38.7 na arĩa magwĩrĩire harĩa mbere biũ makĩambĩrĩria kuma marĩa mbere rĩ marĩnũkirie kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 25.8 hawa kĩrĩ ũhoro to nĩngeragia kũria yanake mathinagio nĩki githĩ nĩ mũrangi hena indo akĩona anake ona matindĩka ihinda rĩu rĩothe nĩ maratindĩkire ciringi milioni 58 na no akĩrigana marakĩhetwo allowances na marakĩhetwo mbeca iria cia mũtongoria wa bũrũri tinjĩkire haha ici nĩ cia maraheyagwo ithano ngana nyũmba ici nĩ cia chan rĩu macoka makĩnengerwo iria maraneyagwo nĩ president rĩu koguo anake nĩ marinũkirie kĩgĩna kĩa mbeca njega matingĩrira ona hau marakinyira ucio no ndumwe hino gutucoke ugitwire maundu maria maragithia na mbere ri ni ati ungi ningi gwatinda riu ria gwatinda umuthi ri shani irikirie kwehereria marũa thibitari 45 guothe bũrũri-inĩ iria ciothe irakuruhanĩtio na kũrĩhwo mbeca cia SHA na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo icio nĩ iciehereirio marũa na ningĩ MCAs gũkũ Nairobi rĩ mena ithugunda rĩa kweheria rĩa kũhagũra gavana wao Johnson Sakaja makiuga atĩ ndakoretwo akĩmarutĩra wĩra wega tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ikoretwo igĩthiĩ kahora mũno gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi Mauma 70 mauma 70 arĩa othe megwĩkinyĩtie mauma 96 harĩ MCOs othe 128 acio nĩ megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa hinahi megwĩtanĩte gĩa gũciĩrĩra kweheria gavana wa kaunti ya Nairobi nĩwe Johnson Sakaja na mbere ĩyo gũtanagĩtuĩka atĩ thibitarĩ icio nĩ ikwehererio marũa rĩ ũrĩa warĩ former Chief Justice David Maraga onake nĩ egũgĩũkĩte auma na press ũmũthĩ na nĩ egũkĩorotaka kũra kwa mbeca cia SHA akiuga atĩ nĩ igũbatara gũthuthurio akĩorota rũhonge rwa EACC makorwo magĩthuthuria ũrĩa mbeca icio irakorirwo ikĩũra thĩinĩ wa mathibitarĩ mamwe maratuĩkaga ona matirĩ kuo na mangĩona waroro kona hatirĩ ũndũ mũnene magĩkaga harĩ mũndũ onire ohetwo mbeca wa ndoro na ningĩ tũrĩ hau rĩ president nĩ akorirwo akĩamũra a panel of experts
aria megukorwo makirugamirira mutaratara wa kuriha andu aria makuire na makigurara hindi ya mirurungano. Kamiti no ina andu 18 ina andu 18 na iratongorio ni Professor Makau Mutua na vice chairperson wayo ni mundu ugwitwo Faith Odhiambo. Uyu niwe mwikari giti wa kiama kia mawakiri LSK. Na ningi kiri na member ngita mundu ugwitwo Kennedy Enogeto Irungu Hafton ucio ni uria activist wa nyamu ino etagwo ndamenya hena mundu uria to Father Kennedy Barasa Simiyu, hena mundu uria to Linda Musumba, Dr. Linda Musumba, hena mundu uria to Duncan Ojwang, Naini Lankas, Francis Muraya, Dr. Francis Muraya, Juliet Chepkemei, Pius Meto, Fatuma Kinsi na Rafael Anampiu. Acio ni aria megukoretwo nio makiamurirwo gukorwo makiromboia mutaratara ucio wa gukorwo gwa gutigirira ati andu othe ni marihwo aria othe makorirwo makigurara hindi ya mirurungano na magikua. Undu uria wa muthia muno makiria ri no undu ucio ugwithia na mbere ndika interview ni athira ya mundu gwitwo uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua. O interview no agithia na mbere igucani rathi na mbere ndika ni akorithia mena Yvonne kwara all I know ni ati Yvonne will give us a good interview. Ni ndaigua ni ndamethikangiriria na ni atindekanga muthuri ucio ndageria guthikangiriria uguo. Okay, ni njui ni tugakorwo tukiona tondu kwina issues cia wati gwicoke kwi maundu arejete na ngagwiciria intention that interview ni riri ni maundu macio augeire njari athathaure kuheo mweke wa kuria guthathaura. Ni ndaigua audio kiure kigia RSF na nikia mutindika muno kiria haritia ri kure bururi wa America. Ndaigua ni ageria kumutindika muno ningi ni kigo kaundu karia ka muco ndaigua gweta kanini ri no karia agweta uhoro wigie abunge na maseneta aria makorirwo makimuhagura akiuga ati thirikari akiuga ati mutongoria wa bururi ri multi agency yo athondekete ri no ekamethera kaundu riria magatua guthama to rauga ati president ni onete haraya na kona ni magacoka kwimunyura kuma UDA mathamire DCP kule twakinya 2027 rukoguo akamenya ni abangita kamari kega we ni mabangiye koguo matigecirie ni morire ona thutha wa gwika giko kiria mekire. Ala watu batha kama riu umuthi ni twatinda kuria mwena wa Thaya tondu hena tukuhurukagia James Wachihi Mithanga. James Wachihi wa Mithanga akihurukire kuria Kiyuri Faro mweri 19 akimwari mwana wa Thomas Wachihi na Grace Wabaire. Ana andu majigi na andu a family na arata makutumaicemania kuria rukira sabrokijo ni kuria mwana wa Thaya. Na mwiri ukirutagwo Mwai Kibaki Referral Hospital rucini muthenya umuthi na mahoya mathiko makirumirira kwa mucii na kihuru kihoro James Wachihi Mithanga twakwendete muno no mwathani arakwenda makiria na ngaicokia ngatho he muthuru tugaragia muno tumwitaga Mr. Minor. Mr. Minor ri bethe Minor no urugamirire cukuru wa Mangu High School. Vati wajikaraga rugajikaraga kuraya muno. Ndaigua nifati ukaga riri wikara kuraihu muno niguo maundu magi ukari tugakiaragia umuthi na njathi wa kafu turakorwo tugicirira maundu mariku. Umuthi tuna njathi wa kafu ri mato wa muthuri ucio tumwitaga Anthony Mithinga. Tumwitaga Anthony
mithanga thank you muno muthuri ucio ekaga uguo nya tutongoragia riria kwagĩa na ta maundu macio mekika uhoro wa gutigwo ni andu aria muno magitwe tago Anton Maina Mithenga lakini porani sana kuri family riu njathi wa kabuye tondu ngo tukiukari kwina hindi imwe nginya ndarora uteti urio hana ri ngaba kwamba kuthema hanini ngautigira wa ngari na mucwe mabe matindekane naguo irunaga mucwe uria achuhaga na giti ne mbuthi ni ari mbuthi muno ciegie cia kiuteti tata uri njwita rucio ri cia guthuri tago gacagori akora na daika 15 na ningi magatheti ni njwe ni mekwandika ni meko mandikite koguo na tondu icio ni njwe ni mekohinya ri na nini nyenda ngehera ngekaingi one kwatuka there is the return of the Cold War yari ku Israeli ri ni monete tara monete mwaki to civilians yao aria me mabũrũri maria makoragwo na andu aria matendete uria Israeli ikoragwo ikihura aithiramu ri civilians yao makoretwo makihurwo gukoneka ta ure watiga ngari haja yoko gakora ni ndure maguru kane hure icicio riu maundu macio ni makoretwo abroad kuria anywhere thini wa thi riu maundu macio ni gucenta maundu makimakitie Benjamin Netanyahu ni macio maundu kwaria tukwatuikate various countries aria masupportaga a Palestine taru twanikirene guguthakira rwimbo rumwe uigue there's been a campaign on niguo menyeri andu mamenye maundu mane tukoragwo kuore Palestine song na kuria kwa nyumnyiriri ni kugita na ngucanio nene muno yegie thiteji oya thoko ya thiteji ni hete wari mwana tukore icio taure سلام يا مهدي في خط روحنا والله إنا على العهد سلام يا مهدي في خط روحنا والله إنا على العهد سلام يا مهدي في خط روحنا والله إنا على العهد سلام يا مهدي في خط روحنا ukitonya hari maundu ta maya ni kijira kama gaikara hakuhi na ndi ngamwira to maundu toto tondu nyimbo tuigita ici ito salam ya Mahdi ni ndiruona goguo ngihituka no ndi irunaga twana twain tukirira very emotional ruri na toguo riu andu aria ayahudi makoretwo me mabũrũri-inĩ maria mangĩ riu ni maratharĩkĩrwo riu tiga gũkũ matindaga kwao bũrũri nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ Gaza nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ Palestine nĩ tondũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Hebron nĩ marahũrire Houthis njathi na ũtũhe maũndũ macio njathi nĩ watũigua nĩ mararũa na Iraq no na Iran na riu ona ũndũ ũrĩa mũnene andũ matarĩ maramenya rĩ handũ makĩtie mũno America na Israeli Iran nĩ irarugũririe drone na missiles ingĩhũra Israeli tugere njaga ĩtagwo annihilation tubu mararugũririe now ICC re iro tita ikiganu guku ri ni marikitie kuruta warrant of arrest kuri minister Itamar Ben Gvir un minister wa national security minister wa Israel ni undu wa wagania uria maganirie Gaza na mabũrũri maria marigaini uhoro wa kuhuthira matharaita ma njũrago kimumu kwina ndeto ta icio iragithia na mbere kugo maundu maya ri maundu maya wagarida ni mekumburitohera riu ndimutige riu ndi makanyihia cia muthuri mbarata wako ti regathe wagaca nani ri
na ithuĩ twĩna njethi wa Kabuĩri ndageria gũgwethera rĩrĩ nĩguo wone tondũ andũ aitũ makoretwo matekũmenya atĩrĩ kwĩna kambĩini nene mũno iko tau nona tatike ngũthakĩre nona noigua rũu rwĩmbo rũu rũthakagwo kũrĩ andũ arĩa othe masapotaga the Palestinians bũrũri wothe kũrĩa guothe na ũthakagwo nĩ nginya twana na andũ agima rĩu monete njĩra ĩrĩa njega ya kũhũra Israeli nĩ kũmahũrĩra Ayahudi arĩa menja rĩrona Idi kwĩra gado kija Kamau ararĩma arauga Mainabu kũrĩa marĩ nona rĩu rĩ now imagine rĩu ũndũ ũrĩa maroiga nĩ atĩ marenda bũrũri wao independent na matirenda gũthini metĩkĩtie Amerika yokire ĩkĩrehe Israel ĩgĩcreate bũrũri wao na gĩcoka ĩkĩmoragĩra mũndũ wetagwo Yasser Arafat rĩu kuoguo ciana ici tarĩu no kana karĩa gaku gakoragwo rĩu gakĩrutwo nyĩmbo atĩ ũikare ũkĩmenyaga thĩ ĩno nĩ ũrĩ thũ ya mũndũ ũmwe wetagwo Israel na rĩu mbarĩ ĩno nĩĩgagĩthira ciana ici itiũ nona no agado itumaga maito maingĩ twaragio korokoro cia gũkwa tekava na ale na turaina nginyagia tukarĩra no tũnini no wega itagwo Salam ya Mahidin na rĩu ĩnyitaga rĩu Palestine kanyita Iran kanyita Iraq kanyita mabũrũri macio nona na nona makao moheteke rĩu nĩ kuoha rĩu bendera yao rĩu maũndũ maya nĩmakinyĩte rĩu maũndũ maya rĩ tũgũkorwo tũkĩaria na njathi wa Kabũĩ kahinda gatakĩrĩ hara rĩu rĩ nĩkĩo wĩnakĩo mwena wa mbere twĩna Shabiki gũkũ gwa shabiki.com rũthiomi rwitũ rũkoragwo rũrĩ rwa ũhotani mũnene wa mbeca na kũgacĩria mũtũrĩre waku igĩrĩra bet ciaku maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota kwa Viatrix Jetex ciothe kana Vieta onawe ũkorwo ũkĩhotanĩra gũthaka nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria download app ya Shabiki kuma kwa Play Store uthake o rĩu wĩhotane mamirioni ma mbeca gĩũthi no gĩkue meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ nĩgĩtigĩtĩkĩrie kũrĩ andũ arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number PG 0001082 haha naho rĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo Wigo nĩ mũtambo wa kĩrĩu wa kĩndũ gĩtagwo taxi rĩrĩa ũrenda gũkuo rĩrĩa ũrenda gũthiĩ handũ hihi wathiĩ airport kana wathiĩ thabarĩ yaku na kana wathiĩ wĩra rũcinĩ ona kana nĩ ciana ciaku ũrenda gũtũmana thukuru hihi no wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire na wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokeire agũkuĩre indo ciaku no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo ĩrĩa nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku mũno makĩria ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo ũguo nĩ kuga atĩ warĩkia gũthiĩ na Wigo nĩ ũkoragwo ũgĩcokerio kĩndũ kĩnini harĩ mbeca iria warĩhio download Wigo kuma kwa Play Store ona kana App Store na ningĩ no ũtũmĩre rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wigo let's go na ningĩ kũrĩa kwa MyMobi rĩmwe maũndũ nĩ mahinahi manyitaga mũndũ na makagũmĩra mũndũ ta rĩu mweri wĩkona hihi mwana akarwara ona kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya na ndũrĩ na mbeca ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya hinahi na hihi ndũrĩ na mbeca mũhuko kwa ihinda rĩu angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra wa thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra mabataro maku mahinahi kũgerera MyMobi MyMobi nĩ ndũ MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslips ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũgũbatara no thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria irarengwo mũcara-inĩ waku wa o mweri ũcio ũrũmĩrĩire koguo nĩ kuga atĩ wakomba mweri ũyũ tũrĩ wa kanana
kana tuge wa kenda ukarengwo mweri-inĩ wa 10 angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ru ndũgathĩnĩke rĩngĩ amũkĩre weterire mweri rĩrĩa ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo cia hinahi kwa MyMobi ya MyMobi civil servant emergency loan ũrabatara tu kũhũra *531# na ũkwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka 1 tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ wikendi ona mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikũingĩra thimũ-inĩ yaku hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa o mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531# o rĩu tukusort rĩu rĩ mũbira ũrĩa wa Morocco rĩ no aingĩria no warema ndagĩka 30 nĩciathira rĩu rĩ nĩngũkũhe mweke gwakinya penalties rĩ rĩu ndagĩka rĩ ciathira ate o hau turararia na nĩ ciathira na nĩ kwaga mũhotani rĩu kugo nĩ penalty rĩu so it can go either way prediction yaku nĩkĩ prediction yakwa no ũrĩa ingĩenda makĩria rĩ ingĩenda Senegal makoo makĩhũra andũ megũtwo Morocco nĩguo nao monane na andũ megũtwo Madagascar tondũ hihi Senegal nĩ gakorwo na kĩbarũa gĩtarĩ kĩritũ mũno kũhũra andũ megũtwo Madagascar na Madagascar nĩ no karamakia nĩ kabũrũri kanini mũno na andũ matareciria nĩ gũkinya haraihu ona kũringana nginyagia harĩa karĩ nĩ gatigwĩkaga mũno makĩria nĩwe nĩ kerega gwathwo nĩ Waicikici na nĩwe kwanja karĩ kũrĩa kĩanda na rĩu mabũrũri marĩa marathaka mũbira gũkũ nĩ mabũrũri ma West Africa no matigarĩte no ndwĩke na andũ erũ ta thũngũ kena andũ erũ nĩ mũherega wa Arabu no ndonire tũmũndũ tũu rĩ anga ũguo kuga kũnyiha kwao rĩ makamenya nĩ mũgũtũkũrana nĩ tũnini no twĩna ihenya rĩngĩ rĩũru mũno koguo nĩtũgũkorwo tũkĩrĩra njathi wa kabu koguo rĩu rĩ ndiũ ũrĩa tũgwĩka ũkwenda ici itikandeka cigana gũkorwo ndĩ haha rĩu no mathiĩ gũcoka ciambĩrĩria rĩ ũkwenda nĩngwendaga tũhe andũ aitũ preview ya rĩrĩ ũrĩa megũkorwo makĩhũra twathiĩ ũgakiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ona matikara ihinda iraya ũkũhũra rwĩmbo rũmwe hau tũkĩrĩkĩrĩria rĩ megũkorwo mambĩrĩrie gũcihũra we njathi wa kabu amba ũnyue kombe gĩa cai ndeka kĩndũ 15 nĩgũtũhe ndagĩka 15 ũguo tondũ mũbira wa nĩ Senegal na Morocco na nĩo tũgũkorwo tũkĩmenya nĩa megũkorwo makĩhũrana mũbira na Madagascar Elijah John Hallelujah Nixon anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte
kuingi majamurata ohurwo nirira niguo wigwe wacokwo ni thayo omothe tugire atiriri ni tukwirorera haria aria marona ni marona na aria marathikire mothe tukumutwara thiini wa qualifiers of the finals aria marahota gatagati haha ici ni semi finals marathi kuhura penalties ithano aria megukihota ri makorwo qualify thiini wa final na makorwo makihura na Madagascar muthenya wa Juma. Okay, ni nyendete creativity riu ri iyo ni team ya mbere ni iriko iro ni Senegal na ana goalkeeper marieri nio maranĩria hana rifari no ririkane othe ri ni defending champions CHAN othe ni mahotanite maita meri. Okay, iko gikombe giki riu ri uri urambiriria ni mundu wa Senegal ni Morocco no ni Morocco marahura penalty uri uranyita haria ti goalkeeper wa timu gwetwo Senegal ketuone uria ugucoka guthie riu ni ndi ubirigine ahuho ni weyo kai bufiro cio kwikorwo gukuhiriria ngui atia ahuho ni weyo rirona hakuhi muno no ni Morocco iyo ni Morocco iyo Morocco ni mahura bao imwe so Morocco 1 bado timu ya kiduge gwetwo Senegal ni riu mabati kuhura riu kwa hinda riri tuona guguthie tuone arafu ni makoragwo na bahati ni makoragwo na umenyeri wa kuhura penalties tondu na igia ni makihuraga ligi ciao ni very strong kuria mwana wa West Africa riu ni kipa wa Morocco na kiahurirwo ni Senegal ni mwana jiru ta ithu itire na matiado ama maundu maingi ni mundu ciina hinya na niwe twatigirie hanini muno tuko ni tungirahurire riu mbitika ici haha tungire hau thiini ni tungire hau thiini ha Madagascar ni tungihuria na Sudan sio na mate Senegal ne ate koguo ni Madagascar 1 Senegal 0 I mean Morocco 1 Senegal 0 gukagati ukahitia penalty ni haria guthimite ndona guthimitwo ekwendaga aingiri iguru wa muri hau kaingi hau ungihurira mubira hau ri goalkeeper ingi matihotaga kunyitira hau gatagati hau cuma-ini iyo nona wendo wa ati ndukamake mundu itu ndukamake niguo guthiaga ruona ayange no mateire niguo mambe maiganane kana uyu anyite kana uyu anyite itha mate kana uyu anyite uno riu uyu uri uyu kamera uyu coach wa okay noga mfiro korogwo ri kamari ane kamari gaka runo wakira na mahoro bao igiri na nema na Senegal ni mate imwe ureke tuone kana Senegal ni mekuhura ino aino ni replay ya huru tha ici yoda na ni ahurwo kabao very easy kauna kahutha muno kauna kahutha uru riu haha gukinyeria hau turi korwo ciarengerwo hau no riu andu aya ri guko ni thungu igiri ndora Madagascar ndio ntare thungu na kuja na ndendaga tuke balance na ri kidogo ya at least Senegal makihure kitukio na warafu ateno ni mora aru ateno ni mora ora ni aba kuhoya ene yo firigi ne ahuhure tuone ketuone yona mahura koru ni me 2-1
nĩ 2-1 2-1 rĩu ũyũ ũngĩ angĩnyitirwo ĩno ĩngĩ nĩ maiganana na rĩu marĩkia kũrĩkia ithano rĩ megũthiĩ na mbere nginya ũrĩa ũrĩhĩtũkia mangĩiganana othe harĩ rĩu penalty ici ciothe rĩ macokagĩra ingĩ ithano no nginya haume mũhotani no nginya mũrĩkie ithano no nginya ithire okay no nginya ithire okay ule nĩwe coach wa timu ya Morocco na Negathe Negathe nikaonekana nigakĩrĩtie kĩo karahota nake kĩtuoneka nĩ akũnyita thũngũ ici cia kĩhũra nyauthi atĩa inacio nĩ ciatũhũra na njĩra ĩtarĩ njega kĩtuoneka ndagĩte narĩ tukĩige nĩ ũguru acio nĩ marĩkia kũhũrwo acio nĩ mahũrwo gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mahũre timu ĩrĩa tondũ already no mahũrire icio ciothe ithatũ so rĩu mena igĩrĩ mbere aĩtwo mai qualify rĩu aya mahũre ngĩrĩ iti ũguo mahũre ngĩ nĩ ũguo rĩu maturirie rĩu Morocco nĩ maronekana nĩo makahũra na timu ya Madagascar kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani no reke tweterere o ndagĩka cigana twambĩrĩrie tuone no kĩu nĩ gĩki kĩu tuone ĩno nayo kana rĩu nĩ Senegal nĩ tũngĩtire rĩrĩ mũndũ mũirũ rĩ na mũthũngũ makĩrũra Madagascar mathimane harĩa mũico katuone ithuĩ tũngĩgakinya handũ ta haha nĩ twahũra korwo nĩ tũrakinyire handũ ta haha rĩ nĩ tũngĩraiguire wegega makĩria gũbuta ataĩti ũguo ate nĩ ũguo ĩyo nĩ njega rĩu me 2-3 nĩ 2-3 na mena coach kĩrĩa very comfort yani ndarainaina tondũ haha mangĩhũra andũ aya Morocco mangĩnyitirwo ĩmwe rĩ nĩ maiganana rĩngĩ kana mate rĩu Morocco ĩngĩte haha nĩ maiganana Morocco ĩngĩte ta rĩu mahũrĩte ithatũ koguo mangĩte ona aya mahũre ĩno rĩ no nĩ maiganana no rĩu ona mangĩte macoke aya nao manyitirwo rĩ megũkorwo maiganana Morocco megũkorwo marĩ o mbere reke tuone kana nĩ mekũhũra ĩno mahũra ĩno nĩ ũguo no nginya maingĩrie nĩ weyo nĩ aingĩra rĩu ndũ wanginya nĩ akua ngoro ndũ na nginya facial expression rĩu ciatigara cigana nĩ igĩrĩ Morocco matigĩtie na Senegal ĩyo na ndangĩanyita ĩyo nĩ hũre henio mũno no gaka kaoneka nĩ gathewe na China marageretie gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ gĩothe rĩ ciringi bilioni 1.3 na baadhi yaumĩte kũ mbeca nini nĩ contributagwo nĩ mabũrũri maya mothe marahũra timu ici rĩ makoragwo ma contributĩte akĩohe reke tuone kana Senegal nĩ megũkĩhũra ĩno ĩtonginya mahũre igĩrĩ rĩu no nginya mahũre igĩrĩ nĩguo mangĩhũra igĩrĩ rĩ na wale amate mwere ni maiganana rĩu Morocco maroka kũhũra yao ya mũico okay wenda kũhũra na kĩrienye reke tuone tiko shota wenda kũhũra ine wakuo rĩu marĩ 3-4 rĩu Morocco mangĩte ĩno yao nĩ maiganana na aya angĩ nĩ megũkorwo na chance ya kũhota no mahũre ĩno nĩ mahota nĩ gĩathira nĩ kĩahara mahũre ĩno rĩu nĩ ĩradetermine nĩ amarathiĩ final ĩno ya mũthia rĩu kuona mũbira nĩ ũrĩ feelings mũno onake nĩ ahenia mũndũ wa Morocco kweli reke tuone kana Morocco nĩ mekũhota kũhũra bao ĩno ya mũthia ĩno nĩ ĩramatwara thĩinĩ wa final gatagatĩ kao na Madagascar mũthenya wa Juma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ithuĩ tũgakorwo tũrĩ eroreri na ndigwĩte by the way na thirikari kiuga watching station ya ngane maratigire kuigaga station cia kwirorera mbĩtĩka ici kaiga gatangĩgĩte tuthio na gatangĩte rĩ no tuthi na mbere
nä å guo nä ndona nginya å cio coach rä u so Morocco finals is Morocco versus Madagascar makahåra rä u magakorwo makä hä tahä tanä ciringi milioni 452 å rä å ka namba igä nake namba igä rä rä akaheo ciringi milioni 155 aya andå megwätwo Senegal mainukia ati manengerwo ciringi milioni 9.4 na oria mauma namba 4 ati 90 makanengerwo ciringi milioni 7.5 by the way irehagwo athaki ha kana irehagwo bururi ineagwo bururi ineagwo kiruge gwitwo federation ya bururi ucio riu niwe coka kugayania athaki ucio no wa coach ni macoka kuwa akiinuka riu beteke gakihuro muthenya wa Juma gatagate ka Morocco na Madagascar guko Kasarani maru macio tukimaiga kuru kungi otiga thiini wa kera tuikirie tugicokereria tuna njathi wa Kabui kila nikikaka kwenye line bila shuaini kwake nimelewa kama waini tilalila yesi simizi na migegedu tunagegeduana nilivyo sina jisi tajiri wa mbegu na mwonga na mwana baba mdenge mama msalamu unolake la kurithi kafunga tenge mwali chakaramu shetani mwana ibilisi uchungu mwana nyuma umejaza kishundundu kwenye zipu kuna kirungu usikamate utawaita wazungu babu mkuna nazi achota makishinani na msuli wa kiongoazi mambo yote hadharani ogogo mtoto anadaka ulikipa dunyani wabeta tena kikata na ikiza baby acha mchezaga unavyo baby unavyo yoga leo aonyeshe baby acha mchezaga unavyo baby unavyo yoga leo aonyeshe hasa komesha dengu baby dengu ringa dengu deka dengu wapone kanifondala miguu anataka nipite peku kundu chinyu anifikishe kwetu utamuradha kitumbua rojo ya embe kibanda odari kunengua miunu ya ushubwada nyuma kalisa sambua kafungasha midabwada anavyotafuna mua kakibogoyo dada katoto kama ilainika bwana ukapandizi banana nakapeleka kwa mama Dangote kama kuku tokimbisana kanaibuka kanazama kamwili kana balana lana kazote hapa mtoto anadaka ulikipa dunyani wabeta tena kikata na ikiza baby acha mchezaga unavyo baby unavyo yoga leo aonyeshe baby acha mchezaga unavyo baby unavyo yoga leo aonyeshe hasa komesha dengu baby dengu ringa dengu deka dengu anaifata anainama anainuka mwali anaisusa kujishebedua anainuka mwali anaisusa kama nao ni anake ni wakionete udaturokana horo ya mufira bethe rucio twina muthuri witagwo Mwangi mena kabinga thini wa tafadhali itu ya Kimuri ni nguonete post yo na rucio ni ngoka na iheo ukana iheo ira turaheirwo cia dyslexia na bethe hena mwanake tugeta kipekira kiki mwanake ucemanitie na all dollar billionaires muthuriti toni twenake kure irugaine na ndageragia kwira wa ngari na Dionia taiguire andu amaiguire 2013 ri
Bitcoin ya makashiringi 3 thaigia rumadia 25 tishiringi 25 milioni mundu gituto ni ndanaigua karugano gake ndanathikiriria o hindi njikarite guku wabici ni mundu ina karugano karaya no ni mundu wendete muno maundu megie technology ona expert thiini wa maundu megie technology na mitambo ya kiriu. Actually Google, Microsoft na makambuni macio mothe nio maratongoria horo igi AI thiini wa Africa. Na maundu matiganite maria no tatu no na riri ke ngwira kaundu tona tukwirana na mundu gitwo Sam Njugu na tondu kuria twathomeire anga twathomeire thukuru imwe twone tukioyaini o kahinda niguo ngumwira software iria twathomire kio ihinda riu ni software outdated riu software yo ndionayo haria no ndiri no ndu munene ingindeithia riu niguo kire software ingi very easy very easy nona kiundu kire ithondeketwo na AI nona kiundu kire kieragwo ati guthina ati kio my friend ni tondu nduri undu no tariri no ta kugura ngundu thinking that ni kugura uigithie agikodwa develop itago dead capital Trump athurwo ri na kaundu ekire agithondeka ka coin ka Bitcoin getagwo Trump coin gagitharano agithamba na njira nene muno tarika muthenya tugwita tondu ni njune ko muthenya utuko kana itha TV tumenye how much athondekire gake akaruguria to muthi akaruguria ka mutumia karethagwo Melania ni tumaundu tukoretwo tukihurwo muno ni the traditional financial system na ndo Bitcoin hindi yori ni mathukumire mirigo na njira nene muno nona season kiu gyake gya guka gucagurwo hagata tondu icio ciari rigid igwe andu marahuka gukwira cia maheni irari wana no gukora na tuli tuingi tigane ha tutana kinyita jethi na he horo ucio kwina coin ino iradio tutauri na wene no nyende tondu tukioine ru na ni fati kugena ga crypto tarudeke guburire na tondu tukanere mundu turiria Russia irahithukire Ukraine ri umenye andu acio mora bururi ucio ri unless wari na a dollar account ndukira huthiri if ona hatu nawe ni twaringithio kanya mungi ko ina ko ni shiringi ya Kenya no tumire shiringi cio bururi ungi ndungihota no nginya ucenjie no riu wabataraga oka Bitcoin andu acio ana kuria to cryptocurrency ri mariana makanyona makebanga kuria mathie kuki taru gucia na muthenya wa ira kana muthenya wa Friday he mundu twaragia nake kuria mwena wa Sudan athiete guthondekera customer wake kindu na hau akanjira ati ndangenia na dola iria ri nacio tondu gucokerio na mbeca cia Sudan na ni ikunyiha no tigo guo taru na andu da goro wao tondu ki mundu mama kana oro riu kwena a capital project thiini wa Sudan Juba riu akiandikwo na kada guku ri na ndugathakira Kenya niyo yacorete mucoro ciothe ne karikia gwatuka kigena riu kinari kiambe gitu na kigwo bengi itarainie na ithui Sudan kuria Juba gumiona muno no kumiona imwe ichi urona guku gutuka ati mekora minister agana president agana ki oyo akiuga athi arore mbeca u niguo iri umitaratara ya kwarira feasibility na kene akoria utire kindu mbeca ni irautirwo makenegena muno kuria mari mukama makorirwo na mishinga makiura magicoka guku makiandikira the funders mbeca igikaju minister ri akuta muhahe o Sudan aoka Kenya kuria kande ona we mu ko koria ni kimureka
na mbeca ingĩ nyingĩ cia kũrĩa kĩrũigania icio akĩmũria rĩu rĩ kaĩ mũgũkĩrĩa indo cia mirandi akirwo ĩ tũrekire ũguo president nĩ aĩ na kabata kahiũ nĩ tũgatũmũne tũmũkohore cigana na mbia ahorahorie tũmaũndũ twake iciũngĩro icio tũrauna naĩ twetereire ici ingĩ ciũke makĩrwo coka ikwanyu mabũrũri macio makorwo mahana ũguo na by the way gwĩ kũndũ ndona ũngĩrora ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ nĩ ũkuona nĩ kũrĩ kũndũ rĩu nginya thikũ ici ũgĩthi kũgũra ũtũgwo mũndũ athiaga kũgũra na ciringi kana na ndora kũrĩhwo na bitcoin yenyewe ũngĩhota gũcoka na bitcoin ti gũkũ thikũ cia nĩ nginyu nyingĩ gũkũ rĩ ĩtirigo tenda na by the way no kwĩ mabũrũri ĩrĩ nĩ ĩtuĩtwo rigo tenda no nginya tuĩke sanction nĩ Central Bank ya bũrũri ũyũ ta ũguo gũkũ rĩ mũrũgamo wa Central Bank nĩ atĩ tirigo ndĩtĩkĩrĩkĩte Kenya atĩ no woe bill ũthiĩ ona tiga ũguo haha hatirĩ na ciaro haha atĩ ũthiĩ ũnyue maguta kana ũthiĩ haha maka mũrata wakwa Alfajiri atĩ ũgũre kiro ya nyama gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no rĩrĩ is a conversation ĩrathiĩ na mbere ya maũndũ megũkorwo magĩcenjia ũhoro wĩgiĩ financial system tũthiĩ ũndũ nĩ tũrĩhagio goro mũno mathirĩ ma maitũ mongererekaga mũno nĩ tondũ wa kũmarĩha na ndora tiga nĩ harĩa ithuĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenyire na economy nĩ yũkĩrĩte nĩ ndĩronete riboti ĩyo ndĩronete CS Mbadi akiuga atĩ economy nĩ yũkĩrĩte na njĩra nene tondũ tau kaũndũ kauma ho rĩ nĩguo tũikĩrio tũgĩthiĩ na by the way tũkũrĩha thirĩ wa cohi wa ithabethi tau Central Bank rĩ lending rate kwĩna mabengi maraherithirio Central Bank yagũithia lending rates to 9.5 mabengi mama makĩrega kũgũithia magĩthiĩ na mbere na kũrĩhia andũ ma interest marĩ igũrũ so marutite from 15.75% to 9.5 kwĩna mabengi marahũrio faini no mahũrwo faini nĩ makiraga nĩguo customers matikore tondũ ũmenye mabengi matikona na mbia ciao mabengi depositors money inflation rĩ itũ ĩbatiĩ gũka igĩrĩ nĩguo tũikare twĩna no rĩu rĩ we are 3 to 4% from 9.6% inflation ĩrĩa yatikirwo nĩ thirikari ya Jubilee 2022 makorwo indicators rĩ maũndũ no marathiĩ na mbere makĩagĩraga ũguo nĩ kuga andũ arĩa mena tũmathirĩ tondũ nĩ njĩrĩga kuona andũ makĩandĩkĩrwo marũa ma kwambata kwa CBR hĩndĩ ĩngĩ oro rĩu hĩndĩ ĩno ĩrambatĩrĩte rĩu koguo nĩ kuga atĩ marũni mathogora nĩ mambĩtie kũgwa gwĩkire ũguo mathirĩ mongerereka mabengi marara makĩandĩkwo ũtukũ nĩ ndonire marũa magwa rĩ makĩreka rĩu Kamau Gathuge na by the way reke ngwĩre na nĩngwetha mũthuri ũcio Kamau Gathuge nĩwe governor wa Central Bank akĩmera thikĩrĩriai na by the way nĩ kũrehe sanity kũrĩ mabengi mũthuri ũcio etagwo Kamau this marks a turning point from years of high interest rates that ruled growth mabengi marakũrora koguo makauga marora wega ũndũ nĩ rĩ tũkũrĩhia nginya na 30% katwe nĩ nĩkĩ iconic default rĩ nĩ megũkorwo mecokeria mbia ciao that was the understanding na nĩ kũratuĩka atĩ no nĩ gũkũrehwo watho wa capping wakorwo Central Bank nĩ yagũithia rĩ it doesn't matter kana ndĩhaga kana ndirĩhaga as long as no wandĩha tiga gwĩciria atĩ ũkũnjĩkĩra interest ũrĩa we ũrenda look at to cut that's mark the interest rate ũhoro ĩgiĩ growth ya mathirĩ taru ũrakora mathirĩ andũ nĩ maragũithirio nginya 50,000 no kwĩna bengi imwe ikoretwo ciĩ arĩmi itinetĩkĩra na ngũcia nĩ irahũrirwo fine kau kagira kodakora inflation nĩ dropete to 3 to 4% to 9%, 9.6 in 2002 you had inflation rĩu harĩa hehega mũno rĩ maguta ma ũrona twathiĩte kwĩgũrithia government nĩ matũteithirie ona andũ magĩkũga nĩ wega nĩ ona andũ maraheo imero ici rĩ tau rĩmwe ngwĩre kaũ tau rĩmwe nĩ ũhũtaga mũgamũro ũrarĩ ũkona to gwĩkũmũkĩra ũrĩ ũkoria rĩmwe mũtabari ũkawĩte iwĩrĩ
nikikira ko informire ko jetira photo unaona taarigo duni the shilling ikoretwo steady tawira muthuri mwata wako wetagwo Njenga ndigakorwo kuria Nyahururu no aikaraga Japan nituikaraga tukiuranagia uhoro wa tumachini ni ndu wake wa tumachini no ndamwite thiri kurigana na kama ni ndu wa kujambia ri ndamwira akindorere muondoro aja ati kurigana na uria na ri the dollar is steady it is for the last 18 months ume tukoto toi 129 to the dollar itima na kwa tukate from 165 no dikane now haria hehega muno ni aterere import cover itore is nearing 6 months ya the reserve ya dollar kogo idwiri we are not going to be unstable so ne tuameta aterere that Kenya has turned the corner from past microeconomic instability toru wakokura kiragurwo na nja kana maguta kana nikiri ithu nukurika da suruhu na suruhu mane neto chonoraga muno mutumia ucio auga atere wenzetu huko kwao kuna wakamoto ni atuthekereire muno mutumia ucio atere tutire riu eke tukumwire mieri tada tuithu tutingithie gukura ndora kwa hau na kaundu kangeni gutucoke twikirie ri ni murerero terere macroeconomic indicators ri na watumana muthuri ti Nderitu wa Mureithi bururi uyu ri there is the positive trajectory tanu igwa akokora mundu na thire ri ni akumenya ni aragoitheirio no utari ri ndungimenya utari ndungimenya ni uri mu conversation imwe ni ukora rimwe ikihenjira andu tondu matirahutania na kina maundu ta maya na tondu wa accelerate riri government policies na boost microeconomic indicators kwa tukaterere rigi no ukora riu aikoro rigi no akire hagathire munene ri no wanyihanyihirio no watigirio tubecha rigi tokore school fees ndu akora atiriri riu mundu we mwene ri hega ciringirati kuikarati go muhuko ko twamita household income savings na ri no hote kwandika mundu tau haria wendagia matonyo ri ukikono atigirio bengi ciringi 50 ri no ugeru madam ri ahigore riu ahigure duka yire ahigure igitwandike mundu na good marke mundu okay duka mucho nuko tucoka twikirie ri Kenya ri nukurikana tukere na Professor Peter Muriu ri mwalimu wako muno ri riu tisa kota ya maina wa munyo haha ndu mururi we ha ni mu na wanya ike ndu moy kumamenya sako riu tisa ko irauga the latest International Monetary Fund IMF ironania Kenya is now 6th largest economy in Africa, up from Nabait, overtaking Ethiopia and Angola. No rimaundu ta mayari no aririe kuri mundu uramenya kada urahuta kutarira tubafuku ndode jo na ica ikuhiri a Kenya ringi hihi ne mekwambiriria kuigua uhuthu wa muturire ikuringana na guikuruka ku kwa economy na percentage yo yothe ndu ni mundu tau ndakora mundu wina thiriri nioi tondu ringi bengi yake ri ona niragwithiri interest ikagwa riu kugu ni kurania mbeca ta iria urarengagwo ri ringi ni ciagwa maundu macio taru hena kindu turaga tuna muthuri ucio etagwo Njenga kwenda kurehe conversation itu ikoragwo riri against the dollar taru ugaguria kindu kuma na njari taru tatasi umukindu kiro mata dollar riri utare mathabu mako hau for example like $30 no $30,000 korwa cigurite na ciringi 165 against the dollar doi choka ciringi cia Kenya ciari 165 against the dollar against the dollar ta multiply na 165 that is 4,950,000 good assume kidu raguraja ita gari kwa mwenye ita gari kugo ichiro kake 4,950,000 daichire ugioda the same ri duki multiply 129 time the same $30 that is 3,870,000 wahonokia ke ona utithania ke gonia mathabu wega ke goni kirora hotnia each month 69 ri ukugura ri 129 129 kugura ni kuna ni 169 minus 130 yes
yo niki yo 39 plus 1 ugo icio ni 40 kuzo ni $40 kuno 40 shillings 40 times 30 times 30,000 iroka ke 1.2 million. Good. Kugo iko ni ngari wa importaga mirio mihituku ri iyo turaria 18 months ri thaici ungigura ukuhonokia mbeca icio ukugura na lesi ya ciringi milioni 1.2 nema ni ukuona no riu ri nema iraringana na mundu nendete no riu andu ni marakogera maundu matari involved ta uthia kwira te conversation imwe ta icio ri twika na njenga to riu njenga ri akoragwo njenga tumutaga njenga wa Japan akoragwo Japan kugu no muri ati munene tanduraga tukutuku kana ikarakinyia ke agwa kigo kia mbere twacenjeria thaki exchange rate. Yes. No akora do make conversations ici but they are not in that business. No mati maundu ini macio. Koguo ti udura umakoni. Ti undu ugukonie we. Kana uhoro igike yari. Koguo ni kuga andu aria mena biacara cia kuma nja wa bururi ri. Na andu tacio mena mathire nio maiguite kugwa kwa thogora wa muturire. It is sector by sector. Sector by sector. Tondu akondu ina thire ri ukimenya. Ndungimenya. No na riu ha ugicoka yo ri ndaguthomera ndakwira atia that riu Kenya ri namba 6 irahitukire Angola ihini ugurora retwa na professor ha muthenya uri okiri mafururi mario furu abero wa South Africa USD size ya economy na baigire ya Egypt na baida to Algeria na bainya Nigeria na baida no Ethiopia na baida to Morocco na bamugoja Mauritius na banya nyari Kenya. Ethiopia tiga ogendi na kahwari niki gigituma matushia no maundu twao no maituma ona uingi wa andu ona uingi wa andu no turioria professor no riu ri ithu tukite na baida 3 riu koguo Ethiopia kagwa gucia heno one of these countries okite no ithu turi na baida 3 no ne IMF irauga thina wa Africa no riu maundu mamwe ta mayari ukinyita haya andu kwina maundu mangi marakogera muno ikunegenera teke gutware hari kaundu kangi kari haha ka tumo research na mundu uria wa kura South Africa ri ugwetwo maremari yana kaundu aragwetire muthenya wa ira arauga ata na arauga atiriri ati ara propose Africa tuike kindu kimwe to abolish mihaka tugera mutongoria umwe wa bururi ni ambia tutigi jeshi imwe muthuri cio ni matohura na ciringi imwe andu acio ni mahura kindu gitagwo xenophobia ni ambia tige kwanja ni kwendwa ambia guguta ndu turane atiriri tondu andu acio gutuka atiriri andu acio mambiririe guthoma mandero horo kuguo nyauthi cia gugu Kenya na kuria kungiri cia thomete na ri magira maria maroneka kuria ri nio mathia kwandikwo kuria Edive Zimbabwe andu marigaini hau riu iyo tu ni very populist ni andu afuthi mahura a Kenya na xenophobia tondu kuria mawira maingi maroyo ni andu aria maumite nja wa bururi tutu na Professor Peter Murigwa njiraga onetwo ni thirikari ya Ramaphosa atakiuma mukawa ni ndarikana gitio aikuruka haria ndia kuigo kibeti ucio ndugu bururi urauga tokoto tikwenda mabebe methambe riu ri kwatuka ona komena economy nene utukira tariu for the first time ri agriculture value chain ri shukari thino wa bururi uyu iga ithei cia shukari ni hindi iraheanire bonus na no ciambiririe ri 1928 niguo ithei cia kiro iria nene uhoro igi sector ya shukari rene ritaria mbere ni ukwaheanio bonus farmers ni ndimaraheirwo kanyamu farmers are paid koguo kuri andu mambiririe kurima na makihuruka matare maheo bonus ya igwa ciao haya kahua ari na riu ega ndu tumere atiriri tukamateithagia tugu ndu marakogera muno horo wa kahua karuma ya ciringi 60 no ruga kitu 147 147 no gukuringana na wagania
kana management njega ya githii gĩa kahũa to kwina andu maruga niguo marugamĩrĩre ithe ici makaiye ithe kana cia cukari kana cia nĩ cia cai kana cia ki haya muthuri ndiretha ri na mundu ukunyonera CS wa Ngirigaca muthuri witagwo Kagong'o ndiramwetha he kaundu muthuri ucio arekire arĩmi a mĩra we by the way tathiĩ wethe mũgũnda tũhande mĩra by the way ndirarĩ na kuu weekend nĩ ndakwĩra tũraririe nawe tũraririe nawe twethe mĩra ona no tũkombore rĩu gĩthikĩrĩrie mĩra farmers rĩ for the first time mena kĩndũ kĩretwo minimum guaranteed return ino twethagira kahũa na macani ici andũ taba hostaga andũ ayudi hindi kiugo minimum guarantee ya rekorathi nio ndio nawe haha machaya muno na ite now there is a new market kufururi wa Djibouti irane ko shirine thirikari ire ikuo arimi amira per day maredia 20 tons daily makaigire million 56 a day tatara 56 million in a month 56 million times a day so the million times 30 probably nibeshika 1,680 million Rĩu mũndũ ũcio rĩ ndaranegena atĩ economy nĩ njũru ũyũ ndanginegena one kwĩna guaranteed market rĩu no kĩo gĩake sector by sector na maũndũ maya andũ no magũthiĩ makĩonaga ũrĩa makĩhana arutani rĩ hena kaũndũ karekĩkire kuma wĩyathi rĩ arutani matikĩraga no igwe kagombia kiuga ndĩraiguire arutani matikĩraga rĩrĩ arutani 300,000 nondũ wa retirement makuire nĩ mabutirwo ũguo maikara hau thaa ici rĩ arutani amandĩkĩtwo erũ nĩ arutani 76 na by the end of this year mekorwo mandĩkĩtwo 24 kũndũ kuonania atĩ rũko twĩna arutani andĩke 400,000 koguo twĩna arutani 100,000 mandĩkwo in a span of maybe a year or so 300,000 mandĩkĩtwo kuma ya nona nyamu ĩno twatinda andũ makĩria ũhoro wa igie NHIF rĩ ya register andũ milioni 6 nĩ njũ kwĩna waganu mũnene mũno na of course kĩndũ kĩgeni rĩ kwĩna no andũ no kwenda kũmathaitha atĩrĩrĩ we no ugĩti shati njega no nĩ by now ono ngĩhingũra data yaku hau andũ meandĩkithĩtie no 2 million 25 nĩ ndaririkana aseneta wa Matinga makĩgeria mũno kũmĩhũrĩra ndebe nĩguo andũ makoma makĩyandĩkithia nĩguo andũ mahote kuona ũrigiti mwega thowe na mũndũ umanga mathari ngũkwĩhagwo ũhoro wake nĩ mũrĩhire mbica njaga kũmenya tũmaũndũ matatũ na tũrĩ o hau rĩ he ũndũ ũrehete inegene mũno nyonete atongoria aingĩ makĩnegena ũhoro wĩgiĩ Kenya Airways Kenya Airways nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrathondekire hathara ya ciringi bilioni 12 mwaka ũyũ ũndũ ũrĩa ũrehete gĩthĩna mũno makorania nĩkĩ na ndege nĩ irathiĩ na nginya andũ nĩ marathiĩ nginya makaga ndege kakorathiĩ atĩa kambuni ya Kenya Airways ĩrathiĩ gũthondeka loss ya nginya hathara ya ciringi bilioni 12 kuma mwaka mũhetũku ndi ndatigĩrĩire magĩthondeka baita ndika mathondekete baita tatika nĩ ngorora kanyamũ kau kwĩna hĩndĩ mathondekete rĩrĩ baita na titene tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩragũire na gĩcunjĩ gĩa 19 kuma mwaka mũhetũku atĩ ĩrathondekire mwaka mũhetũku yathondekete kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 91 na rĩu mwaka ĩrathondekire profit ya hathara ya ĩrathondekire kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 74 koguo gũkoneka nĩ ĩrathire hathara ya ciringi bilioni 12 ngogeragia gwetha ũkandirikania rũciũ ngetha kautuĩria twekĩte kahinda
horo igi carbon icio kaune gakwira ni kureganetwo muno no tubatie kuyuria na ri yambiririe guthondeka hatharari no rukuna tumautu gitugo gikite iyo na tondu kwa hinda riria inini irari ho irakoretwo yambatirite guthondeka faida riu ri kautu gikikire Ministry of Defense ri hamwe na defense hamwe na county government ya Kiambu umuthi defense secretary Gushan magi ni macemanie na governor wa Kiambu Muthuri Ti Kimani wa Matangi na cabinet secretary tagwo Soipan Tuya uhoro igi update ya the completion ya the ultra modern 5-story block construction area uratuka unikinyitie kidu 70%. Operations cia Githunguri sub county hospital that has been pending since 2019 na waituka ditocio cia kiaririo muno na injo Muthuri Ti muri na arumirira uhoro ucio horo igi Githunguri sub county hospital and is among the 8 health facilities thirikari identified to upgrade across countries the no for you the no 20 kuma 2018 na toko tukiona madhivitali macio makirika others are Narumoro sub county hospital the no Anyeri Tumutumu hospital Nyeri Engineer hospital Nyandarua Keroka hospital Nyamira Busia Referral hospital Sura Adoro dispensary mwana Saburu na Elda sub county hospital mano maundu maria muno mekirigo na by the way tukirora ugo ni kuona koroneka ta kiria ta project ira negerwo ruhogerwa biraruri ta irathie na ihenya muno na igakwo uria kwagiriire tondu no ngerora nginyagia Talanta Stadium ri ekirie kurika muthuri nginya kiharo kia ruri ngungu cia no kirathie na mbere na gwakwo ono thaya nene we ona koda ko ne biraru uthanira akwo uraka gushan mane make JM kura kwanyu kura JM memorial ni rakwo he ndi muthuri wetagwo PS mari werega gusinikithia guku Talanta na ngiona ni wira munene muno urathi ni kiharo kinene na kiharo na ngucia iko gikuko gikiga nginya gukira giki gia Kasarani na by the way tuli hau ri rohoge biraru kuria kundu gwitagwo Lamu County makorirwo makiuraga ito 5 ikite kurehe gathagatha chao chao cianyitwo na matharaita na matharaita mau makorwo magigicokio moko-ini ma abiraru koguo ni wira mwega marathie na mbere na kuruta kuria mututu-ini wa Boni Forest hatiro ndoge niguo tutiga te mathaa ma mwana kere umuthi tikumugira uhoro umuthi ni twamuri handa ndagika 8 niguo tukirokio na rucio mathaa 5 kamariga kenda mathaa 5 kamariga kenda rugate gukenari nyenda macaragia thayo ni undu ni magaetwo ciana cia Ngai ukana ni aria macaragia thayo tondu ni magaetwo ciana cia Ngai uri ugeno tukumwega tutige mitambo ino kuri muthuri wetagwo Cohi wa Ithabedi na Cohi wa Ithabedi good night. Kungane arathire Yohane tuotire tondu igire gutire riaragana ritiotwo ini gwikira mukonde Yohane mugwata wagakoigwa ruru mweterere itire ikamuria itiniri aria mwana mugonda rwa iguru sigasiana tweciareire mucieta mungiki Onando ituri gukeka mugaicokia Kenya marigwa gotire ruru gikuyu rwagaga njau na rungiaga hari ugwati itiera aria kana ngari
mwana wa kairitu niwe nyina wa borori mwana wa ngare na kiage kunyagota nyina airetu jengege kuyu maranywerwo njoi aciari atumia ni nywe ndagerekana mururi tarai toiretu twanyu oiga njogo ni nguru muthejero amorie mutiote gutemwo ngwire ndugeragio igano muthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene ũreke gĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ Sito ni dominio ogewa mafuku ogeorea wa mosiarere umaga kwegai tutika na kilionganya ni male ya njira ajagio ira ni mwene o nyumbani tume itoro onario warigiotagwo moigwe ikaya mundu wothe ogwetwo mwithi ni werĩracina arĩkagĩria ũkainĩ kana makangainĩ na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku eni andũ mena ũmenyo na athuri marutĩte mbũri ithatũ Oh yes, rune rwa mundu gwitwo Mutigaire Makibi James na neruo rwa kĩinĩkĩrĩria tabarĩra yake rariu nani ngĩoerere thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Racoria na mũthenya wa mũthĩ nĩ Racoria WCW gũkũ tikũgĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana niĩ nani njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Good morning rĩu nĩ gũkĩire wĩkũigua Racoria nĩ yakinya hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ karibu sana niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Good morning rĩu wĩkũigua ũguo kamenya rĩu maũndũ ti moru nĩ maũndũ mega na nĩ mathaka biũ na nĩ gũgĩkorwo gwĩ kwega tũgũtwarithania twĩ hamwe nawe biũ niĩ njĩtagwo General na ndĩ mũkenu rĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe ũrabatara kwamba kũmenya ndĩ mũkenu biũ nĩ ũrĩa gũikarĩte ngacokia ngatho na ngakiuga rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra kuo wega tũkorwo tũgĩtwarithania nawe twambĩrĩrie rĩu ndagĩka ĩno tũgũtwarithania nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa cigana rĩrĩa ũrĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 waigua mũndũ ũgwĩtwo wa Foston arĩkia kũingĩra matũra maya rĩu hau noho tũrĩgĩtiganĩra nawe no kamũira wa tũgĩtiganĩte twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩnamo nĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Ndegwa Bull mũthenya wa ũmũthĩ kwa hivyo ukae pale tu wikare oro hau nĩgetha tũgĩtwarithania tũthiĩ wega tũtarĩ atĩ na maũndũ maingĩ. Karibu sana gũkũ tikũgĩ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana wĩ chonjo niona ndĩ chonjo na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtwĩka wega. Good morning, karibu sana. Oh yes, rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kwa SMS no wĩingĩre kũrĩa gwa 22989 22989 ũngĩingĩra kũu kwa SMS nĩ ũkũnyona ona ũngĩkĩingĩra harĩa live to Inoro FM Facebook fan page to live ũngĩingĩra kũrĩa mwena wa TikTok kũrĩa YouTube kũu guothe ũngĩingĩra nĩ ngũkuona na maũndũ megũikorwo mesawa na arĩa mageragĩra kawaru ndamwĩtĩkĩria rĩu mwĩrĩ andũ etĩkĩrie ingĩrai kuo tũtwarithanie twĩ hamwe wega hatarĩ atĩ na maũndũ maingĩ. Karibu sana ũnjĩre wa gĩtinda namna gani na niĩ ngĩkũreheire kĩtondũ na niĩ njũkaga ndĩbangĩte ndĩ mũndũ mũgĩ na ndingĩkorwo ũguo
ejoka ndivangite nigetha nawe ugakigwa wi mundu mundu wina maundu mega na maundu mathaka. Karibu sana, tukiambiriria twambe turuge ithaa thita ni yarikia kwihanda ona twaruga ithaa ritukorwo tukiingira ho hega na njira njega. Karibu sana mucini wa Tugi na Otana, guku ni kwa Inoro. Karibu sana. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo, na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kweyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimo wa fistula. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoinda kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga, tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro waru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa
makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha. Tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kwenga yona nanya
gionagwo kimuthegeria gĩconoko tũire nakĩo mĩaka 12 nũka kũracia Ngai ũrĩa ũtũraga na ndacenjagia ndagigananio na Ngai ingĩ Jehova raba nĩ rĩtwa rĩake. Thekagia kekarage keno Nuka kuracia Ngai ũrĩa ũtũraga na ndacenjagia ndagigananio na Ngai ingĩ Jehova raba nĩ rĩtwa rĩake. Nuka kuracia Ngai ũrĩa ũtũraga na ndacenjagia ndagigananio na Ngai ingĩ Jehova raba nĩ rĩtwa rĩake. Jehova nĩci Ngai mũtonania ona rĩu no rĩtwa rĩake. Jehova njĩre Ngai mũheani ona rĩu no rĩtwa rĩake. Jehova cama Ngai amwe na ithuĩ ona rĩu no rĩtwa rĩake. Ũrĩthome akĩambĩrĩria na mũico. Shalom, shalom, David. Oh yes, ucio tumwitaga Malda 6 rwimbo rwake rwitagwo Gayota Cenjagia. Yes, nĩ ruo rwatwambĩrĩria rĩu thaa ici ngĩrora thaa yakwa wega ĩrauga nĩ thaa thita na ina ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa Tugino tana rĩu thaa thita ina ndagĩka 13. Good morning. Jetagwo General Shohi wa Ithavethi tũitha-inĩ rĩega rĩu rĩrĩ tũitha-inĩ rĩa kũracũria. Asante sana we acagũrĩte Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra. Asante. Wewe ni mutu ya nguvu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Malda 6 ũgeithania kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Boston. Asanteni sana andũ timu ya Majuu, team Majuu wote ni watu wazuri sana ni andũ ega mũno na makĩgeithĩke mũno marĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you na good morning. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na ithuĩ. Tũmwendete mũno na mũrĩ andũ avata. Nyinyi ni watu ya nguvu sana. We love you. Tũmwendete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩ tũnyitĩrĩra hapa kule na maũndũ magĩkorwo me sawa. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega na tũmuonaga na tũkaigua wega biũ tũgacokia ngatho tũkeraga Ngai thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrĩ andũ a power. Nyinyi ni watu ya nguvu kabisa. Nyinyi ni watu ya nini? Nyinyi ni watu ya nguvu. Koguo muikarage mumenyete nĩ tũmwendaga. By the way, amenya he kũndũ ũngĩthiĩ ũguo wikare ũtekũmenya atĩ andũ nĩ makwendete. Andũ nĩ makoragwo makwendete nĩ wega ũgaikaraga ũmenyete atĩ you are loved. Watu wanakupenda. People love you. Nĩgetha maũndũ magĩkoragwo me sawa. Rĩu mwĩ karibu sana ndamũnyito geni na tũgũkorwo tũgĩtwarithania na inyuĩ wega hatarĩ atĩ ũndũ ona ũmwe gũthũka. Tĩrĩ kĩndũ kĩrĩthũka. Maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Maũndũ mothe megũkorwo me chonjo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩtigĩrĩra atĩ nĩ wathũka ona hanini. Sawa. Koguo wĩtĩkĩre gũkorwo gĩikara mĩtambo-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo gĩikara oro hau nĩgetha tũkiuga nĩ gũtwarithania ũguo rĩ maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ very nice. Maũndũ makorwo me very nice. We ũnjĩtie rwĩmbo rũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrora na ritho rĩu rĩa tha na ndeto ĩyo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ ndeto njega.
sawa mtiangu sawa maundu ni mega vio 22989 eo nio namba ya SMS muthenya wa umuthiri muthenya wa umuthi tugukorwo twina Pastor Degwabul tugukorwo twina Pastor Degwabul kwambiriria thaa 8 na umuthi tugukorwo tukiaririria kindu gigwitwo crazy cycles no topic iria twaragia nawe na ni ukuririkana ni topic igi enemies of marriage ni ukuririkana tukiaria horo wigie kindu gigwitwo enemies of marriage na tukiaria muno horo ucio na tukiaria tukiwaria no ningi ni twatigirie kindu gitagwo cycles crazy cycles crazy cycles ni gukorwo ugici understand wega wona twanyitania na mundu gwitwo Pastor Degwabul tugukorwo tukiri nake oro ha koguo wikare oro hau wekiria gwenda wike ni wikare ukijaragiria 22989 wona wajariria ku ni ngukena na ndukariganirwo kwina mbia guku kwa Inoro muci wo tuginota na wina indo na ni kuria kwarembesha maisha kiri urabatara gwika no gutengera uthii haria ha *272*1# utengere uthii haria ha *272*1#. Wona wathii hau maundu na mamakoro me sawa ndona mundu gwitwo Beth Chege wa kuria Gacarage aranjire mitambo-ine muno reke double team iria i online ndona muthuri Koigi wa Ndosho mitambo-ine muno Simon wa Ngarine ndagwikia ritho munene andu aya othe ndathie ngikimaroraga na ngagikorwo ngikimona wega nigetha tukorwo tugitwarithania na wega ndakwira ndona mundu gwitwo Francis Karanja ona mundu gwitwo Lucy wa Ngarine ndamuona ndona Simon wa Ngai jecio yothe mundu gwitwo Paul Nducha mundu gwitwo Nicky Kimani Mugai JM very nice riu hatiri ati undu ungi Peter wa Gacocco nake ndamuona na mundu gwitwo Catherine Wanjiro na mundu gwitwo Peter wa Gacocco Kigumo thegio Beth Chege wa Gacarage onake no ndakorwo ngikimona 22989 ukaingira kou ni tukuonana wona waingira kou maundu ni megukorwo meigite na megukorwo me maundu mamwe mega muno koguo ni wihikange yes wihikange nigetha tutwarithania wega muno twi nawe na maundu magikorwo me sawa ndakunyita ogeni thaa cigara thaa ici ni thaa thita na ndagika 18 thaa thita ndagika na 18 good morning tariki ni 27 ni mweri wa kanana ngigete ani ndinge kweheria jigionge kiria nguigeire ndari ndinge kugayania nonge wane wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndinge kweheria jigionge ngoro-ini yakwa ndari ndinge kweheria jigionge kiria gigiakwa ndari jigira ndukana heonge kiria gigiakua ni nende tandige gohoyagira Ngai ndukahenio ni saitani gogoyo ya wendo wakwa ndikana iyirwo kungi gogoyo ya wendo waku ndukana iyirwo ni ungi haria nguigite ani ndigikweheria njigionge kiria nguigeire ndari ndigikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge wendo waku mwega toyo ndina mandigio na kungi na ndire ndeciria kana ngarota ngiheo ni ungi ni wandutire irima ndari ndio ni miruthi kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku yendaga kuhura mbica tungitigana ngeigua atia ndaima njini uria ndikaga nawe mugikanonge ndikienda nginye hau ndecirie kwiruta muoyo ngoma wanjikirire itionago ngiohana tawe wanjikirire ngoma ndionago ngiohana tawe haria nguigite ani ndingikweheria njigionge
kiria nguigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu ono kinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge solo karaja wa sofla loje maragwa kukoaje Ndirio taregwa kwa nenjiguaga taingite mbao ni mataranio thaka waku ni unyumaga thayo ndukana engecanio kiongo wone hano tiri ungikanora njira nguhoya ukaumĩrĩra gwakwa ungĩkahĩngĩcwo nguhoya ũkarikabĩra gwakwa nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe watataguo gĩtigĩra kũmwĩra ndĩkĩndũ waku tondũ nĩgũkanĩtie gũkaikĩra mũthĩni mũiki mũthaka hĩtũkaga thomewa mũthĩni mũndũ tarĩ mbũria tiganagio hau ekonotete harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Saimo na jesi ya signature iko aje nikio makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũngĩona kũngĩ iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũkĩ iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũkĩ yendaga kũhũra mbica tũngĩtigana igĩigua atĩa Ngai majini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũkĩ mĩhihe wega na wanoga nigũconie ũkĩ harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Maina Afro Country Studios Kari Mopuji Wamai Wametuba na ugeidheri Dagetari Ina wanatari Na mabeshte Moranga pase Ogana Oh yeah, so mwanake tumwitaga mũndũ gwĩtwo LJ rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo harĩa ngũigĩte penye nimekuweka bana harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-ini yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge naguo nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo WCW thaa thita na ndagĩka 25 na mwago nyitĩte kũnyita gĩthemba gĩkĩ wewe angĩkorwo wĩna waku wa ngoro no wega mũige handũ hega ũramũinĩra rwĩmbo akaigua very nice akaigua nĩ akena togũgĩtũra wĩraga mama ihi nĩ ũhũrire nguo nĩ wĩkire abana thikũ ici nĩ marenda gũthuthĩrwo na nyĩmbo njega thikũ ici nĩ marenda kũnengererio mwago onake akaigua very nice oh yes so nawe ndĩramenya wega biũ
Maundu ni mega. Thank you very much. Oh yes, mundu gwitwo hena muthuri uranyandikira haha aranjira atiriri we kweru atia shohi kuma kumwena wa Kariamu jetagwo Gachara wa Kirita na Jane Gachara te marahuke we turarahura na tha ici kweli tha ici ti tha ria kwarahurana ore mundu gwitwo gitagwo Arumagogo Ndero nake akingire kuo ni maingire kuo ti kwarahuka gikonduma mwarahuku tha ici dira expect burithi sema guka wa digital thengio muno kia mutwira Kirinyaga ni kwega. Aya Michael Ndegwa ni akigeithika shohi kweru atia asante sana ndakuona kuma mwena wa Kariamu ndikuwa thiini geithia Nduro wa Njogu waru na Dr. wa Kangaro shini mundu gwitwo Michael Njogu akivigwe thengio muno shohi itagwo Esther Karanja na Ndiru iruha gwa Kairo massive na niko ndani kabisa gathu waku makora tu mitambo-ini muno niguo arauga Simon wa Karati na thank you very much. Hena mundu uretwo DJ Obra kuma kuria Ruiru prison aja niko ndani kama kawa bro. Maera goigoi tu mitambo-ini muno geithia andu a Maera othe njitagwo George Kifiro wa keyboard wa Maera goigoi he handu hetagwo goigoi kuria Maera. Aya nocio akuma tikigeitheke muno so hitu ya muno njitagwo Gaicuru wa guko Kenya. Ni ndona he mundu anjira macani ya kufinish kumalo thakira rwimbo rwa Jesu wa mama na inaisi yaku. Haya generali nimekungoja sana kutus tuko ndani njitagwo Jose wa kutus asante sana. Aya othe ndramona o mundu na riake 22989 gathi guonete na ngakigua wega muno na kuria ka waru ndirakio na riri ni ndakorwo ndona Michael Njogu akivigwe ni ekugerete kawaru ni ndona mundu gwitwo wa Kamano ni ekugerete kawaru ni ndakorwo ndona mundu gwitwo Nduro wa Njogu ni ekugerete kawaru. Aya jeshino yothe akiri njega muno asanteni sana 22989 okay gira kwa tugatwarithania na wewe gadina show tuko na show ambayo imepangwa vizuri sana. Umuthi no gija tungiko tukiaria maundu matiganite nigetha onawe ukaigua very nice nigetha onawe ukaigua wi mundu munyoto kurwimbo rugoka ukaigua wega utaigwega kama yetagwo memory ciaruo ni Kangororo the daughter. Okay gathikagiriria nani ngakwa encourage na ngakuririkania ati bio ririkane nicio irauga kuria kwa rembesha maisha kwina bia nyingi muno uguthie haria ha rembesha maisha *272*1# turathia haria *272*1# wona wathie hau gura tigiti waku ikira tigiti waku hau wikare wi mundu wi sete tadakwira guthia *272*1#. Unashika yo maneno *272*1# uthio gure tigiti waku ko maudo ikare mecho ndani ya Wisdom Studios. Digamos
ire hando na ndamenya gathi kona irathie gayo mererio nduno marakora gayo mererio nduno marakora bigagoneke watekanirio gwa memore seruane cia ndigeire nyanage ciana ngakuririkana nyanage ciana ngakuririkana Dr. Chris uria hare Henry na urarumia matika Karondi doi niukatekanio ndigiatekerire gwitania nawe mundu tare kinyaru arociana makiria thina nawe okenagiake makiria thina nawe okenagiake ndigagoneke watekanirio gwo memore ciaruone cia ndigeire nyanage ciana ngakuririkana nyanage ciana ngakuririkana maitonya era ndukengaithĩrie baba ngororo na inyua ndwarĩra mũteaga ciana na mũtiendaga kũmenya ireragwo atĩa na tondũ othe ũrĩagĩrwo thĩ maithori macio no mũkarĩrĩra maithori macio no mũkarĩrĩra ndigagoneke watekanirio gwo memore ciaruane cia ndigeire nyanage ciana ngakuririkana nyanage ciana ngakuririkana Miriam Oreo Juventus Koi Fresh Gaideka Johnny Rito Aldimago Wanza Asali Wakinyamere Dio Sawani wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe What's your modesty? Studio 56 Ndelete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu igetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga na ita wahenagia nĩ
gakunyenda Ningeagire mundu gakunyenda Ikaraga egota na menya Uria ngemarembi akungira Yambia gocererwo ne koinuka Akurio kandisera kundiga Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda Amenyire ne wale kiananie Adhi isharale awela Mombasa Etomero mishane mbiemu Ugekelelo betelia ine Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda Emeliena na kumandiga Emole sito sio da dinasio Yihi maybe ne waiga nelile Nondie nondo ile ngolili kanaga Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda Obunga inego keonia Ironda geke wange ndigeire Wakwa mwenene muigani ngai Ya mundu gethimo etukaga Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda Nematoliku Nekegetomi Oh yes, adika ni urathikiriria rwimbo ru kadeno etagwo Kamau Moses reke ngwira gikohe mwana kiuraina awa moko jetekeria roro reke tuine orengi kidogo Manderete ndalindo kandiga ikonengera ngoro yakwa yothe Maiga gatinde muroge Amerane endo akumwega Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda Nanda koinokiria guitu Egathanguani andiari na itheru Aciari na ndo aitu magikwenda Na cucu agetutuga na ita Maenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingeagire kange gakunyenda Andingeagire mundu akunyenda
tanamenya uria ngemarembia kungira ambia gocererwo ne koinuka akurio kandisera kundiga waenagia nekene onyenda ugetoma njoro ne menyaka andingiagire kange gakunyenda andingiagire mundu akunyenda amenyire ne wale kiananie athie icera ria wira Mombasa gitumero mbicane biemu ugekelero beteria-ine waenagia nekene onyenda ugetoma njoro ne menyaka andingiagire kange gakunyenda andingiagire mundu akunyenda emeliena na kuma andiga emole sito sio da tenasio ihi maybe ne waiga nelile ondie nondo ile ngolirikanaga aenagia nekene onyenda ugetoma njoro ne menyaka andingiagire kange gakunyenda andingiagire mundu akunyenda Rũrũ bona niĩ nĩndetikĩra rũu nĩndetikĩra twahĩtũkia rũrũ rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Kamau etagwo Kamau Mujeci hiyo nimeitikia bana hiyo yenyewe nimeitikia Kamau Mujeci on another level kadeno mwanake ũyũ aragĩũka wega view wahenagia nĩkĩ unyenda no mareke ngwĩre angĩkohe mũndũ njũĩ wega ona tũngĩrwo atĩ twarwo raini atĩ nĩgetha tũheo mũndũ aine ini njoyaga ndingĩwona mugambo wakwa nani sikoragwo irorete o mugambo karora na guku na niĩ ngakĩrora na guku but anyway thank you muno rwĩmbo rũu nĩ rwakenia rwĩmbo rũu rĩ rũkenetie mũthuri mũrata wakwa mũno rwĩmbo rũu rwa kanda gwĩtwo Kamau Mujeci nĩ rwakenia kanda ĩtagwo Munene twathoma nake kũrĩa Ndarasha Boys High School nĩwe warĩ prefect witũ by the way Munene nĩwe warĩ prefect wa CU Munene nĩwe warĩ munene wa CU mũthuri ũtũthikagĩrĩria mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thika na mitambo-inĩ aranjĩra iko chonjo hiyo bana iko fiti kabisa thank you thita ina ndagĩka 43 ona nĩ rwakenia mũthuri ukaragwo ukaga haha hindi ya mathako witagwo Brian Wanjohi tumwitaga mvinyo mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lower Kabete asalimike sana kabisa arauga show ni fire sio fire iko fire kabisa na tunaendelea vizuri tuichonjo turathie wega ngirora turathie very nice nduro wa Njogu ndakuona munene nimekuona vizuri 22989 turathie wega uguo no umenye turathie uguo wega turathie very nice nigetha tugitwarithanie nawe ukiririkana by the way ona tugithiega uguo turathie ni ukaririkana na ukamenya wega ati mothe ni ile siku tugukorwo twina Pastor Ndegwa Bull na tugukorwo twina nigetha tukiaragie maundu 1 2 3 o haria twaragia enemies of marriage no mothe turaria horo wigie kindu gigwitwo the crazy cycles igua crazy cycles mothe akondu cio ni ugukorwo ugicimenya wega nigetha maundu magikome sawa asante sana gogo tikugi ni kwa inoro ni muci wotugi no tana hena kairitu keha getagwo Nyarari ya Murang'a ni karoka wega muno Nyarari ya Murang'a ri ni kairitu keho karoka wega muno Nyarari ya Murang'a ri ni kainite nyimbo thaka muno rumwe ni ruo ruru ke mitambo-inĩ ni karatuthikĩrĩria karanjĩra woi nduigerera rumwe andu maigue ekera ni ndio hiyo sasa
Oh yes, that na dakika 46 22989 SMS wacha ingie. Oh yes, ruretago kuruhianirwa nyarari ya Murang'a kigeitheke muno rwimbo very nice rwimbo rwega ona ukiruthikiriria ni ukuigwa ni rwimbo rwega we ni ukuigwa rwimbo ru ndirwo karanjire imwe thaka nawe ukaigwa very nice ona ndona mundu gwitwa riri ndona mundu gwitwa Frozi Wairi Mwakaraji big up. Umepotelea wapi Frozi? Sijui umepotelea wapi? Very nice. Ndona ona hekada egwitwa Nixon Mega Records. Ona kemita ine muno mena mundu gwitwa Mvinyo manajira tuko sawa tupo site sisi. Tukagishokia gatho namageithike muno mundu gwitwa Tom wa kuria kundu gwitwa Thikari. Tom wa Thika mitambo-ine muno nake ni ndamuona na tu mundu gwitwa Tom Kangethe mitambo-ine muno Peter Gashau
ata ye yako ndani anajira emitambo-ini muno ni atuthikiriria mena mo veteran na maratuthikiriria muno kuria kundu gugwitwo Seattle USA. Asanteni sana, thengio muno niguonete riri ena muthuri weho tareke by the way ngwire muthuri wa kuria thika wangenirie muno arajira echonjo vio ruso watu onanda kuona nawe thengio muno ndio ratuthikiriria we mwena uriko na hatiri urutangaja maundu ni mega ni 22989 ndomereri yaku ni igire andu akawaru no ndiramuona ona inywe ndiramutiganiria asa mundu uragerera nginya kari agagukungania thigenge na waona nyinyi wote you are good people, nyinyi ni watu wazuri na tunashukuru sana. Riu nitugukorwo tukiaria na ningwirire na no ndirenda ninge unyite kiugo kiu nitondu nitugukorwo muthi tukiaria na turaria na Pastor Ndegwa. Tukoretwo twina ndereti ikoretwo ho tugakorwo tukiaria muno na uhoro wigie kindu gigwitwo uhoro wigie enemies of marriage kana thu cia kihiko. Wanyita nitukoretwo tukiaria muno na no nyende nawe ndagika kamwire tukinyite thaa 8 ri ngugikuhe kamweke unjire thu nene muno ya kihiko giaku ni riko. Yes, ni agikorwo nire kamweke last time gutwira umuthi ni ukunjira thu nene muno ya kihiko giaku ni riko. Who do you consider the biggest enemy of your kihiko? Kihiko giaku ri umakagio no niki gikumakagia he mundu wanjirie ni njohi, he ungi wanjirie ni thikati, he ungi andu ni mario maundu maingi mareke ngwire andu ni mario maundu maingi koguo mundu athia ugaikara uguo karigo riu Ngai mwathanire enemy iria nene muno ya kihiko giaku ikoragwo ririko? Which is your biggest enemy ya kihiko giaku? Atuikaraga uguo kauga he nireke ngwire nima ndeto eno neno tienda guciona hakuhi nani ni undu wa kihiko giako. Niki ukonsidaga kiri hatari muno ukauga ati nireke ngwire ni ndiendaga ndeto eno neno ni undu wa kihiko giako niki ukonsidaga ki enemy nene muno ya kihiko giako. Uniambie tu, usifiche bana. Wewe uniambie, unielezee tu vizuri, uniambie I consider this the biggest enemy to my marriage. Haya basi. Tuko tukiaria sawa. Renda twari oro riu. Tukwari oro riu koguo wikare oro hau nigetha ndeto ikorwo sawa. Iko chonjo. Riu ni rwa JN Gakuhe. Thingataga githaka nyumba njega niendaga muthingi ukuruma wendo witu ni ndanete na ngarimira waimia kirongo makingira kuona tugunyu wathire atia wendo uria waheaga ugitinia ciiraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoka muthi ndarinda kwamukira iwarira bagana wainere gathua kwihinda ria kuhanda ndarina ria kugetha mundu no ciaro muthi rucia imbe kwambirira watuma njithikie gutire undu tathiraga wathire atia wendo uria waheaga ugitinia ciiraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoka muthi ndarinda kwamukira Maina Tubros mwendia wa Shuma
itanya rĩago gagũtwanya kĩambi ngera mũbĩe harĩrie ngatumithia neti ngui cia nyunga menyoreige kwa itiga kũge mĩbango yothe maindio gĩthumĩra wathire atĩa ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra nacenjetie ngarĩa mĩang'ang'o ase na manyeni ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩwe kũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana wathire atĩa ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Iragwa Mwangaza Insurance Sikia Ngoro nĩ eriwe rĩago kĩrĩa enda kũu wathire ngwĩhoka nĩ waiganĩrire na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre wathire atĩa ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra sakata mso wewe Rĩu nĩ rwĩmbo rwerũ biũ biũ rwa mũndũ ũgwĩtwo getagwo JN Gakuhĩ rwĩmbo rũu gwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nina wa Nina's Oven arugaga keki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja na kũrĩa Mũrera arauga mĩtambo-inĩ mũno mũno ageithĩria mũndũ ũgwĩtwo wa Nancy arĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũhathara nĩ kũrĩa Charity watuka kũrĩa area icio cia Kĩeni kũrĩa mbere ya Darasha arauga ageithĩrio mamu wao mũno wĩtagwo wa Nancy mũndũ ũgwĩtwo Nina geithĩka mũno no kĩmenyerere tondũ rĩu we ũrĩa ũrathiĩ ndũrathiĩ wega hauendi vizuri wewe utajipata pahali pabaya sana. Oh yes, 22989 thaa mũgwanja yagĩkinya thaa mũgwanja rĩu nĩ yakinya na nĩ hega biũ thaa mũgwanja nĩ yakinya nĩ very nice ona mũthuri ũgwĩtwo gĩcure wa Njeri gĩcure wa Njeri arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo London, Central London na gĩcure wa Njeri nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mandĩhaga ndikauge rĩtwa rĩa ũrĩa gĩthũngũ nĩ andĩhaga ndikae kũgweta rĩtwa rĩa gĩthũngũ ndikagerie njikare ũguo itekũgweta rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ ndendete rĩkĩgwetagwetwo kana atĩa Joyfully nĩ ndahĩtia kuuga ndwendete rĩtwa Joyfully rĩkĩgwetwo mũnene salimiana sana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Central London nĩko mitambori sana thaa mũgwanja ina ndagĩka ĩmwe gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtuginotana. Good morning.
Oh yes, Muigiristi ya mitambo-ini muno onake ni atuthikireria gade mitambo-ini muno kuma guku mwena wa Thubukia kianda sana andu hetagwo Gathima takira rumwe rwa Akinyi wathire kuri wa Njoroge wa Kawangware. Aya ni ngucirora ni ndirathie ngiciroraga nigetha ukaigwa wega. Mundu gwitwo JM Menges arauga ekuria kundu gugwitwo Mlima Totally kuria Moro ne mitambo-ini Karinga. Ndageina ino arauga Niko Dadi tuko sete Oh yes, hemundo wajia kujira hii umuthi ni wathaka nyimbo cia andu aria metagwo Simps. Te umuthi dina unacheza nyimbo za Simps. Simps ukigetwo mundu wirwo wewe una simp. Mbona una simp? Wirwo oguo. Ugaciria ati ni uria wikite wega. Go simp ni riri ni magutura ni mucanuraga nginya mugacanuka. Ukigwa mundu akwira mbona una simp ni kuga atiriri wewe mundu utangihota ku move on wewe mundu wikaraga oguo ekonotete atigwo ni atigwo ndendaga maundu maingi. So mbona usimp? Kwa nini usimp mtu wangu? Si simp. Atendera thaka nyimbo cia ma simps. Ni mimi umeambia hivyo wewe? Ni mimi umeambia nina simp? Aya, anyway, egio muno guku ni kwa Inoro. Ni muci watu ginotana ndie na Kauru. Geneta muno ndenda twambe tuike atiriri turugie itha getha tukiarangia wega ito tukiri andu agima twarangie wega twarie riri cia niki gitumaga kihiko giaku njire wega. Which is your biggest enemy? Enemy nene muno ya kihiko giaku ni iriku? Enemy yaku, enemy ya nene muno ri ya kihiko giaku ikoragwo iriku? What is your biggest enemy? What is the biggest enemy to your marriage? Tuguko tukiaria ndeto ni sawa ni twarikanira horo ucio ni twaiguithaniria. Aya ni sawa thaici ngirora ndona ni thaa 7 yo ina ndagika 2. Karibu sana guku ni kwa Inoro. Tabarira itagwo Racuria jitagwo General Shohi wa Ithafethi. Bomakagio ni ngairwa Fathambuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 *282#. Makagio ni ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia ni kuraga mwiri takimakio ni ngai oragaga mwiri agacoka kaboya kaboigia jehanamu takimakio ni ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Fathambuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 *282#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwe-ini yaku ta skiza tune. Hora *812 783#. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire demoro. Kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwe-ini yaku ta skiza tune. Hora *812 783#.
Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Nyako Hokkaido Studio 56. Aiki nĩ arũme na warume nĩ Ngai tũtirĩ twaga cia kũrĩa na cia gwĩtanga ndagũkiragĩra ũkĩnjĩra atĩ ti ũmũthĩ no rĩrĩa ndakunyitire nawe ũkĩinamia no rĩrĩa ndakunyitire nawe ũkĩinamia igaga mwĩtĩo ya andũ arĩa angĩ gĩtĩo ona ndagĩtarĩ athondekagwo nĩ arĩa angĩ waikagia tuteke uya ati no urikoma ona bunda yaikia mateke no eciaraga ona bunda yaikia mateke no eciaraga nĩguo ndehera kana ndigatware ku mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagucera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega
baiti na ikuru geithia Sara Njuguna ario kuria Ireland. Tatuye kwiraga kwendeire guthakara na uririkane uthaka nduriagwo uthaka ndingitwara bengi ĩyo mbia nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire. M-Pesa nĩ wathakaga nayo biũ watũmaga tũvindio kĩũhiũragia thutha kayo toĩ mbia cia rũme itirĩ ruo no ngũikia ngũte na nditare hathara no ngũikia ngũte na nditare hathara rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. Here ni wa Triple T geithia Dama wa Dama Mobile Spares. Ĩrĩa ndagũcogothaga taririkana batoire ũnjĩraga tĩrĩ na mũndũ ũngĩ nginya ũnyonagie mbica cianyu mwĩtoro wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko. Koro nĩ ũthaka ũtũmaga andũ matũranie wambere kwendana nake tũngĩrĩ o hamwe na no mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. Jeff wa thitima githĩria Dr. Chris waja asali ukaido ĩyo nyoko ya Jerry Studio 56 ndio mambo yote. Oh yes, rwĩmbo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo nyoko ya Jerry rwĩtagwo ahiki nĩ arume na warume nĩ Ngai. Mũthuri ũcio ena point nditũ mũno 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 mũno. Wakinyonirie ciero wendaga njĩke atĩa nĩwe wanyonirie. Anyway, very nice. Rwega muno muno watukinyiria wega thaa mũgwanja rĩu na ina ndagĩka 14. Good morning. Reke nyabenjarie na mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Reke nyabenjarie nawe mũikari wa kũrĩa Nyahururu. Na woragia nĩrĩwe mũikari wa Laikipia County. Inoro FM mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Rĩu nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango yothe wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Nĩ mũthenya wa gatano na nĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa kanana na nĩ mũkawa-inĩ wa Hippos Point kũrĩa taũni-inĩ ya Naikuru, taũni-inĩ ya Nyahururu. Wĩyumĩrie ũgakorwo ũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, gũgakorwo na Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhĩa wa Mainekuo na Peter Mwangi. Magakorwo makĩaranĩria na atongoria athure hamwe nao arĩ Gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri a wathani na wa matũũra na mũingĩ hamwe na ahũri biacara. Nĩ tũkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, koguo kĩrĩa tũrakũria no ũkeyumĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania nawe. Ũka twarie ciĩgiĩ Laikipia County tũmenye ũrĩa tũkũmĩtwara mbere. Inoro FM nĩma nĩ session ya kwĩ nawe. Tũcemanie mũthenya wa Jumaa ĩyo ndagĩkwĩra ya tarĩki 29 nĩ kũrĩa Hippo Point harĩa taũni-inĩ ya Nyahururu. Sawa sawa. Nĩtũgacemania kũu nĩgetha tũkĩarangie na tũkĩrore maũndũ matiganĩte na ndeto ĩyo gĩkorwo ĩ sawa sawa. Nĩngwenda gũkorwo ngĩhingũra thimũ yakwa o ndagĩka itarĩ kũraya. Oro rĩu by the way nĩ ngũkorwo ngĩenda kũhingũrĩra thimũ yakwa na ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngũkorwo ngĩmĩhingũrĩra anytime. Wona ndamĩhingũrĩra rĩ ngwenda twaranĩrie kidogo. Unjire atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgũtaraga kĩenĩmĩ na mbemwe
wa kindu gigwitwo kihiko giaku. Niki kiu utaraga ki enemy number 1 ya kihiko giaku. Hindi yo guikara uguo gatara enemies kana maundu maria mangituma kihiko giaku kione thina kana kigwere. Utaraga ki? Yes. Nigwenda undaririe ntondu turoka twariririe ndeto twina mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull, koguo nigwenda kuigua enemies cia kihiko giaku ugitarari wambagia na kiugaga ni ki enemy number 1 ya kihiko giaku. Niki utaraga ki enemy namba 1 ya kihiko giaku. Unahesabingi nini wewe? Aya, ndogo kinjira no unyandikire SMS already. By the way, ona SMS imwe ni ndiraciona kuria tariu ndona ya Mwangi wa Ndawa ari kuria kundu gugwitwo Thubukia. Ndakoro ndona Anko ni Anko kuria Mwea arajira thu yake hiko giake ni ex wa my wife, anaweza mnyemelea na akona pesa sana. Hehe, pole sana. Mashawa kuma Kandara Muranga arajira mitambo ichonjo. Riu ndiroria atiriri thu yake hiko giaku ni iriku nene. Tanyandikira hau jigue. Show iko chonjo sana. Julius wa kuma Meru. Aya, ndakuona. Naitwa James kuma Meru. Nasikiza Inoro na natafuta mrembo kutoka nyumba ya Mombi. Nataka upeane namba yangu. Namba siwezi peana ndogo. Siwezi peana. Namba ya mundu ndingiheana haha tondu ungicoka ucemanie na kiria ri ugicoka ucemanie na redio itari njega gwika uru ndukakiuga ni cohi wakuheire. Siwezi jaribu kufanya hivyo. Sawa sawa. Ndoria atiriri thu ya kihiko giaku nene ni iriku? Tony wa Tops kuma Kayole. Asante sana, ndakuona. Ona he mundu aja atuthikiririe Kawa Ngware. Thank you muno muno muno, asante sana. Aya. Okay, asante sana. Steve Mutonyo wa kuma Naikuru. Thank you muno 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 muno, asante sana. Niko ndani kabisa. Riwe ni ujire. Thu ya kihiko giaku ikoragwo ari iriku we? Thu ya kihiko giaku, what is the enemy number 1 ya kihiko giaku? Enemy number 1 ya kihiko giaku. Oshio BM ndani ya studio 56. Ndakwendete geni nira mwendo anie ando ito ni moe na nyuma kamenya mami wanyu ni anyendete ajetaga murio na wendo munene ni madukinyaga na wendo munene ni madukinyaga korwo ni wanyendete ria ndakwendete tukiahenera irio nicio mari bia korwo wendo aku ari wa thakame tukiandigirio thiukare maica nongi tukiandigirio thiukare maica nongi uthaka waku niguo wagucagiriria mitugo yaku miagituma kwende onawe ni wanjiraga ni unyenda kakena hariwe ni ndaiganagira kakena hariwe ni ndaiganagira korwo ni wanyendete uria ndakwendete tukiahenera irio nicio mari bia korwo wendo waku ari wa thakame tukiandigirio thiukaria maica nongi tukiandigirio thiukaria maica nongi. Auditor Waweru wa Picois Properties Gara, salimika sana. Thina ni murubia mudiare bia nederutana girikaga kuigana giremo gukuiga toria wendaga oginyo gikinyirirwo gukwa koro oginyo gikinyirirwo gukwa koro korwo ni wanyendete uria ndakwendete tukiahenera irio nicio mari bia
korwo wendo aku arĩ wa thakame ndũkĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ ndũkĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ Infinite Beauty Care no wĩra tu Wadigire o rĩrĩa iterĩgĩrĩire kĩgeria gũkũiguithia ĩhage kiumo ona ndaturia maru nĩguo ngũthaithe no wathiire ũgĩtiga mwendwa akĩrĩra no wathiire ũgĩtiga mwendwa akĩrĩra korwo nĩ wanyendete rĩa ndakwendete ndũngĩahenereirio nĩcio marĩ mbia korwo wendo aku arĩ wa thakame ndũngĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ ndũngĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ Danmash Gates and Swings Bypass Asante sana nĩwandigĩire ruo rũtathiraga kĩronda kĩnene gĩtũraga ngoro mũrimũ mũru itarĩ ndona mũhonia wendo wĩruo nĩguo ũnduragio wendo wĩruo nĩguo ũnduragio korwo nĩ wanyendete rĩa ndakwendete ndũngĩahenereirio nĩcio marĩ mbia korwo wendo waku arĩ wa thakame ndũngĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ ndũngĩandigire ũthiĩ ũkarĩe maica nongĩ aya Paulo Bogua Kamau geithia Samuel Gĩcia kũu Texas George wa Club Davis Mũkũrũ-inĩ salimika sana Mama D Shushu wa London wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Leto. Kaira tu kani yena ikeno tariwa diga. Onanda sakire kwa nyondo ike gokinyera. Wadira kwe idata oni emoisi nene. Nani ndore ngusara gyana ndore doni Kagwadiri atea Okenywa jai Nokiuma kwa kwawe Wakiri moanoki Kurate kura igwata gya ruwa dari Warire mami
nginyagia ndoragamba ngĩmwĩra ona tiganĩro roraga mũciĩ ingĩrĩ harĩa nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ tu kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Shama Wenanyerere mai dari kwena kagunyo Kena dara nene muno gatiratingia Keutereria emumera ucio agetupa Kweriria riu ukengwo erio sokena muciĩ Kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Nĩnjiguaga ũru ngoro teng'etumũka bado nĩngwendete ndingĩenda we ũrĩre thĩ ingĩigua ciaku ikĩario nĩ andũ ndienaga toro no nĩ wenda tu nĩmicaga ũrĩa wanyonagia kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Manu maga kawaiyeke no ere goto ni merage ugagia mwene ni mona gori na mitugo koutaoni makanji gwera thamu no doiga no gwendete kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki my baby na ndũmenyaga ona ũkĩhĩtĩria na Ngai nĩ kũmũgeria rĩtwa mwĩrĩgĩrĩri muoyo gĩcoko kĩgwa nĩũgacirithio my baby coka na mũciĩ kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Iwe baby kweriria riu maendia ukengwa ere nyina ngwendete na ndingĩenda ũkorĩra thĩ kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki kwena kagunyo kena thara nene mũno gatiratigia keutereria emumera ucio getupa kweriria riu ũkengwo ere ũcoke na mũciĩ kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi no kiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki
Oh yes, sarugwete tene mundu gwitwo gicure wa Beth kuria Central London no kujirite de muthakire rurwa mundu gwitwo mutigaire Baba Shiko na ni wakigwa ni rwega we bari urokai eka undu nawe uraigwa ni rwaingira mahinde-ini ukaigwa very nice ukaigwa wega vio na ugakigwa ndeto yo ni oka wega. Thank you. Shama. Oh yes, ndenda kuoya thimo yaku oro riu. Ndenda kuoya thimo yaku sahi. Ena mundu ranjira atiri ndakuria kiriga witigirite kana enemy na bemwe ya kihiko giaku ni kiriku. Ena mundu ranjira soi adui wa ndoa ni bibi kuwa na kimberembere, bibi mjuaji na kukimbilia kila jambo bila kuuliza ushauri wako. Ye pole sana mkuu bwana. Good morning, Pastor and Show. I have sacrificed for 3 months to take care of my father-in-law in a hospital, driving him every morning from Feb this year to hospital. Kule KU Hospital, Dhika, okay, for blood transfusion. Finally, after he is dead, he died on July this year, my marriage has finished. Mutumia aroigire ndarenda muthuri ati ni munogu ni muthuri ati ni ndamu giririe athie akone baba wao, kiu ni kigwatio. Hata watoto bado fungua shule, bado wako kwao. Please help watoto wangu waende shule. Kai guthia gate niguo arikitie ndumirerio ni guthomera mutungatiri yo ni njui ni aratuigua. We niki kiragwithia kihiko giaku? Niki kiragwithia kihiko giaku? What is aching your marriage? James wakuma kuria Meru. James huyu wa Meru, wewe tafuta bibi. Wewe tembea, hauwezi tafutiwa bibi kwa mitambo, my friend. Asa mitambo ina maundu maingi muno mwavata muno pana. Hauwezi tafutiwa mitambo hapa. Enda kwa mzee wa nyumba 10 huko kwenyu, abia mzee hauna bibi na unataka, akikataa enda ongea na chief, atakwambia vile mtafanya. Lakini hapa kwa mitambo tuko na mambo mingi bwana tunafanya. Siwezi kaa hivyo tu nikutafutie bibi, my friend. It is not logically possible. It is not. Na gikuyu kiega uhoro ucio urenda no ukorwo utekuhotekana. Ndingiheana namba yaku mitambo-ini nigetha ati mutumia akuhurire. Asa. Ngai augaga atiriri ibuku-ini riake itheru ati muthuri mutumia ni ageka atia? Ni agatiga ithe na nyina mena muthuri wake. No riu we urenda guikara hau ucaririo. It is not possible. It is not. Hiyo hapana ifanyiki kazi to. Ndirona wanyandikira message urakarite ha. No. Tembea. Ongea na watu. Kama hauna uwezo wa kuongea na watu, mtu anatumaga mzee, mtu wewe niki. Haya, the enemy of my marriage ni sister-in-law. Ni nini sister-in-law amefanya bwana? Si unielezee sister-in-law amefanya nini? What is the sister-in-law doing? Amefanya nini? Haya. Johnny Garewa hema kuma kuria Kawa West arajira. Jitekerie tu umothe ndikarute mawoni tondu ingiruta no ndakare. Reke thikiririe tu. Aya, ndakate. Ndage gwitikiria. Enemy wake hiko giaku no. Ngejigue thimu tondu ndamĩakia ndirona ĩgĩakana haha. Reke njigue. Enemy munene wake hiko giaku no. Hello Inoro. Hello sir. Vipi? Oro Joy. Kurathia atia munene? Gutire na oru. Karibu sana. Turaria nao. Kariuki kuma Mang'u. Kariuki wa Mang'u thengio muno. Rĩu kuririkana nĩ tũrega kwaranĩria. Nĩ tũrega kwaranĩria. Twararie tukiuga atia munene? Rĩu rĩ. Waririe atĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũmire mumano na mũndũ waku? Ũkĩnjĩra. Ni.
Riu umuthi turario horo wa niki enemy kana thu yaku nene muno ya kihiko ni iriku? Enemy ya kihiko ri. Riu ekorwo mutumia kugembia gugukira ri. Haiya mutumia agitonga agi indo gugukira we ni wona thina? Ni ona ungikorwo muraceirie. Tiga itheru. Ona ungiguraria. Ona ungimuthinjira. Ikoingira bengi yake ri. Ni uguo. Ni mwaumano. Kai we ukagereire munene wakwa? Ndende kagereire. Niki giathire na mbere? Ndagereire ogithemba kiu wi. Gerio tuiguithanie. Agitonga gugukira kana agika atia? Uri ndonire ndio tutikagie joint ii. Imwihoke. Ni akiige nyamu ici cekeri. Ukimunengera kuigire cekeri. Ni. No ajikeirie moko. Haiya. Naciarĩ ciakwa. Akiura nacio? Ni akirega nacio to ndire na account. Ye. Na ciarĩ ta cigana ũguo? Yarĩ nyamu njega we. Hĩ. No ndiagĩkuire ngoro to ndaranĩria na aria maitũ rĩ. Manjĩrie ndigane nake gũtirĩ kĩndũ gĩtathiraga. Rĩu ciathire nĩ agĩcokire akĩnjokerera. Ndakwenda ũrie atĩrĩrĩ Njomo wa Nyathira. Niĩ njĩtagwo Cohi ti Njomo. We nĩ Cohi nĩndĩramenya. Ũrenda njũrie Njomo wa Nyathira? Ũmũrie atĩrĩrĩ. Araugire ndoĩ Mang'u ya Naikuru na nĩkuo gwa Kanyeki. Nĩ ndĩkĩmwĩra. Rĩu ũhoro ũcio wa cekeri rĩ. Nĩ ũhoro mũru mũno tondũ nĩ ũtũmaga mũndũ agarũrũkwo. Wanjĩra thũ ĩrĩa nene nĩ mũtumia angĩtonga. Nĩyo nĩ thũ njũru mũno. Agũkĩre. Ũhoro ũcio nĩ ndaũnyita mũnene wakwa. Asante sana. Thank you, nĩ ndakena. Na niĩ ndakena gũkwarĩria. Asante sana. Geithania Mang'u kwanyu. Nawe ũgeithia andũ othe thĩinĩ wa kũrĩa gũgĩtwo Ndĩiya rĩ. Ũgeithie mbarĩ ya Ndorongo. Mbarĩ ya Ndorongo. Ndorongo arĩ Kariuki wa Ndorongo arĩ mũnene wa prison. Ũmageithie othe andũ a Ndĩiya ya Thigio. Kabisa. Thank you mũno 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 mũno. Thank you, ũraria wega. Asante sana. Thank you. Asante sa. Good. Ũcio arauga thũ rĩ nĩ mũtumia agĩa indo gũgũkĩra. Thũ ĩrĩa nene nĩ mũtumia agĩa indo gũgũkĩra. Kũringana na mũthuri ũcio wa kũrĩa Mang'u. Thũ ĩrĩa nene nĩ mũtumia agĩa indo gũgũkĩra. Is it true? Kana nĩ maheni? Atumia ũmũthĩ mũtiarĩ ona inyuĩ njigue ndeto cianyu. 0722-200-720 0722-200-720. He mũndũ wandĩka haradia. What is breaking my marriage is my mom-in-law. Like anasema anapenda pesa sana juu they are lawyers. Anasema kuachiwa 500 daily ni do mingi sana. Anasema napenda pesa sana juu they are lawyers. Anasema mimi kuachiwa 500 shillings ni pesa mingi sana. Pole sana. Hello. Hello, we bwega? Kweru atia? Pazenga. Turaria nau? Waga mũndũ gwĩtwo Josephat Ngogi. Josephat Ngogi ndũkĩhorie radio yaku biũ. Ũmĩhorie piũ radio. Mĩhoria. Ũmĩhorie piũ nĩgetha tũiguane. Rĩu Josephat Ngogi rĩ? Ndũng'ũ. Ni. Wĩkũ mwena gani Josephat? Gũkũ Makandara. Makandara? Ni. Thũ yaku ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ mũnene wakwa? Mũtumia gũkorwo agĩkontrolwo nĩ. Mũtumia gũkontrolwo nĩ ithe? Andũ ao. Nĩ andũ ao? Gũkorwo ndarĩ na freedom, yani yarakontrolwo ndarĩ na freedom, ndarĩ yamũrĩra maũndũ. Ona? Kaũndũ ta kau. Tatuerethe nĩ atĩa hekagwo, kaĩ ekaga atĩa mũtumia maũndũ marĩa mũtuaga mũciĩ ti mwabuataga? Agakorwo nĩ arabuata andũ a kwao mũno.
ona unikuo ara controlirwo muno aratake nio Ogothe ona mugika kaundu ni ona niramba gucoka na thutha guthi kuria ona agathie kuria uria murabatara gwika agathie riu kwao kuria andu ao manti ao ona tabia ta icio na muri mwari uhoro ucio ukamwira riu nie hani ndikwenda ndito cia andu anyu umugiragia ukamugiria maita maingi muno na tangiigua ndaiguaga riwa hari muikarate ai ona ni ndona uhoro ucio koguo ona mwari abe ndaiguaga angiigua matiguaga na riu ri no muikaranitie no muturainie ri no kuinyaniriria tu we umiriria muthuri uguthikiriria uria muthuri ugwitwo Pastor Degwa Bull egugitwira andu ngoraga ati handu ngoraga ukiumira handu hariku hau uguo haria toro tauni tauni yes good no kone tugukionana thengio muno munene ndacokia ngatho tuonana tutigakiaria makiria kabisa asante sana thank you good tajira atiriri enemy nene muno ya kihiko giaku ikoragwo arike the biggest enemy ya kihiko giaku ikoragwo iririko jariria jigwe hello Inoro hello we bwaga karibu sana witagwo atia munene wakwa Boniface uratuhurira wi mwena gani ati wiko mwena wa Kirinyaga riu Boniface ri enemy na bemo ya kihiko giaku ni ki ate nakwirai ningine goreto ibo ndirakuigua ni ndirakunyita nakwirai hello ndirakuigua ningine goreto ibo mwile tukorwo ati aratho kwao ni anyina arathwo ni aciari ake tariu mandamuikie thaisi tutiri nake ndami kumira thii kwao atue matua amenyire na muturire wake kai maramwira geke atia maramwira geke atia ni atia uramwirite ke ararega gwika riwe kakari na wiki ira kahuro thimu atinya ena mathabaria kambotia kwa karathi kwao agathie mucii kwao ati wikana ciana cia ira nini agathie guikarana ciana iria nini ciao na gaciari we ni mura wewe aciari mother-in-laws anga ni mura ni murai mutiroka wega inyue we mother-in-laws na guy-in-laws anga mutiroka wega inyue hello Inoro wi mwega we muthuri ndi mwega ndio na uruco safari karibu sana we tugagwita atia ye mukoje tafauru moya kana muhya waku Lesoi muhya waku Lesoi karibu sana munene wakwa vauru witu ri thu nene ya kihiko giaku ikoragwo ariki ye nene ya kihiko giakwa ikoragwo iri arata a mutumia arata a mutumia niki meka arata ake arata a mutumia ri acio nio mamuheaga mataro matari mega na nginya ikinya handu kihiko ikiharagana nicio hia ithabe haya thaici turaria nawe muhia wa Lesoi ndari mundu nicio muhia wa Lesoi thaici ndari mundu atigairwo twana twiri nituareraga ho kahora na kai mutumia eragwo ndeto iriku kari ndeto ici iriku icio mutangiaririirie eragwo hihi ni ndeto itari na kuria ciri tondu ona twaririria ri tugathie kwao ngakiaririria tukaririria nginya guku uguo no riu bado akorwo
akiheo ndeto nyingĩ itarĩ na kũrĩa cirĩ tondũ no akiona niĩ mawĩra marĩa ngĩruta niĩ rutaga wĩra wa mũjengo rĩu ona wĩra wa mũjengo naguo wĩ macharĩnji maingĩ mũno nĩ cohia Isabel. Pole sana. Rĩu arata mũtumia ĩyo nĩyo thũ nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũguo tondũ nginya arĩũka gũthiĩ kũrĩa arĩ aumĩte kwa mũratawe. Na mũrahika kana mũtiganĩte kwa ihinda rĩigana atĩa mũhĩa? Thaa ici nĩ mĩeri 3 mĩthiru. Ũcio nĩ egũcoka. Ndĩũgeretie gũtũmana kwao? Nĩngeretie gũtũmana kwao na aciari ake makĩhana ta mangĩndeha igũrũ mũno tondũ athiĩ nĩ ndacokire ngĩcemania na gacharenji kanini to mwana wakwa ũrĩa mũnene mathire gũthaka handũ arĩkio kuma rũgiri igũrũ akĩgwa thĩ akĩgũtha rũkũ akiunĩka kũgũrũ. Pole. Rĩu nona rĩu ngoretwo rĩu ndĩna mũrigo tondũ no nĩ ndĩmuoyaga ngamũtwara thibitarĩ ũngĩ nake ngakĩmuoya ngakĩmũtwara gwĩ cũe magĩthiĩ gũikara na cũcũ wao. Ndũkamake ũcio no egũcoka ndũkaigue wĩna thĩna no mĩeri 3 atumia rĩmwe nĩ mendaga magathiĩ makahuhia rĩera rĩerũ agĩcoka agagĩkorwo akĩmenyete nĩ atĩ arenda no rĩu nginya ndarĩ amenya nginya mwana toko ahũra thimũ atĩ kũmwĩra mwana nĩ unĩkire nĩ agire accident no gathimũ arengire na gakĩhoria. Aca wereke amberuge nĩ ekũhorera nĩ makoragwo marakarĩte rĩmwe no nĩ ekũhorera we ndũkamake mũhe reke tũmũhe kahinda akĩũrũra ngĩ akĩmenya bũrũri kia nĩ bũrũri ũrĩa ũkĩigana. Thengiũ mũno mũnene na ũkĩgera ihinda rĩega mũndũ gwĩtwo mũhĩa witũ sawa karibu sana Sohia Isabel. Asante brother, thank you. Karibu. Good. Setagwo mũhĩa wa kũrĩa kure Soi nĩ wocio tũraria nake we thu yaku ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko nĩ ĩrĩkũ? Tanjĩra thu ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Kwega atĩa? Nĩ kwega biũ niĩ ndĩ na kaũru we ũtariĩ atĩa? Tina kaũru tega JM. JM? Na Thĩka. Karibu sana JM wĩ Thĩka. Rĩu niĩ the silent season. Mũthĩ ndagĩa chance ya kwaria nawe. Karibu sana ndũkĩnjĩre thu yaku ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko nĩ ĩrĩkũ JM? Thu yakwa ĩrĩa nene nĩ in-laws. Atĩ nĩ? In-laws. You are in-laws? In-laws. Nĩkĩ mekaga you are in-laws? In-laws mekaĩtwo rĩu akĩhoria radio. Ta mĩhoria nĩgetha tũtige gũcokera mũno ndĩrona tũracokera mũno. Ndwamĩhoria JM? Ndamĩhoria. Atĩ nĩkĩ mekaga in-laws yaku? In-laws mekĩte ũguo in my case rĩu baia akwa rĩu hello atĩ ũrauga atĩa JM? Rĩuga atĩrĩrĩ atĩ aku mekaga atĩa? In-laws rĩ nĩo mathũkagia kĩhiko kĩa mũndũ. Mathũkĩtie gĩaku atĩa? Long story no kĩangũrũkĩrio hanini. I am a father of 2 daughters. Yes. Patigania na my mother, my parents yako. 30 years ago. 30? 30 years? 30 years ago. Kũrĩa ahĩtĩirie. Atĩ? Kũrĩa ahĩtĩirie ni hako. Kana ngĩmũgĩtĩria. Nĩ mũcene wa in-laws? Nĩ atĩa mamwĩrire? Okorwo mũcene mũingĩra niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ. Na ndageretie kũmwĩra atigane na andũ. Mũciĩ. But unfortunately akĩra kũnjigua. By that time, that was around 1997. 1997? Yeah. Ngũnjigua nĩ gĩtũũria ndawa maũndũ. Atendie. Mũkĩrana reke tũtigane? Ngĩmwĩra twakinyania rĩ. Reke
Weikaria. Athie na maisha make. Nĩ watigĩirwo ciana kana nĩ athire nacio? Tarĩ tũnino na okire mbere akĩmakia cukuru. Akĩmoya cukuru? Tondũ ambĩte akandiga. Na twana tũu. Nĩ tundo ta tũdaithen. Atĩ? Twarĩ tũnini no nĩ tũirĩtu. Ndatũingĩrĩtie cukuru. Agĩũka akĩmakua ndĩrĩra-inĩ. Agĩthiĩ nao. Tondũ ndakoya twana tũu twarĩ tũnini. Niĩ ndiamũkinyĩria. Rĩu nĩ airĩtu mena mĩaka 30 kwambata? They are married, one of them is married. Nĩ wacokire kũmabuata? Nĩ wathomithirie? Nĩ gasũrĩ yakũhe rĩu. Atĩ? Gasũrĩ yakũhe. Nĩgetha kamarĩ. Twathi nao tondũ marĩ anini. Niĩ ndiamũbuatire. No ndagĩtũmaga ũteithio. After they grew up, marĩkia kũigana rĩu, mainsistire kwĩ mamu wao mũndũ papa wao kũrĩa arĩ. Rĩu ũndũ wa kũrĩo nĩ ndeki atĩ ndokire nao, no nĩ okire akĩmonia gwitũ. Rĩu airĩtu acio marĩ daughters rĩu ũmũthĩ twĩ nao, although rĩu mamu wao nĩ tũkoragwo hamwe. Na ikaraga wega biũ. Wacokire kũhikania rĩngĩ? Atania amtete. We nĩ waiganĩrire ndũkwenda ũhoro wa ndingĩra gĩthe na taxi. Nyonaga ona ingĩrehe ũngĩ-rĩ, kũgera experience ya ndagereire, niĩ nĩ njiganĩire ũguo tu ũrĩ nĩ wiganĩire? Nĩ njiganĩire. Pole sana. Na Ngai agũteithie hau harĩa hatigarĩte. Atĩ? Nĩ sawa sawa, ndakena mũno JM. Na niĩ ndakena, nyendete show yaku mũno. Thengiũ mũno. Na he karĩkũ gũgũikĩirie? Karĩkũ kau JM? He rũgendo rũrathakĩre rwa Royce. Atĩ rwau? Royce Kim. Gĩtagwo Mũnjiari. Mũnjiari nĩ ngũgũcarĩria. Rũkinya kĩa dedication to tata witũ. Tata witũ no ithuĩ mwĩtaga mam. Etagwo Gladys Kĩmani harĩa Rũngĩrĩ. Ndĩmwendete mũno. Nĩ sawa sawa, gĩikare oro hau JM. Thank you mũno. Thank you. Cio tũmwĩtaga JM nĩ wa kũrĩa Thĩka. Na ngwĩciria thimũ ĩyo rĩu nĩyo ĩgũkinya ĩrĩ ya mũico nĩgetha tũgĩcokererie tũgũka na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Gũcokereria tũgũka na Pastor Ndegwa Bull nĩgetha tũkĩarie na nĩgetha ndeto ĩyo ĩgĩkorwo ĩ sawa sawa. 22989 no akĩigua ndeto ĩyo aigua rĩa kũracoka gwaikara we ikara oro hau ka pale. Ella
yakurathime ewa magegania mojarie yakurathime uwanga dithimo jarie yakurathime ogetuta kioromo jarie yakurathime oduta kebiramo jarie yakurathime otikirie kioromo jarie yakurathime reririo wega mojarie yakurathime nyogethomithia mojarie yakurathime ngai akere mojarie yakurathime yakurathime mojarie yakurathime yakurathime mojarie usokerie kathomo jarie yakurathime maria mwana tekamo jarie yakurathime yoye ikiuga chamo jarie yakurathime tondone maike mamo jarie yakurathime wanyamukira mo jarie yakurathime nikioda giukamo jarie yakurathime yakurathime mo jarie yakurathime yakurathime mo jarie
kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash makagio ni ngai no ti mundu wa thi mundu akomakagia ni kuraga mwiri takimakio ni ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia jehanamu takimakio ni ngai kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe, Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe, wangorire demoro aru. kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 783 hash. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 789 hash Nikurinda na rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithia ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inoro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rwĩmbo thaka mũno rũrũ nĩ rwa kairĩtu kau getagwo Stella Wangari, rwĩmbo rwĩtagwo tũhewetereri. Rwĩmbo nĩ rũthaka rũu na rũkwamba rũkĩrũgamia ũguo nĩgetha twambe tũnyitane na ndungata ya Ngai Pastor Ndegwa Bull. Nĩngũkwĩrĩte tũgũkorwo twĩnake ithaa-inĩ rĩrĩ kwambĩrĩria thaa 8 gũthiĩ ũguo nginya 9 na to nĩ cihandire rĩ. Mũtungatĩri Mwathani agocwo. Bwana sana. Asifiwe sana, uri okuo? Ndio kuna nayo. Na tugagikena ni gukũigua we na hinya. Yes. Na tugagicokia ngatho. Karibu sana, uri okuo? Ndio nayo muno. Aha. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wake. Nĩguo. Kuona atĩrĩ nĩ tũingĩra ĩno nĩyo wele ndite ya mwisho ya mweri wa kanana. Rĩu gĩtũgakorwo twĩ mweri wa 9. Kugira gĩtũgakorwo twĩ mweri wa 9. Nĩguo. Na ũndũ wa tũgĩka mũno no kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Ndekerani nĩ ndĩraiganania haha. Hatirĩ ũhoro. Ũguo ndĩna thayũ na Ngai nĩ amenyereire. Nĩguo. Hamwe na nyũmba yakwa na ngera Ngai witũ arogocwo na arokumio. Nĩ ũhoro mwega, amen. Tũraga Ngai nĩ wega rĩrĩa tũna kanya ga gũkaha mĩtambo-inĩ. Tondũ Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ witũ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũmwe tu akinyũkie ikinya ona mangĩaga gũkinyũkia marĩ twendi o tũgĩe na ũmwe hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ũrĩa Ngai angĩtũma ngoro yake ĩhone na agĩe na kĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre na gĩa gũtũũra. Na agĩe na kĩrĩgĩro gĩa kũgĩa na mĩciĩ ta cio tũrauga makiuga mĩciĩ yao nĩ yagũire na nĩ yathũkanire. Ucio no ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo atwĩtĩire. Nĩma. Ũguo twendete Pastor Ndegwa Bull rĩngĩ mũndũ ũrĩa wanjia rĩa mbere ndĩ mũroku nĩ Mwathani. Nĩguo. Ngĩrĩ itũra rĩa Rũirũ haha bypass. Yes. Na ndĩkĩrĩ mũhunjia mbere ndĩkĩrĩ mũthuri. Na ndĩkĩrĩ na Mwathani nĩendathimĩte na mũtumia na akandathima na twana. Nĩguo. Koguo rĩrĩa ndĩraria ndeto ici ndĩgĩciaragia ndiaragia o theory nĩ njaragia nginya practical. Nĩma. Gũciria tũkĩingĩra mweri anona tũingĩre next year nĩgetha ngorwo ngĩkinyia mĩaka 14. We rĩu no ndiũĩ kana mũndũ nĩeragwo congratulation kana mũndũ etagĩrĩra agĩthomerwo eulogy ũkeragwo. Mĩaka nayo no tũgũkũngũĩre arabu ningĩ tũkĩiguo inga 50 tũigue ndeto ingĩ. Rĩu maita mendaga atĩrĩrĩ mamari. O mũthenya wona nĩ wahotana na waikania na mũndũ waku wega rĩ. Ũkĩra Ngai nĩ wega ũgacoka ũgĩcongratulate ũgacongratulate mũndũ waku. Good. Ndũkaneterere atĩ tũgakena mĩaka 10 yathira he kaũndũ tweragwo ũikania karĩ koru mũno. Gatũmaga tũikare tũgĩsuspecta na gatwĩragwo mũtĩrĩmĩte mĩaka 5 mũtirĩ mũrahikania. Mũtirĩ mũrahikania mũtimenyanĩte. Mũtari mũraria ciana igĩrĩ mũtimenyanĩte. No. That is not how God intends. Ũguo tiguo Ngai endaga. Ngai endaga mũthenya ũrĩa mwamenyana wa mbere mwambie gũkenera handũ harĩkũ. Mwambie gũkenera maũndũ manyu. Wĩraga andũ Ngai arokĩrega ũguo no ona mũthĩ ngĩigua gĩko gĩakwa nĩ kĩanema ndĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ harĩ thabarĩ tũtwaranĩte na Ngai na tũgatwarana na mũtumia wakwa. Ũguo niĩ ndiroraga atĩ njage gũkena ũmũthĩ tondũ rũciũ anga nĩ gũgeka atĩa anga rũciũ no anga twagĩa mwana nĩ twĩkaga atĩa anga mũkamenya no. Oro mũthenya nĩ mũthenya wa kwĩra Ngai thank you na wa kwĩra mũndũ waku ũkamwĩraga thank you I appreciate atĩ nĩ ikarĩte na niĩ mwaka nĩ wathira. Nĩguo. So thank you. Ndĩtĩkĩria
tuingire wanjitikirie tuhoe yes na no nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie biũ ũthiĩte nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩingĩra kuo nĩguo na nĩ njũĩ nĩ wagĩthikagĩrĩria enemies of marriage nĩ njũĩ nĩ wacigua andũ no marateta nĩngũcoka oho nyambĩrĩrie harĩa twagĩtĩkie na tũgĩte maũndũ maigana ũna nĩguo ũrĩa Ngai agĩtũteithia karibu sana nĩtũgũtĩa na tũgũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ hwainĩ wa mũthĩ kana mũciĩ-inĩ wa mũthĩ nĩrĩo tũmenyereire na ũgatũtuga na ũgatuonia wega waku ona ũgatuonia tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩngĩ rogocwo na rĩngĩ rokumio nĩ wega Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ mũthikĩrĩria ũyũ wa Inooro ona ũyũ online ũyũ wĩ Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ ũyũ mwathani watũma ahingũre mĩtambo ĩno ti by accident or by coincidence no nĩwe ũgũbangĩte na ũkwendaga atĩ ũyũ aigue kiugo gĩkĩ mwathani ũkwenda tũrekereria hwainĩ wa ũmũthĩ ũkwenda gũcokeria ngatho tondũ na kwĩna mathĩna kwĩna moritũ nĩ watũma tuone Wednesday kana rũciinĩ rwa Wednesday ya mũico wa mweri wa kanana ũkwenda gwĩkwĩra nĩ wega na watũma tuone mũthenya ũngĩ mwerũ Jehova Ngai tũtarĩ tuona ona rĩu kũrĩ ũtukũ Jehova Ngai atĩ no ũgũkĩa tuone mũthenya mwerũ nĩ kũrĩ twambĩrĩirie na mwaka ũyũ matirĩ muoyo angĩ nĩ arwaru angĩ nĩ mahĩtũkĩire maũndũ maingĩ no na ithuĩ mwathani twahĩtũkĩire maũndũ maingĩ no gatũtoranĩria uga nĩ wega nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa radio ya Inooro FM tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Soi wa Idapedi tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ oro harĩa hothe arĩ tũhoya kĩrathimo gĩaku na wega waku Ngai wa matu-inĩ kirogĩa igũrũ rĩake ũrĩa mwathani wĩna mũciĩ tũhoya wega waku na ũtugi waku ũroigana mũciĩ Jehova Ngai ũrĩa mwathani rĩngĩ nĩ mahĩtanĩtie na mwendwa wake kwĩna mbara nene Jehova Ngai ndahoya ũthondeke njĩra na warĩa matiganire Jehova Ngai ũromahe grace ya gũkirĩrĩria na ya gwetagĩrĩra na Jehova Ngai aya tũgũkorwo tũgĩcarania na Pastor Ndegwa Bull o rĩngĩ ndiramenya nĩkĩ thimũ yagĩka no nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania o nake oro rĩu ndagĩka itarĩ kũraya na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra thima werũ Oh yes, rĩu nĩ twacokererio rĩngĩ nĩ tũkuonete nĩ andũ marakĩgeria gũkĩhũra mũno Bishop no ndagwĩta Bishop no ko nĩ ngũgwĩta Bishop very soon ũngĩona rĩndĩ twaikio nja nĩ mĩtambo niĩ no ndathiĩ na mbere na kũhoera good naguo ngwendaga gũkũria kana watugĩra ameni tondũ niĩ ngũhiũkĩte mũno ngĩgũcaria ĩra wakwa rĩu nĩ wagwĩtana nĩguo nĩma ona mĩtambo yarengeka-rĩ we uma igũrũ ya roho ndĩrengekaga nĩma nĩguo ũguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega asante sana itanariganĩrwo mũthenya wa Sunday kwĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa rĩngi yes na nĩ kĩa rĩngi peke yake maũndũ twenda kwaranĩria na kwĩ maũndũ mothe nĩranjaragĩria akanjĩra
kuri maundu atumia na iritu mahitukirio marito muno ni muturire niguo na kuri maundu ngai angenda macokerie kuri mundu ngai atangenda ambe agie mundu ndaga mundu ratigwa haro cinirwo muthi na kihinya kimwe kia ngai gukoe mundu ni kuona ngoro yaku ni ihanditio muno ona we nyitania na mundu ungi muguthie kurituhanira kuguo ngai arenda ngoro yaku yambe ihone ona no cia ni rejection ukoragwo nayo no ni ngai uguprotectaga tondu munginyitana na mundu uhana uguo no uthie mugerengero kana mugerane ngero uguo ngai ndendaga rimwe aga protect rimwe tugaga na githungu some rejection is a form of protection from God. Yes. Uguo muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa kenda twakona gĩthomo kĩa mathaa merĩ tũhoe tũcoke twaranirie maũndũ marĩa mangĩtũma ngoro cia arĩa ithe witũ cihone. Uguo ĩno nĩ semina ya atumia arĩa mahikĩte na we wahikĩte ũkiuma hingo matha we rĩngĩ ndũrĩ wagĩa mwana ndũrĩ wagĩa mũthuri ĩno gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩanyu na koguo ũngĩnũmĩrĩra ũrĩa social media Ndegwa Bull nĩ kũnyona na nĩgetha we ũngĩkenda gũka kũnyitia ũgeni ũka nĩgetha tũhoe na nĩgetha ngoro yaku ĩhone kũrĩ mũndũ baka kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ ũratũigua soi witũ na mwaka ũyũ nĩ andĩtĩte andũ atatũ tondũ mathiĩ kũndĩti rĩu nĩ mathĩna marĩa namo agateo nĩguo no rĩu thikĩ andũ mokaga makaranĩria na nĩgetha ngoro ikahona koguo ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmũnyitie ũgeni rĩu ũkĩririkana mũthenya wa last Wednesday nĩ twarĩrĩirie tũkĩambĩrĩria kwaria maũndũ marĩa twetire the enemies of marriage nĩguo na nĩ ndaigua andũ maũndũ marĩa mararia na ngiuga ũndũ ũmwe kwenda gũcokera ndaririe na nĩ njamba ĩtagwo ndageithĩka na nĩ mwanake mũnini nĩ aragĩire mũndũ ngakiuga andũ no marathiĩ makĩgĩaga nĩ hega hau rĩu ngakĩmwĩra oke nĩgetha twaranĩrie nĩgetha ahote gũkiũkia nĩguo nao tukiuga enemy number I know you've been very busy ndikana enemy number 1 twaugire nĩ kĩ enemy rĩu reke ngwĩre kidogo gũcoka na hau no nĩ ngũciririkana tondũ yarĩ ambĩrĩrie na esi if I'm not wrong tondũ yetagwo self something ndona nĩ ũranyita ĩyo twathiagĩte twambĩrĩirie enemy number 1 ya kĩiko enemy number 1 ya kĩiko na nĩ gwenda ona please anyite mũno twaugire enemy number 1 ĩrĩ Hosea 4:6 andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo ikũra moraga andũ akwa moraga magĩcia nĩ kũra no the meaning of the word my people perish for lack of knowledge nĩ kuora twanyita gĩkũyũ kĩu ũguo andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo tũgire enemy number 1 of marriage is called ignorance. Nĩ kwenda mathomere nĩ ũndũ arĩa moka thaa ici na matakuire na arĩa marakĩbatara kũnjũgithia mai Hosea 4:6 Hosea 4:6 nĩyo twambĩrĩrie tukiuga mbĩrĩria nene ona ti bamĩrĩ ya mũtumia na nĩ kwenda andũ arĩa maranjigua mamenye ũguo mbĩrĩria yaku nene nĩ kĩũru ĩno nĩ iratũ ndiramenya wega nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ndĩmĩcarie ndĩmĩnyite oro wega matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩũrĩ meroagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ
Akohoya gomuthenya Ohikia ihoya riake Agwetereire omereirie Guthire kione penina Okemoe Samueli Okeonia Niguo na tutigukua ngoro tuguthie tutindikanite nayo oro ugu gucia hena thu cia kihiko itarenda kirugame ona hanini no kirirugama tuma Hosea 4 mwari wa ithathatũ tukuga mbĩrĩria nene ya ikonje ni lack of knowledge na nĩ honde Hosea 4 kamuhari ga 6 irauga atiriri andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ati tondu ni ukigerekete umenyo ri tondu ni ukiregete umenyo ri ona nie ni ngakurega utige gutuika muthinjiri Ngai wakwa kuona ati ni ukiriganirwo ni watho wa Ngai waku ri ona nie ni ngakiriganirwo ni ciana ciaku. Ugu ni kiugo kia Ngai kĩrauga atĩrĩ andũ akwa the main point ya tũkwendaga kuoya haha na nĩ wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Apostle Boniface Frika. Nĩ ndageithĩka mũno Apostle. Kĩrĩa tũkwendaga kũ-highlight mũno haha nĩ atĩ andũ akwa nĩ Ngai ũrauga andũ akwa matiũraga nĩ kwaga gũthakara matiũraga nĩ kwaga kũhonoka matiũraga nĩ gũkorwo matirĩ na mbeca atĩ andũ arauga atĩ andũ akwa moraga nĩ kũhara hatirĩ ati andũ akwa atĩ moraga tondũ matinathiĩ saruni kana matinathiĩ kanitha no andũ a Ngai moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo knowledge. Koguo andũ aingĩ arĩa mambĩtie ihiko they do not have knowledge concerning marriage. Andũ aingĩ arĩa tũreretwo especially andũ arĩa ndaigua makĩaria hau rĩ ndamathimĩra aingĩ ndĩrona nĩ andũ marĩ between 28 or 27 years magathiĩ nginya mĩaka 50. Andũ arĩa marahũra thimũ andũ arĩa aingĩ marĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu na nĩo metagwo millennials nĩguo andũ acio especially about 29-30 gũthiĩ nginya 50 nĩo metagwo millennials. Na andũ acio nĩ andũ arĩa mangiura maguka mao na gacũcũ mao nĩo marũgamĩrĩra wĩyathi nĩguo na waciari ao nĩ ciana iria ciarĩ out of hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na struggle ya wĩyathi. Koguo andũ acio he kĩndũ kĩagire their parenting stage kũrerwo kwao marĩgwo nĩ aciari marĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩgwo nĩ aciari matoĩ gũkristiana nĩ kũigua andũ angĩ magĩciria na counseling tuga gũ project wakora mũndũ arahũra mwana arakwĩra ndĩramũhũra tondũ nĩ ndahũrirwo na kũrĩ kaũndũ andũ mehenagia which is not the truth makauga atĩ niĩ ndakinyĩra hau nĩ mbarĩ na ndahũrirwo nĩ mami ndĩrenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Coi na mũthikĩria wakwa wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ we Kenya na nja wa bũrũri gũtirĩ result ona ĩmwe yumanĩte na kũhũrwo gũtuĩte kĩu gũtuĩte nĩ kũhenio twahenithio gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga kĩndũ nĩ ũndũ wa kũhũrwo actually kũhũrwo gũtũmaga ũtigwo na trauma na he maũndũ manini mũno ona rĩrĩa mandĩkorwo atĩ mwana na kaigĩrwo nĩ kĩboko actually kĩboko kĩu hingo ciothe gĩkoragwo gĩ kũhũrwo bara physical rĩmwe nĩkoragwo nĩ discipline wahe mwana na kũmũima kĩndũ kũime thimũ kũmũime rangari to nginya akorwo nĩ kũmũhũra ũkamũhũra tondũ tene Coi-inĩ njũĩ nĩ harĩa aciari mahũraga ciana makamarĩa na magego na nĩwarũmagwo nĩgetha ndũkore nĩwarũmagwo ndũkore ũkarũmwo ũguo gũtũ nĩgetha ũhũrwo ũtekũra niĩ imagine kana ũgacuria itara ũtogerwo nĩ ndogo na magekĩra ngũnjigũ imagine na nĩ mwana waku actually aciari acio aingĩ makoragwo na trauma na bitterness ya mũtũrĩre rĩu tugaga agapo maũndũ macio tondũ ndoĩ nĩ angĩhota kũmaitĩrĩra rĩ akama outpour harĩ mwana nĩ harĩa honeka tondũ ndangĩhota kũhũra mũthuri mũndũ ũrĩa atiga ũngĩnyitĩka arumio wega nĩ mwana kana nyau kana kĩ ũkona ena marakara na rĩu koguo generation ĩrĩa ithuĩ tũrokire kwambia kũgĩa mĩciĩ tũraumire tũrerwo nĩ aciari mararĩ na trauma nĩ aciari mararĩ na maũndũ maritũ maragereire koguo
tukiona andũ a gũtũteithia gũtuĩka andũ rĩu kadamu ĩrahikania ĩkĩoya mũirĩtu ũyũ rĩ ĩroya yathi kuoya mũirĩtu mũrwaru na onayo no ndwaru koguo rĩ ndwĩna kĩndũ na gĩrĩ ũtũĩkaga self awareness self awareness nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndemenya ndĩ Pastor Bill na ndamenya ndiarerirwo wega ndarerirwo na mbara ndionirwo kwenda my brother ndionirwo gũtĩa na rĩu wakora atĩrĩrĩ ona twarũa na maitha gũtirĩ mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ you should respect our girl child maitha gũtirĩ mũndũ wamwĩraga atĩrĩrĩ you should respect the boy child nĩ wagĩire warakirwo nĩ brother yaku ona waigua nĩ kwenda kũmũrũa rĩ ikarai thĩ mwaranĩrie mũmenye thĩna nĩ kĩĩ mũiguithanie ndikananyita point ĩyo na nĩ harĩa twakiugire ũndũ wa mbere nĩ kĩu gĩtagwo ignorance ũguo andũ arĩa maranjigua na rĩu thĩinĩ wa kĩhiko the first enemy thũ ya mbere ĩrĩa wagĩrĩire kũrũa nayo nĩ kwaga ũmenyo wa ũndũ ũcio weka koguo rĩ thabarĩ ya taici na mabuku tau nĩ ndĩ ibuku rĩega mũno haha ũguo rĩtagwo marriage scam na rĩkoragwo rĩ ibuku rĩaragia stage by stage ya kĩhiko ya mũndũ urenda kũhikania ũrĩa maũndũ marĩa wagĩrĩire kũrora nĩ wahikanĩtie ũrenda gũcoka thoko rĩngĩ uga no mabuta macio ndũgetĩkĩre kuga nĩ ũĩ maũndũ mothe wĩtĩkĩre gũthoma na kũgĩa na ũmenyo na ũmenyo ũcio wa mbere ũheanagwo nĩ Ngai maandĩko moigaga atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ wothe ategũkũmana koguo the first level of knowledge yumaga kũrĩ Ngai na noguo maandĩko makiuga atĩrĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ wothe kana kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai so you start with God then ũkanjia gwetha wisdom ĩrĩa Ngai ahete andũ nĩgetha ũmenye gũikarania na mũndũ ũcio tondũ ngwĩre tiũgũkũ gũikarania na mũndũ wanyu ndiuno imenyi ya Kristo ũrĩa mũciarĩirwo akorwo wĩra mũritũ mũno gũikarania na nĩguo nĩma brother ũrĩa mũciarĩirwo it is not easy to live with your brother to sit down na reason na mũhote mathĩna manyu ũrĩa mũciaranĩirwo mwĩna DNA ĩmwe ũtangĩũria kĩũria mũciaranĩirwo akĩrorwo thakame agĩkũhe thakame kana we ũkĩmũhe DNA rĩu tiga papa wae tiga brother yaku ũkoraga nginya mami wanyu kũrĩa andũ matarĩiguana tondũ matiũĩ ũhoro wa gũsolve conflict na nĩ ũtarĩkire tũkĩaria ũhoro wa thĩ namba igĩrĩ tondũ rĩu andũ ndaiguaga makiuga atĩ thũ nĩ my sister thũ nĩ mũrata let me tell you mũrata as a result of kwaga indo iria ingĩ ciĩho nĩguo rĩu ngari kũnokia injini gũtirĩ ngari ĩrokaga injini nĩ gũkĩra ĩkanoka injini injini ĩrokaga rĩngĩ ngari ndĩrĩ ũiro ngari nĩ thirire maĩ yacamũka na rĩngĩ ndĩnakuonia harĩa kana wakorwo ndũnahota kũrora dashboard ngari ĩyo yacamũka yanina maĩ kũrĩa injini ĩyo ndĩrĩ na maĩ injini ĩyo no kũhũhe hũraga no nĩ kuga atĩrĩrĩ it is as a result of something that is wrong na kĩndũ kĩmwe tũrabatara ithuĩ ta Gĩkũyũ na generation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo kwĩrutanĩria mũno nĩ improve our way of communication twatua kuga nĩ kũhikania twahikania rĩ no watũteithirie kĩhiko nĩkĩ no watũikaririe wega twatĩrĩ rĩu rĩ we mwarĩ rĩ gũtiga nĩ kuga atĩa matũra mathomagĩrwo hĩndĩ ĩyo no tũgũthoma rĩngĩ Genesis 2 mweri wa 24 ũthiĩ ho Genesis 2 mweri wa 24 thama 2 akĩambĩrĩria 2 mweri wa 24 aha nĩho ĩrĩa nĩ njatoiga ya mbere nĩ kwaga ũmenyo no number 2 nĩ kũremwo nĩ kwaranĩria lack of healthy proper communication atĩ kĩambĩrĩria 2 mweri wa 24 wa 24 ĩrauga atĩrĩrĩ ya 24 atĩ atĩ tondũ wa ũguo rĩ mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina magwatane na mũka nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe rĩu atĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu haha nĩ Adamu ũraria hĩndĩ ĩno
aheo kamundu ni ngai haha ri ni radia ciugo ici onyo ni ndia heo mundu ni ndio kuria amenyeire tecio ni ndamenya haria amenyeire ati mundu ni agatiga nyua na ithe no tuga iyo ni wisdom na mystery maundu marĩa tugaga mahithĩtwo ma ngai aikiuga rĩu mũndũ ũrũme nĩagatiga nyina na robi atige ithe na kĩrĩ kĩrĩa kĩamũrania hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũraraniria rĩ tũranagia atĩrĩrĩ what does it mean gũtiga na gĩthũngũ nĩwĩtagwo atĩrĩrĩ a man shall leave his mother and his father and then clean na gĩthũngũ gĩtagwo gũclean nĩ kwa atĩrĩrĩ manyitane na mũtumia wake matuĩke kĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe koguo rĩ watũnyite maandĩko mũno mauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrũme nĩagatiga ithe na nyina koguo mũndũ ũrĩa wambaga gũtiga number one nĩ mũndũ ũrĩa wambaga gũtiga mũthembekai nĩ the man mũndũ ũrĩa wambaga gũtiga aciari the first person ti mũtumia nĩ mũndũ ũrũme wambaga gũtiga aciari then akagĩra mũtumia nigetha acoke agĩre mũtumia ũguo mũndũ ndatigaga aciari ahikania ambaga gũkorwo amatigĩte rĩrĩa atua itua nĩarenda gwĩka atĩa kũhikania ũguo-rĩ mũirĩtu process ya mũirĩtu gũtiga aciari-rĩ nĩyagĩrĩire gũkorwo nĩtĩkaga taimu tondũ nĩwe ũramwĩkarĩria tondũ nĩwe wamũruta kwao na ũngĩkorwo nĩwamũruta kwao na ndũnahota kũmũhe gĩtũmi gĩa gũtiga andũ wao rĩu mũrĩ yaku acamani ĩroka automatically tondũ nĩ rĩrĩa waigua nĩ kwenda kwambia family ũguo ũgathiĩ ũka-approach kairĩtu na ũkanjia gũkonia ũrĩa ũkaiga wega na ũrĩa kagĩrĩire gũtiga andũ wao nake ngai nĩombire kĩũndũ kĩho nao andanda ona tũmwe thikũ ici tũratiga andũ ao gataugĩte na nĩ ndaheanire kĩrĩa caution nene mũno ngiuga gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ matuĩke disappointed na mĩciĩ mĩingĩ thũke tondũ we woire mũndũ ũkĩmũhikia ndwathire ndwerire mamu wao ona amwe hau arĩrwo nĩagatiga gũtiga-rĩ ti kwĩhitha ti mũndũ ũmwe ti atĩ mũirĩtu nĩakehitha mũndũ ũmwe nĩakehitha nyina na mũirĩtu nĩakehitha nyina na mathiĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe gũtiga nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩndoka na nĩndakwĩra atĩrĩrĩ mam niĩ he mũndũ ndĩronire nĩndĩrenda gũgũtiga tũthiĩ tũgaikana mũndũ ũcio arĩ kwĩra mwana wakwa nĩgũthiĩ wone maya nĩgũthiĩ wĩigue maya koguo-rĩ ũgĩthiĩ you are equipped andũ arĩa aingĩ marakĩigua haha most of them are not equipped actually as a matter of fact ũrĩa andũ mekaga ũhiki wa kanitha no ũrĩa matiga aciari-nĩ kuenda rĩrĩa wathiĩ narĩo mami wanjigana ona kahinda ona gagũgũikaria nĩgũkwarĩria baba wanjigana ona kahinda gagũikara nĩgũkwarĩria ndũnathiĩ wetha kansera ndũnetha mũtarani no mabeste mũrorania ngui iria mũgũtuma ngui iria mũgũtuma cio hiki nĩ irĩkũ tondũ kwanza andũ aingĩ arĩa marahikania na thũ ĩngĩ ya kĩhiko nĩ cia atĩ andũ aingĩ matirahikania tondũ mũndũ arenda kũgĩa na kĩhiko marahikania nĩgetha mekĩre nguo ihanaine na mahũrwo mbica acio mwana cio nĩ kwanjũ na tũratu tũrĩa tũkinyĩra haha thutha nĩ watũona twana tũtari mwana cio nĩ kwanjũ ũguo ithĩ twana thikũ ici he kaũndũ karorwo nĩ kwanjũ nĩ tũkobia na tikorĩria andũ nĩ mekĩrĩte tũtenge twĩho na tũtenge tũhanaine hau ũguo tũcati na tũmĩbuto tũrakinya haha gathũng'wa-inĩ na niĩ ndirauga andũ matigeke tũndũ tũu tondũ mũtũrĩre nĩ wendaga andũ menũthiethere gĩkeno na amenya ũrĩa gũkena nĩguo no andũ aingĩ ũndũ ũcio nĩguo marekĩrĩra nginya gũkĩra rĩrĩa ciagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩkĩo maũndũ marĩa magĩrĩire kwĩngĩrwo marĩa very deep ta gĩtĩo ta mũndũ ũyũ kana nĩ ena maturity ya gũcommunicate kana nĩ mũndũ wĩna ũgima gĩtĩo ũgima kũmenyanĩrĩra mũndũ kwĩhokana maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo nĩmo magĩrĩire gũkorwo meciria macio andũ matirarora wega andũ angĩ rĩu andũ anake no nginya marenda andũ metagwo trophy wife wakuona daume nake ũguo he jeshi majeshi yakitambua watajua mimi ni mzito wakira trophy wife mũthaka na niĩ ndirauga gũthakara nĩ ũrĩa gĩtũ itũmwe ndũkaga ngacokera ho nafa gĩthingomana cia kwĩrekereria na karabiũ no ndũragĩthakare na igũrũ tũrenda ũthaka wa igũrũ wa na igũrũ na wa na thĩinĩ
tugathaka na iguru tugathaka na iguru na na thĩinĩ ndaigani investment imwe kwikaga gold gender arũme na atumia ũkarora mũndũ ũkona ena imanĩra ya ngiri athira gwa imanĩra ya ngiri no mũtũ ũkumĩkĩtwo na imanĩra ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩ hau kĩngĩonanio thaka ũcio wa igũrũ ũronekana nĩguo mandĩko maugaga atĩ ũthaka ũcio nĩ wa kũhenania nĩguo tondũ no ũrĩcĩndi whether you like it or not no ũrĩrĩa mĩkũnja yothiĩ whether you like it or not ona ikorwo nyondo ciaku cirũgamĩte ta thaa thita ũkĩgĩa mwana wa mbere no nginya cirĩrora nathĩ no nginya cirĩtuĩka foreign soldier nĩguo nĩ ma ona kori plastic tami waria kana ka mbere ona wihake maguta mangĩ marĩa akwo mandino ho mũkĩragwo atĩ andali megũkũrĩithia ũkarigwo kaĩ maguta mahana mũndũ baramenya andali ho ekũrĩnja harĩ handũ atikũrĩnja na nginya gũthiĩ canjarĩ kweheria maguta ũgeka maũndũ macio mothe no rĩu thĩinĩ wa meciria maku kũu nĩkuo kĩrĩa gĩtũmaga marĩngĩ rũgame kĩrĩ no ndũgakonzĩte koguo nĩ wagĩrĩire gũkonzĩte na kĩu na koguo andũ nĩ magĩrĩire kũwakĩra oni nĩguo healthy communication na healthy communication nĩ yagĩrĩire kwambĩrĩria o harĩa harĩ mami nĩ ndĩronire mũndũ nĩguo nĩ ndĩkĩigana ũĩ niĩ njũĩ manainũka na ciana mami wao akamũragia we ndagũtũmire cukuru kana wathire wĩra wandehera mwana na njĩra ndora marantigua haite gũtinda ngĩmaho ngĩhana ta ĩramaigĩra na kũmerana ona ũngĩkona mami wanyita arakena atĩ nĩ ũrokire na mwana na ndakuonio na igũrũ na igũrũ nĩ wahikire no maitho arakũika no kũria arageria gũgũkenia arageria gũgũkenia ũkene no kweri yake nĩ aroria atĩrĩrĩ na nĩguo nyonaga ta ndagĩire mwana wĩ mũtwe mwega-rĩ ũyũ kweri arĩ ona mũtwe mwega nĩguo so it's very important kumenya communicate harĩa na kumenya kwaranĩria wega na nĩwera arũme haha na ndokagĩra ũkaingĩra no ngũcokera rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaranĩria mũtumia ũcio na gĩtĩ ũkona mũndũ tigakorirwo nĩ mũkora ũkona mũndũ wa cigandoa ũkona mũndũ wa state rĩa gũtiga mamu wao na papa wao na kũingatwo na ndanakũingĩra tondũ auma gĩa kũrĩa oka gwaku that woman deserves your respect nĩguo nĩ ndaigua our brother ũcio auga mũtumia nĩ etagwo nĩ andũ ao na ndiũĩ kana nĩ marĩ maikara thĩ na akamũria atĩrĩrĩ tondũ nĩnjĩraga arũme ũmũria atĩrĩ is there any need ya kũinũka tondũ mũndũ marriage is all about compromise rekagĩre sorry mũndũ wothe wacagĩria kĩhiko na tamsi ciake na maũndũ marĩa eigĩire atĩ ndangĩcenjia ahana inja let me tell you that marriage will not go far marriage is about healthy compromise nĩguo no wone mũtumia waku mwahikania ũguo ũcio auga athiĩ akũra ciana ũkũigue situation ĩrĩa ĩkwao-rĩ you can sacrifice for 2 or 3 years ciana icio igathiaga kũrora ũkamwĩra atĩrĩ thikũ igĩrĩ ũgathiĩ kwanyu ũgacoka tondũ angĩkorwo biũ tondũ ena gĩkĩiganu gĩa gũthiĩ kũrora ciana ciao rĩngĩ nĩwe firstborn ũguo arĩa mahikĩtie ma firstborn haya kana arĩa mahikĩtie andũ mũndũ wĩna mũciari mũkũrũ atĩ mũciari ũcio nĩabataraga attention na ndarĩ mũndũ ũngĩ akwĩtiga mwana ũcio waku ũkaririkana onakorwo nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe-rĩ kwĩyo mũndũ nĩagatiga nyina kana atige ithe-rĩ na harĩa ndĩrenda andũ aingĩ manyite-rĩ ituo werwo atĩ mũndũ nĩakamena nyina na ũrĩa ũngĩ amene ithe gũtiga nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu no wambia gwĩciria independently no ti kuga ndũrĩmaragĩria nĩguo but now you are thinking as an independent human being no it needs to be if there is something that is very urgent in your family mũthuri mũũgĩ nĩeraga mũtumia wake atĩrĩrĩ reke ngwĩtĩkĩrie ũthiĩ thikũ ithatũ kwanyu nacio thikũ inya ũkorwo gwakwa angĩkorwo nĩ mũciari mũrwaru no amũrore ũguo mũgathiĩ ũguo agathiĩ agoka nĩgetha mũtigĩrĩre atĩrĩrĩ tondũ mũciari ũcio nake nĩaciarire-rĩ na ona we norete gũciara-rĩ we nĩũkenda gũtiganĩrio we no wende atĩ
ati so ino wenda inyanya cio tuko thakenda cio tuko mitambo-inĩ nĩgetha twana twaku tũikare wega nĩguo ndũngĩenda atĩ rĩrĩa ũgakorwo mĩaka 65 70 ũngĩenda ibataro atĩ tondũ mũirĩtu waku aikĩte angaku kwanza hĩndĩ ĩyo atĩ wewe wĩikaraga ũmoja kana wĩikaraga kana nĩ wakĩte rũinyũ kana njumbe kana kamaki na mũirĩtu waku ahikie ũmoja no ũranyiĩka ũrĩhage andũ moke gũgũikaria na no oke gũkũrora nĩgetha onake egaĩre kĩrathimo ona ithuĩ tũrĩ arũme waikara mũtumia ũcio sit down and communicate. It's not like a human being. Na nĩ gũtũre kwanza ndĩrerire arũme mamenyage kĩko gĩa tene ta kĩarĩ airĩtu acio ũramũikagia ona ekũrĩra mwaka atarĩ acoka kwao nĩguo tondũ ũramũikie mũndũ wa class 8 but now mũirĩtu wa thaa ici nĩ mũthomithie na degree na nĩ ngĩragia atĩrĩ reke twaragie masori ona tũkiuga ene marĩhi nĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu kweli so wagithomithia mũirĩtu agĩa degree orĩrĩ agraduate mweka graduation ile aika na wamenya wendirie nginya mũgũnda ũkĩendia ng'ombe ũkĩendia mbũri hii mũthia mũcio thega ikia kũrĩra kĩrathimo kĩa mwana wake na raiti that man atĩ tondũ wathiĩ na itenge inanjithĩtio na watwara 100,000 you own that woman andũ no nginya mamenye kĩko kĩarĩ kĩrĩa kĩrarĩ kuo tene tikĩo gĩkuo thaa nĩguo in one way of solving these things nĩguo kwanza wamenya kwanza kũrĩa na nĩikitie mũirĩtu ũthomithĩtio nĩ aciari haya na nĩikitie mũirĩtu kwao maretwo na thĩna ndathomithio wĩra no nĩ ũrĩ thĩna ũrĩa wĩ kwao no nginya mũgaikaraga thĩ mũkaranĩria ũkamũria rĩu ũrendaga gũthiĩ na wone ndĩrathiĩ mũno tiga mbara ikaraire discuss it healthy communication harĩ kĩndũ ndĩrakũgweteire na ũmũthĩ ndikwendaga tũtigĩrĩre kaũndũ kau harĩ hau gakoragwo thĩinĩ ũcio wa healthy communication rĩ he kaũndũ ndakwĩrire getagwo thĩinĩ wa psychology getagwo the crazy cycle crazy cycle nĩyo yagĩte mĩciĩ mĩingĩ na andũ aingĩ marakũigua tondũ andũ amwe na matiganĩire gũkĩra andũ mekoretwo reciria atĩ magekora maũndũ-inĩ ma waganu no maũndũ marĩa matũmĩte andũ matigane mũno rĩ nĩ kaũndũ gaketagwo the crazy cycle crazy cycle nĩ ta ũrĩa wonaga harĩa roundabout crazy cycle yugaga atĩrĩrĩ yugaga nĩ mbara ĩrĩa yũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arũgama mũno auga atĩrĩrĩ niĩ akorwo ndũkũhe gĩtĩo niĩ akorwo ndũkũhe gĩtĩo ndikanaigua ũkĩnjĩraga anga ndikwendete na ndingĩhota kwenda mũndũ ũtahete gĩtĩo na rĩngĩ nĩarĩa me online kũrĩa ndĩramona ta Wangari kũrĩa US mũrathime mũno mũthuri akauga atĩrĩrĩ akarũgama kona ĩno akauga niĩ mũtumia ndahete gĩtĩo anjaragĩria onaga ta tũrĩa atumia nĩ nyũmba gĩtumia nake akarũgama mũno akauga atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũyũ rĩ ndĩrahe gĩtĩo atĩ mũndũ ũtanyendete mauga atĩrĩrĩ when you love a woman perfectly you automatically submit nĩgarũanyita nĩguo nake mũndũ ũrĩa akauga atĩ no I cannot be able to love you if you are not submitting na rĩu andũ matũraga mathiũrũrũkaga roundabout ĩrĩkũ ĩyo and I can tell you there are so many women that are here na ndaigua brother aria ũhoro wa mũtumia wake nĩagĩire mbeca thĩna waumire hau the crazy circle tondũ harĩ handũ magucanagia even before the money came atwarĩte I can dare say this atumia aingĩ mekũrĩa thuri yao nĩ ũndũ wa kũmenda na nĩ ũndũ wa kwenda gũikara nao aingĩ nĩ because they don't have a way out matirĩ kĩndũ kĩngĩreka maume kana mena tũmega mangĩrĩ gũcomoka no is crazy circle na mbenjariria arũme njĩraga arũme rĩ mũndũrũme we nĩwe ũkoragwo wĩ mbeca wa mũciĩ waku na HM nake UK na nĩakũgeithia mũno ndageithĩka mũno HM kile video harĩa TikTok na nĩrarehe thĩna mũno ndĩrauga atĩrĩrĩ research ĩrĩa niĩ mwenyewe ta pasabili njĩkĩte thĩinĩ wa this generation ya kuma 1980s 90s 2000 2011 2020 something
80% ya mĩciĩ ĩragũithio nĩ arũme 80%. I've done enough research and I can tell you 80% ya mĩciĩ mĩingĩ ĩragũithio nĩ arũme tondũ na matia aingĩ matiagũithio nĩ kwenda maragũithia nĩ tondũ mena mentality ĩrĩa maumĩte nayo ya guka wao atĩ guka wanyu nĩ ũgũtaraga ũhoro wa mũciĩ you be in big trouble. Arĩa marakwĩra mũtumia ũcio no nginya agũtĩe, mũtumia ũcio no nginya akũrugĩre, mũtumia ũcio no nginya ũmwĩre nĩ ciana iria kuge thikũ ici ti uge ciana iria rĩo renda ta mũndũrũme nĩ mũikare mũdistance. Ũguo rĩ twende sakorĩ no tuge tũmenye twambe gwĩciria tũkũmĩbreakia atĩa tondũ it is an enemy of marriage. Ũnyende nĩgetha ngũtĩe na nĩ ũndĩe nĩgetha ngwende nĩguo ũnjaragĩria mũtumia akauga nĩguo ũnjaragĩria niĩ ndiaikaga no thikanie na mũndũ ũranjarĩria ũguo nake mũthuri akauga atĩrĩ ũguo ũnjokacokagĩria ũracokeria mũtumia ũngĩ niĩ ndũkũnjokeria ũguo ona oerĩ wa tha mũingĩ mũno ona mũtumia akerwo nĩ mũthuri ona ndũrĩ hakiri kwanza we ndũkoragwo nginya hakiri mũthuri onake akamwĩra akona ni ndirĩ hakiri mũndũ ũtarĩ hakiri aikagia mũndũ ũtarĩ hakiri kwanza niĩ ona kaba nĩ ũtarĩ hakiri ona mũtwe ndũrĩ rĩu rĩ what is the next tondũ arũme aingĩ nacio irumi-rĩ nĩ haro nĩ ikobi Guna rĩngĩ njĩre kana nĩ ũndacĩite guna rĩngĩ marataia komie mũndũrũme ataĩndũmĩtatĩra ũũ kucia rĩngĩ one marataite hĩta na mami kucia one kucia na warũmerĩ matiũĩ atĩ arĩa mũtumia akwenda ndũkamũũre rĩngĩ mũndũrũme ikobi rĩngĩ rĩu tarĩrĩa kwambĩria hau the next stop nĩ borithi tondũ andũ matirĩ na ũmenyo wa gwĩka atĩa nĩguo wa gũikarania na wa gũcenjia problem. Koguo rĩ the crisis circle number one breaker of crisis circle is us men. Wewe ukamenya atĩ mũndũ ũyũ ndamũrete na ũkaririkanaga mũndũ witũ sorry wĩraga mũndũrũme nĩgetha mũciĩ wake ũrũgame agĩrĩire kũikaria ta maita matano nĩguo you should marry like 5 times. But not marrying different women. Marry the same. That same woman. You karibu ngeikia bori-inĩ. Ndaikie kairĩtu. Nĩ mũtumia wakwa rĩ akĩrĩta ndarajiria no rĩmwe nĩagĩkarangagia etagwo cukuru ndagĩcokirwo. Nĩkĩo mũtumia wakwa arĩ kairĩtu. Agamata ofaki ona ndarĩhaga rĩ. Tondũ aikaraga na famĩlĩ yao. Koguo ndaikie kairĩtu. Na agĩũka kĩambia kwenda gũikarania na mũndũ mũthuri ũikarangĩte-rĩ ũcio watuĩka a mother. He was just a good young girl. But now she's not only a girl, she's not only a wife, she's a mother now. Koguo rĩ akorwo ndĩ mũndũrũme mũũrĩ-rĩ rĩu nĩnjagĩrĩire kũikania rĩngĩ menya rĩu nĩ ndarĩa na not only a wife, but a wife who has a responsibility of being a mother. Koguo rĩ maũndũ marĩa ũrĩa ndĩraenjoyaga keki harĩa kabere rĩu ndabe hakiri ciakwa icenjie njĩraga arũme atĩrĩrĩ na nĩ mũndũ ũcio mũndũ nĩnjega mũno mũndũrũme wĩ mũtwe mwega mũtumia waku agĩtuka iri na nda mũndũrũme wĩ mũtwe mwega nĩ akuaga ihi na mũtwe na hakiri tondũ nĩũcemanagia na arũme thaa 8 thaa 7 nĩ hĩndĩ marainũka na mũtumia atigĩtie wiki aheo mwana na mũico wiki ũkamwĩra atĩ wee wĩna mũtwe mwega we you have a good head ndaeragwo atĩa you have a good head you have a good head tondũ wagĩrĩire gũkua rĩurĩrĩ na mũtwe ũkaigũka wakora mũtumia waku ndaugĩte ũkamenya mũtumia ndangĩhotire kũruga rĩrĩa atararĩ na ihu rĩrĩ rĩrĩa atarĩ na nda rĩrĩa arandugagĩra tondũ kũrĩ mahu maregaga gĩtũngũrũ na gũtahĩka kũrĩ mũtumia ũrĩa akĩrĩrega TV rĩrĩa ikũra TV rĩona kacongo akanjia gũtahĩka akahita kũrĩo nĩ mĩtwe kũrĩ ũrĩa mũtumia rĩregaga maũndũ maingĩ kũrĩ arĩa magĩtendagĩria guoya no ũmarĩ atĩrĩrĩ mũtumia rĩrĩa arĩ na nda tondũ
akoragwo ena lot of stage of hormones ona kenda akoragwo akimenya araigua atĩ nĩ kũigua mũtumia wakwa ekwĩra niĩ ndiũĩ ũrĩa ndĩraigua ũkamwĩra na nĩ kũigua thuri mena buco tu atĩrĩ mwĩrĩ-inĩ waku ũngĩnjĩra thuri ũraigua ũrenda njĩke atĩa rĩu ũrenda njĩre atĩ na niĩ ndiamenya ũmanete mũtumia ndĩramenya ũrĩa araigua ndaramenya onake ũrereka atĩa ndaramenya ũrĩa araigua koguo ĩrithia wake ũgĩe na ũgĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndiramenya ũrĩa ndĩraigua mũtumia ũyũ in short ya njĩra mũndũ ndangĩhota kũruga na nĩ arenda njũke tene tu ũndũ mũikarie koguo-rĩ crazy circle yambaga gũkũigua nĩ mũndũ nĩrĩ arũme aitũ-rĩ mena that wisdom ya kũmenya atĩ gĩkĩ gĩgĩtagwo crazy circle na kĩrehagwo nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũgĩa na ũmenyo na wa kwaga kũmenyana wakũrire atĩrĩrĩ tũraikia atumia athomu tũraikia atumia mena mĩrĩ tũraikia atumia mena ũgendi ũguo mũndũ kĩrĩa kĩraugire atĩ mũndũ wĩna indo ciake twathuri mena indo ciao nĩguo ona atumia menacio tingĩa rĩu ona airĩtu nĩguo nĩ airĩtu nĩ andũ mena thendi yao na ũmenye rĩu-rĩ tene kwarĩ bani rekenjire ndiũĩ kana nĩ ũrakoire mĩaka ĩyo na ningĩ kũrĩ andũ maratuga marakoire mĩaka ĩyo mũndũrũme ũtarĩ mũthomu kana ũtathiĩte taũni-inĩ kana ũtahotete kũingĩra wĩra-inĩ wake kana ona waingĩte wĩra-inĩ ũngĩetania na mũirĩtu arĩ mwarimũ tamaka arithainaga mwarimũ nĩgetha mwendane atĩ mũici airĩtu a hĩndĩ ĩyo maratigaga wĩra nĩgetha ike yani they used to see marriage as work like it is ararũgamaria mũtũrĩre wake nĩgetha oke ahike rĩu ũngĩũkana na itarĩtio tondũ nĩguo baba wathiĩ akiũke atigithĩtie mũirĩtu cukuru nĩgetha mũikie-rĩ atigithirie mũirĩtu wĩra nĩgetha maiganane mathire kwĩmwe my friend utaona shida airĩtu atumia a tene a mami nĩ rũtha mahoyaga athuri ao nĩgetha mũndũ ainũke tondũ ũkoya rũtha no woe mbia rĩu wana ici na nginya ngari and you see twarĩ na thĩna ũngĩ rĩu ũcio nĩ mwena wa mũndũ ũrĩa akauga mũtumia nĩ ainũkire kwana ta kũhoete rũtha I cannot support that by the way if you are married nĩ wamenya nĩ wokire na nĩ ũrenda kũgĩa na kĩhiko kĩega nĩ wokire kwĩ mũndũ ũcio nĩ wega it is the greatest honor kumwĩra nĩ ngainũka gwitũ gĩtĩkĩria rũciũ nĩ ngainũka mũciĩ no kĩiguage wĩ kwanyu rĩu ndiuga nĩ athiĩ korwo no nginya ũgĩe na ũgĩ wambie kũmenya atĩ mũndũ ũyũ-rĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ ndamũreire kana nĩ hava sitting na ndĩmũrie itekũgũthũka ndĩmũrie na twambe twaranĩrie ta andũ na njĩraga ndotũrĩ how do I put it set rules of engagement in your family mawatho marĩa wenda meke atĩ menywo rules of engagement nĩ kuga atĩ mawatho marĩrĩa tũraria na tũranegethania wa mbere ndũkaige gũkũ gũtikananegenwo ndũngĩgiria mũndũ kũnegena ndũngĩgiria mũndũ kũrakara no nĩ tuge atĩ warakara-rĩ niĩ ndĩ ta mũthuri waku-rĩ harĩ ciugo itarenda ũnjikie tondũ kũrĩ andũ maikagia andũ arĩa angĩ ciugo thũku mũno na ndakwĩra mũndũ angĩte space ya gũikia ciugo njũru no ũgaikia ciugo njũru na tondũ arũme aingĩ matiũĩ kũhotana na kanua moĩ mangĩhotwo na kanua they get physical na rĩrĩa ma get physical rĩu ũgakora mũico nĩ wambia kũgĩa na mathĩna na nĩ warĩo ũguo let us set the rules of engagement let us set them in love rĩrĩa twĩna thayũ na twendanĩte njĩra-inĩ atĩrĩ niĩ maidia-rĩ he ndĩ ũrĩa kũnjarĩria na niĩ hakwa niĩ ndiarĩ thĩinĩ wa mbica yakwa na thĩinĩ wa mũbango wakwa ndiarĩgĩire no ikie mũndũ ũnjaragĩria nyario nĩguo koguo niĩ ndinakũgiria ũrakare no mũthenya ũrĩa ũkarakara-rĩ niĩ ndakũrakaria ũkanjĩraga na njĩra haya ũkamwĩra atĩrĩ nawe-rĩ ũbarĩ nĩ atĩa ngwarĩirie kuiguaga ũraigua nĩ ndĩrakwarĩria ũru na nĩ atĩa ũngĩenda ngwaragĩri ino harĩa andũ metaga acio ngĩwe ndakwĩra mũndũ mũkoru ino that kind of a language na nĩ language ĩndestroyaga andũ mũno no reke ngwĩre ũngĩenda gũthũkia mũndũ ũkwendete ngoro na tekra ekũra imũrani ndakũgeithia ũgeithĩke mũno
Niguo, asante sana. Sabodi kererie mudu to so na medikeria. Ukisema kama mudu to itari ukima hila kwa tiri wewe asire kilimo kia mudu unakaa mwenda wazimu hata unakaa punda una manao pito muro mwile nikana atembere akira ke asa onado ugimufuata ugituika wa mufuatire riu eno ora Godia kan bayi mo ni tuko na mahoya ma Afrika Dia ora furia kuhora ndio matikaliria jumla hado bego kitabla ma kwa na mudo hapa hivi ya kitu kiroke hicho basi ya kairoke sasa kada ya ona jimukora kusokadiria gobeilike neguo ile bigote madama kwa joke bedayo wako neguo no gudie no ko ile dauda neko kana ko dalero majola diga kamedia no ko ile ngena joke jalia mutu dire mudateri mudo wa parade kurima it does not pay most was the simita kami ka mudo wedete was ya rio was ya ko hati goro was ya sikaya ile saka mudo ta Duka na ndo marete kalia nani. Ita shaka modo baby. So the first thing people should do is to know the rules of engagement. Ona tono zoli whether it is the rules of engagement na utire kiada. Na gutire koroma nada. Na kwa maniga ke kwera iye cia kubanagira. Neguo? Nema. Dia kaya ni mwa kwa na niye temane to alira kutekia danjo na niye kike de kujira muno niye kike ora makudimada na niye nari ata de period da to kire gija wito neguo Odru para ida giro ne to shorira the rules of education message ka kurumerero mwana kyo mediko weta to ari class to do mundo muno ai kiriyo ne kai ne mu yitu to takata ison lukurwa buo aho ya ro ne lukurwa buo to ya boso njura aho no no ne kiriyo ne ara na makebiki the rules of engagement kuko adora mo de wa ba they have no the rules of engagement na ya ku the rules of engagement Kera na ni twari kalire tugacoke kujaria guo tu hana ina kura mundu wa kwateri I am sorry yes iyo ni wetala matoni wa twatu ni ije ni wetala matoni wa twa adureje and I can tell you that what I am sorry I apologize nikora kala dura kalite but unconditionally down and sorry isho tundike de break that cycle crazy cycle ate mwatwara ndia shira mwatwara adode shira and I want to discourage people here. Now be the icon of your mother way. Now we used to know the kid will be from one. I can see the years the mother, see the material for Tatawani, and I was also and for mama, brother, me and my grand, and now I do like a magibare. Maturity is important. Let's say Kaedi, my dear, I am sorry. Monsieur to now. Katutandika the 20th. Yes. Yes. Ni wega makanegenio nigetha nao makanyita ndeto wega. Na nduga na tiriri. This crisis akoturare kwa anti, aba anti ana kwa kwa anko, alafu toa ame mtu ukiraga aciari ciana cia Ngai. Kesi o muthenya mami aje kire, baba aje kire. Tukokata mutu ukiraga aciari. Mathina mangĩ tũngĩtwarĩra aciari mathĩna mangĩ ona mũndũ nĩ mamwĩreri go look for a counselor. Yes. Aiko pastor wanyu na background ya counseling ndinoga mũrimũ ka kwa maguta nalo anointing more gũitĩrio maguta mũcuga mũgima ndĩngĩcenjia kĩhiko gĩaku ona wewe wathire kwa mũnabii ũkĩroka nĩ waheo maguta ya upako na keki ya upako atĩ mwamĩre na mũthuri waku ũkũhũrwo makobi-inĩ keki ya upako yaku Bible you need to have knowledge. Kuguru, firstly, atu ni makinye tu a level ya kudikaniria. For this man, umudu meri, edamudu ni vomu dikiririe. Unomenye urema diko maujaga. Ate muguri edamukinya wa kutorea Kristo edi de kanida. Na mutumia wewe
wenyie muthuri waku onako ni watho kuma wenyie rikanaga murume ndatuikaga head of the family tondu ni araprovide ilauga andu matuike igũta no ona mutumia ikoria yambie kũgĩa mbeca nyingĩ kwĩ mũthuri it does not make you the head of the family na mũthuri ndatuika head of the family tondu nĩ mwega gũgũkĩra no nginya Ngai nĩendete order maũndũ ma Ngai mendaga order koguo mũthuri akoragwo head of the family nake arũgame ta mũthuri no ti tondũ we mũũgĩ no nĩ tondũ maũndũ mothe ma Ngai no nginya magĩe na order so the first thing tauga harĩa tondũ people should seek for money na maririkane that in seeking knowledge maandĩko maugaga atĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe the fear of the Lord gwĩtigĩra Ngai kwenda Ngai gũthikagĩrĩria Ngai arenda atĩa gũtua Ngai the center of your marriage marriage ciothe itakoragwo na Ngai at the center nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ndĩramba and marriage is not just for free marriage is for free your partner and God marriage is for your partner and God when your house no nginya kũrũmĩrĩria na handũ hega mũkumĩrĩra ũrũmĩrĩra wa mũthĩ warĩkanĩra number 1 andũ magĩe na ũmenyo number 2 andũ mahote gũcommunicate wega number 3 rĩrĩa gũcaina mbararĩ set the rule of engagement mũndũ ũrandĩka handũ rule of engagement mawatho ma kwaranĩria na ti mũthuri aceti tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ athuri makorwo macetete karũgondu gakĩirwo ka mũrũngũno mũthuri augĩte kĩra gĩkũrĩo Monday gĩkũrĩo Tuesday gĩkũrĩo Wednesday no this is something here it came down because in the eyes of God mũthuri akoragwo tarikĩria mũthuri akoragwo arĩ kĩongo na mũtongoria in the eyes of human being and in the eyes of that family but in the eyes of God we are all equal maitho-inĩ ma Ngai tũrĩ kĩ tũrĩ aigananu ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩwĩta maitho-inĩ ma Ngai nĩ tũigananĩte no nĩgetha kũgĩe na order mũthuri akorwo mũtwe ũmũndeithire kiuga atĩ athuri masubmit no ũcio handũ Bible yugĩte mũthuri asubmit actually mũthuri ndarabatara gũsubmit nĩgetha mũciĩ wagĩre mũthuri arabatara arũgame harĩa yake as a head of the family as a leader of the family na nĩgetha kwenda gũkũ mũtumia waku nĩ kũmenya atĩrĩ kũrĩ season mũtumia agũkorwo ndarĩ ũrĩa we arĩ tondũ homos ciake nĩ icenjirie rĩngĩ nĩ matukũ marĩa mao maremi rĩngĩ nĩ matukũ marĩa mao rĩngĩ nĩ pregnant rĩngĩ nĩ matukũ mangĩ mao metagwo ovulation rĩngĩ nĩwe maũndũ macio mũtumia akoragwo so many different things in one man akoragwo maũndũ maingĩ mũno but a man remains a man ona wewe mũndũrũme kĩrĩa Ngai akwĩrire nĩ atĩ where is showing from January to December where is showing nĩguo no mũtumia ndarĩ hĩndĩ akoragwo mũtumia ũrĩa atĩ etagwo njoki atĩ njoki nĩwe njoki ũrĩa hĩndĩ yendaga kwendete nginya tũthimũ ikĩre ndĩrakwarĩria ndarenda kukuona as a man as a head nĩkĩo ũtuĩtwo head of that family nĩguo tũngĩkinyia hau nĩ hega no ndũgũgĩthiĩ ũtacoketie hena woni na ciũria cigana ũna he ũngĩ wandĩka hello Shohi na pastor ndamũthikĩrĩria ndĩ gũkũ Mũrang'a mũtumia wakwa nĩ athire nĩ ũndũ wa kwenda kwĩikaria arĩ o gwakwa nyũmba mũndũ ta ũcio no mũikaranie ethire kwĩikaria nĩkĩ brother ndaratarĩria kĩndũ kĩmwe twathomithio thĩinĩ wa counseling rĩrĩa tũreka counseling nĩ atĩ maũndũ ma marriage mahana coin gũtirĩ coin ya mwena ũmwe ũrona coin ya mwena ũmwe atĩ head without tail aca ona gĩbungo gĩtirĩ mwena ũmwe nĩ kĩa mĩena ĩrĩ so ndugu ũcio ingĩenda tũikanie nake itanamwĩra kanomikanie ka mũtingĩikarania rĩ no nyende kũmenya kĩrĩa either nĩ kũrĩa aunĩte ũkĩte na trauma cia mathĩna ma kwao kana nĩwe wahũthĩka gũtũma mũtumia ũcio ngoro yake aigue nĩ anoga tondũ ndikoragwo niĩ hakwa ndarora ndatuĩria atumia ndionete atumia aingĩ o tiga mĩkora igana ũna mũndũ umaga kwao agoka kwanza akagĩa mwana nawe wa mbere na wa kerĩ ena mũbango wa mũgacoka kũra akoragwo abangĩte
ya kwenda guturia muci wake koguo mukadabe no ndiurie ikenda kwa kujania nake ndimurie gitumire ki endire kwĩikaria nĩkĩ aya he ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ my divorce was influenced by my husband being controlled by his mother and sisters. He disconnected from his children and does not support even after being in the USA for over 20 years now. Nĩ mũtumia ũrakĩandĩka ũguo. Ike mother nije ha na je na ile kama kumaiga a man shall leave the mother. So I kile na uduma kile na how do that, what I can tell that sister. Nikumira aikora horo wa over 20 years. Kaya honi kore yake na kaya amepigwa kijokia. I would want to believe that you are not part of kile kile mwisho asema mashio. Neguo. No before brenya kule ya kasiri hado wa usikireri. Mashe ni mara mara kugira ngai ukamwira ngai no obyo kumenya gitumiki ama udumaya no obyo takonia kore yake. He muthuri ugutwirite ni njui ni wiguire wa thimu ugutuhuraire thimu wa kuma kuria thike gwitagwo JM. JM atwira we matiganire na mutumia wake 30 years ago. Na ari na tuiretu twire so riu ni iretu anene ona omwe ni muhiku. Na agithie nao ciana so no manene ha ni marokire maracaria ithe. Ndamuria atiriri kana ni ahotire ku move on kana ni ahotire kuhikania tondu miaka 30 ni miingi. Ajira weri ona ndari ndeciragia kindu ta kiu tondu onaga ta eko make the same mistake oteria ya mutumia uria ati mutumia athiite kwao ni undu wa kuheo ndeto kuringana uria twirire ni mutumia kuheo ndeto ni andu wao makamukinyiria ndeto iria ciagitumire we aume tondu ugire ona tutiahitanitio na hanini ona tu ndajariirie uru ndajikite uru kani ngamwika uru no kuma umire agithi Abiri ni especially ya kimia. Rara ndi gukiriye wishiye muteta nesi. Abeke yiye muri ukamujya gitera era gukiri. Nombo disto harido onje kana aigire wa kumire kore yake ndise. Na gukiri mudo gina gwa kumeka ekanisi no kurona arasi dokumenti. Wewe kana mesi. Sometimes men as men we are not able to notice the small details. Number 2 maybe you should get a kumera ni kubira. The strategy of grief and loss. The strategy because a prolonged grief becomes a sickness. Yes. We are all muno recovery. Because that we have enough trauma at kumaka. Na nikega hivi ikani kwa hiyo niweka adi musara ni kumwari bia. No na baya kwa sababu kwa ndimeana. Niguo. It is not too late. Guys, I know the time of the nobody does ena soko kuba ya kulingana hivi. Bora tumia. Tumia yote tumekita ni kai ndio wao. Ndio wa soko kuba ya mtumia no hapo ni karevi na sokore. No. Ndio ndio karevi it is ndio kwa hiyo tumia mtu ikaje. Ndio. Ndio kupata adobo ke bananiria. Mwenye ni ndio kama tumeisha hadi yake no ikorera ni I want to start again if possible. Okay, tukirikia ino niyo ya muisho nigetha ugituhe uria unginyitikana mundu kuria angigukora. He mundu rauga good morning Pastor Nashohi. Yes. I've sacrificed for 3 months. Yes. No, I sacrificed for 3 months. Yes. To take my father-in-law to hospital. Driving him every morning from February this year to different hospitals for blood transfusion. Finally, after he died on July this year, my marriage was finished. Mutumia aroigire ndarenda muthuri ati ni munogu ni muthuri ati ni ndamugiririe athie akone baba wao. No kiu ni kigwatio into bracket alienda na hata watoto bado hawajafungua shule bado wako kwao. Tafadhali nisaidieni. I think
that question is not new to me. That is hard. You can't be there. No corner wagitirwo. Sasa ndio ndio ubirasira. Ndiraga yari bakubira statement yo. Ndio ndio ubirasira ndio. Hai na maundu meri na ngiri. Hari kindu either we utarauga kana we utamenyire handu haitanire. Handu hitirie atekumenya. Ikamuturia kwa rikario akiwa maundu mambo usio na matukio ngoro yake. Niguo. Na ya way of communication ikifika ngoro ile clear. That is the number one. Number two wa kolele ni ari mtuwe kireno ukino. So na maundu mere very important. Number one. Ni aikoro ni motivation wako no hata kukiririka audio nikio kana nikigoro yake yake. Na ubitikire niguo ubitikire kumudikiriria na witikire akoro nyakuga he maundu kwa mutete onkoro tuli watorire papa wao that was a great sacrifice. Let's go there. No tumuiga niko kwa maundu mati maratiria koro yake that is how human beings are made. Ona kitabu ndio yake no turaona ya dokita ona distakia bukta akija vaibo ahetie pendo tende ikire ando monenda ganyita marigana giro ni kwera ikire maka mutulendo endo neguo. So na hidarido lati ni brother it is time for self-evaluation. Self-evaluation ndiko ya pili ni kwa bia kurola Because kau menunggu kongkosan dia wane mudifrangi tu aku lah. So this is a phase of self-evaluation. One of the kuliah nak kiri for self-evaluation, self-realization, itu kita beri bawa cancer. Untuk dia. Nah itu mungkin dia nak terakhir dia teri. Akhirnya model dia pasal kualitas cancer karena elda itu. Nilitira gato rilo le da poi ni another person ukari kana even is pro on ya do ya ko modoro wothe urathi gucemanyira ya duria ya kuru kana turia kuru makoro ona uri ona igimo ni ikoraga na ikarega gucenjia na ijuga gato ni daria uru that is the truth wanasema na mtu mkoroka ndio ndio bakabia yake area how come that an old man can speak that kind of nonsense? Yes. Okay, muda dia nanti go look for help from the relevant people. Dari aku begitu kau diminta dentist, karena itu daktari, atau orang hati anak aku muda. Ini kita jangan biarkan ini. Kau thondekere ngari. Jadi bagaimana nama ni kumba? No. Let's pass no. So this is ya. Ini dari aku yang diminta ya kai, ini kai aku tahu dia. Kalau disuruh ada mungkin mau diberati dia. Spiritual outlet. So bago na makiro so. Mara makaro odin wa family. Mara wa kana dai ko makaro ya nandesi, makaro ya nandesi ya mudu. So also very important. Kalau aspect ya family, from a spiritual perspective. Family ni kigogona kile gitumaga irugame kuri maroga magio ni kigogona gya kanitha kya Ngai kuri maroga magio ni kya umiko kuri maroga magio ni bagogona babo birabiria kwa wasali na waganga neguo uganga wathira injo kona mubiri ya kunyitara ini niyo kamwe gadi kuingira agathi agacoka na miti mubiri agakorogero neguo this thing happen kugo ni gona ukiri atiri this kind of a foundation of my coming neguo. Good. Na gwiciria tugukinyia hau no gaka ni ga take home na giki ni kiuria gioka thutha wa guthoma message ya muthuri ucio na no nyende unjokerie na arua ni undu wa matha mutumia orari mutungatirire what do you do as a man tondu gwiciria kiuria kiu ni kiuria ndiwe ingiakuririo mbere muno mutumia ni ora ni athie ni agutiga what is the first thing uria wagirire gwika? The first thing is to close the door. Haya, ne uma ne athie, ne sawa, kana ne umire wira wakora ne athire na hinga.
Nijambo ya ndoa pia hikiri okome. Ikoba kulieka. Wana tukape kulieka kumeshokia. Aba wina saini. So daida itago self-reflection and self-realization. Aba reflection yuneka. Watu walijema utubaa kwasya. It's a very good time by the way. It's a very good time to reflect. Na tuga kuona tande ya thira. Ti kuhura thimu kwi andu anyu othe ukimeraga riu guku ni ndathira riu No. Even don't call your mother or your father. Isimuria. Na mtuku ya riu ya thira na mita kuria mundu. Na menya dia thimari ro magona. It's time to reflect. Wa over you ya reflect. Wa head kugira tu. Ni je mara sawa kwa mwa kwa mtu ori kwa true story. Akwa mtu ori kwa damu na damu. Ndio ya mejo ya bado kwa ya die. Ni ya bora ila mtu yoke. Ndio ya kwa ya tu. Ndio ndio ndio. Ndio mungu tele bori tu. Ndio mai kwa mtu ndio kirao ile na raba ya bori. Ndio ndio kate. Ni wanyito. Ni barishia na ayo ni barishia kwa siga nona na ambapo reflect. Na kama tu ya kwa kero mbele yake. Akorwa ora na cianari ono mbere kuyure ndi kare excitement amu itabiria kitu kama yara ya ciana irio na mabebe ikaraje mbere no mbido amenye ni kiareza muturi omudo amenye niki areza muturi ile kwa hiyo oyo ni mumenye nikimekana ni ndio da kuga ni mwono oyo everybody should take on themselves. Good. Thank you muno mutungatiri. Mundu angienda guku engage ni undu wa maundu na maingi kuhoya o counseling yo ngienda ona mwaranirie maundu ya tangitwira hangi kunyita ku. Thĩinĩ wa social media yambĩrĩirie nayo tondũ nĩ resources muno kwa kũrĩa YouTube kũrĩa Facebook bado Facebook TikTok nĩ ndegwa buru na kĩo kaici namba yakwa ya thimũ ũkĩenda kũnjarĩria nĩ 0721 151 742 na nĩngĩra na ndũmĩrĩri gatarĩ twarĩkia nĩ mona kwa mũndũ ndacida very busy day twacida kanitha-inĩ kumana mĩcemanio mĩingĩ mũno ũguo nĩkĩo twarĩkia no nĩ gũkwarĩria ũrĩa ũngĩenda koguo ũngĩoya namba ĩyo message ũrĩa ũcio mũthenya mathaa-inĩ ma thaa ithano-inĩ thaa thita no wĩke wega mũno 0721 151 743 ũndũ ũngĩ nĩ ndahingũrire rĩu season ya gũthiĩ makanitha-inĩ koguo akorwo nĩ ũranjigua na kanitha-inĩ wanyu no wende njere onie maũndũ maya maybe ona arĩa me mũrĩmo nĩndĩrambĩra rĩu nĩndĩraumagara from next year mwaka ũyũ ndĩraikara ndĩrarĩ Kenya ona ndirathiĩ ona ndĩrauma nja wa bũrũri nĩgetha hote gũtungatĩra andũ arĩa ndungataga namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjĩta kwanyu kanitha-inĩ 0721 151 743 na ĩkono ũrenda personal answering or prayer nĩ ndĩ na ibuku rĩrĩ ndamere rĩtagwo the marriage book kũrĩria maũndũ marĩa mothe moru makoragwo thĩinĩ wa ihiko tondũ ngai ũheanĩte no kĩngĩaga kũrorwo kwĩ maũndũ matathiaga wega ngĩbatara mbuku ĩno yendagia ciringi ngiri ĩmwe no mũngĩnyitana nĩ kanitha no mũhote kũmĩgũra ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ andũ nĩ makĩendaga gũkora mũndũ wa noca niĩ ndionagĩra andũ kĩkawa-inĩ nĩnjokagĩra guo kaingĩ mũndũ agoka kanitha-inĩ harĩa rĩirũ na nĩno twathi na mbere ta kanitha ũcio na kũthondeka nĩ ndetikia Ngai agũtũteithia ũgĩkorwo hau na nĩ ndanakũrathima nĩ ndĩtĩkagĩrio nĩ coĩ gũkwĩra ũngĩigua pastor mbura na kũrathima no wendete atungatĩri na rĩngĩ no wende kũmũrathimithia ũigoganaire mũtungatĩri ũcio ũguo anjarĩria no wende gũkũrathimwo hake ũrabatara mabati ma gwaka wobici ũkwamĩte na we ndũigua no wende kũgũra mabati imwe nĩ ciringi ngiri ĩmwe tũrabatara mabati 20 tũrabatara mũrango ũmwe na ndirisha ĩmwe no tũrabatara gũthiĩ na mbere na gũkoroga kanitha nĩgetha rĩrĩa ũgoka gũcera kũrĩa gwĩkwega mũthenya wa Sunday thaa inyanya nĩ mũthenya wa rĩngĩ moke memenye na mũndũ amenye the power ĩrĩa Ngai amũhete na amenye maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wake ũguo ũngĩenda kũribati kana thimiti ũtuĩka kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai namba yakwa no ĩyo 0721 151 743 no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa inbox Ngai witũ amũrathime ngĩtĩkĩria tũhoe na tũrĩkĩrĩrie nĩ wega nĩguo
nitwarutira na twagucokeria ngatho Ngai wa matu-ini ni tondu wi mwega na wi mutugi nituma guku mitambo-ini ya Inoro FM ona guku thiini wa social media thiini wa YouTube ya Inoro ona Facebook guku TikTok mwathani no tuma kuo na twagucokeria ngatho ni tondu thiini wa thi ya roho mathaa kenda nitwariria ngoro cia andu na kwaria uhoro kwariria ngoro imwe ingikweritwo aru mundu ringi tukire ruo maundu ma wendo maundu ma family tukamutangatha we Ngai uhonanagia uhonia ngoro ino thiini wa Yesu Kristo mundu wekoria maundu maria hitukire makinina utongoria ari naguo ringi akimiki mistakes muturire-ini family yake igithira ona kana mwana ni ugukiria maroho na maundu maingirire kana ona andu a family kana ona arata magithukia mucio ndahorera ngoro ino rotuka ya kuona thiini wa rĩtana na kana ya Yesu Kristo aria kirathimo kurere me bũrũri wa Kenya na matakomete na marahukire nigetha mathie wĩra na mathiaga mathoko magokira gũkama marigini mĩgũnda yao ona nginya matakomete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magerera ndamahora thayũ na ũtugi waku Ngai wa matu-ini wa ithe wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo na ririkana andũ aitũ arĩa maumire bũrũri ũyũ amwe me UK angĩ me USA angĩ mwathani marĩ kũrĩa Europe angĩ me kũrĩa Asia othe twaria kĩrathimo gĩa turoge hamwe nao matikanacoke matheri thĩinĩ wa Yesu Kristo tũrorathima ona arĩa makenaga nĩ wĩra ũyũ tũrutaga tũgokĩra mathaa maya tũga-sacrifice arĩa mekũrutanĩra na ithuĩ gũthiĩ na mbere na gwakĩra kĩgongona mũndũ ũngĩtũma ibati rĩake mũndũ ũngĩtũma thimiti yake mũndũ ũngiuga nĩ ndagũra mũrato mũndũ ũngiuga nĩ ndarĩha bundi mũthenya ũmwe nĩ ndagũra cuma igĩrĩ o kĩrĩa mũndũ angĩenda kwĩrutĩra nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere tũro marathima ona mũndũ ũngiuga ndaruta bundi nĩ ũndũ wa family yakwa nĩ ũndũ wa cirĩrĩ cia nĩ ndungata yaku marathime no meke wega Ngai wa matu-ini tũkĩrĩkia tũkwenda kwaria a special blessing thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ gĩtagwo Inoro FM twaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ gĩtagwo Inoro FM Inoro ĩrotũra Royal Media ĩrotũra Toi mwathani ũromwambararia ũromwambararia timu yothe ya Inoro FM Jefuya and the rest no meke wega Jehova Ngai ũrotũra matuĩke kĩrorerwa ona matuĩke a star in this nation and beyond ona thikĩrĩria yaitũ mwathani o kũrĩa guothe marĩ marathime no meke wega tũthiĩte kũingĩra thĩinĩ wa mweri wa kenda nĩtwĩtĩkia nĩ mweri wa maciaro kũrĩa guothe tũrakwamĩte nĩtũkuona maciaro twagũcokeria ngatho twarie kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ igũrũ rĩa ciana citũ nĩ icokire cukuru ona ingĩ igacoka rũciũ twaregana na mĩtino ya bara twaregana mwathani na any accident or incident tũga ciana citũ nĩ ikumagara na icoke na thayũ ona rĩa mwathani mĩciĩ yao yagĩire na mathĩna maya matika affect ciana may you cover them with the precious blood of Jesus Christ and may you give them peace around our peace ũtuĩka nayo wa ciana citũ ona mwathani ũtuĩka ũtheri wao ona ũtheri wa padri ona ũtheri wa aciari thĩinĩ wa tũrĩa Ngai mũriũ na mũtheri twana twĩtĩkia amen and amen and amen and amen mbarikiwe sana thank you nĩtwakena ũgĩe na mũthenya mwega mũtungatĩri Ngai akũrathime thank you ũcio tuma nake tagwo Pastor Ndegwa Bull niwe tukiuma nake muthenya wa ũmũthĩ nĩ atũtwarithia wega na rĩu ngĩrora ndakiona thaa kenda nĩ kinyire ina ndagĩka 25 koguo atiri ati ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩcokereria oro wega gũkũ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana niĩ njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi twambe tũikĩrie oro hanini ngoro iria ikurongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ meroagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ
tihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ tũgweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrate ũrĩa tagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagariwe Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrate ũrĩa tagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrate ũrĩa tagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge wangorire demoro kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080.
Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
utairaga ngoro Muingi wa irekaniro Mweranĩrio ikagĩa Mũcamo waku nĩ ndĩũĩ Mũcamo ũtathiraga Nĩrĩ ũcamĩte Wetu ũtanogaga Ũheani ũtairaga ngoro Mweranĩrio ikagĩa Mũcamo waku Wĩ mũcamo ũtathiraga Na mathũthĩraga Wetu ũtanogaga Ndũnonaga Ũheani ũtairaga ngoro Ũinĩ ũhete Mweranĩrio ikagĩa Oh yes, ucio tumwitaga Shiro wa GP rwimbo rwitagwo Mũcamo. Very nice, rwimbo ruthaka muno rugitukinjiria riu wega ngirora tha ndona ni thaa 10 itigitie ndagika 10 itigitie ndagika 21 koguo hatiri uritanganja maundu ni mega vio na no turagithie wega. Thank you very much ni gucagura Inoro. Thank you guthie na mbere na gututhikiriria wi haria hothe uratwamukira uri. Sisi tunapenda wewe sana. Guko ni kwa Inoro ni mucio watu ginotana. Thank you muno. Dio rato amukira we pande gani. No ntoge kwedete. We love you very much. Wewe ni mutu ya nguvu. Wewe mundu mwega. Ndona mwalimu Kimiti wa Muriu arajira ni atuthikireria ari kuria Buchana Primary School and Junior Secondary arajira emitabu-ini muno akamano ndakuona arajira ni twathomo uria wi matuni akeigwo cio wa kamano nona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibiri gwa arajira ndi mwarahurire muthuri gwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibisho na Dr. Wakangara OGW ocio ni Michael Jogu. Thank you very much. No ndona riri ari Mukimiti ndamuona ageitheke muno asante sana we haria hothe okirire uri jitekiria omothe ni undu wa mathaa ndirona ta nguhota gukorwo ngioya thimu cia kwarahurana. Yes, ni undu wa ithaa ritire ikaru wega reke nyambe nguririkania we muikari wa kuria kundu gugwitwa Laikipia County ni ati twina kiriko ithue Inoro FM twina kiriko nawe aikari ya Laikipia County ni tondu mucio uyu otuginotana ni turakurehera tabarira yota uku matura-ini tukimurika mivango ya uthii wa nambere thiini wa county ino ya Laikipia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri uyu wa kanana na ni mukawa-ini wa Hippo Point tauni-ini ya Nyahururu. Ni ukeyumiria unyitanire na andiki aitu a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge mundu gwitwo Muhia wa Maina na Peter Mwangi magakorwo makiaraniria na atongoria athure hamwe nao ari Governor Joshua Irungu hamwe na maabitha a ugitiria na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri biashara na tukambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Turauga twaririria maundu megie county ya Laikipia nigetha maundu mothe magikorwo me sawa. Ungikeyumiria ntugakena ungikeyumiria ni tugakena. Ni Friday no ya tariki 29 koguo no rucio Friday wege tukue pamoja nigetha tugithie kuria Hippo Point na nigetha maundu magikorwo me sawa nigetha tukerie cia Laikipia County. Koguo ni ukeyumiria nigetha tukirunge 1 2 3 no kiririkane riathie na mbere na gukuririkania gukorwo ukiingira haria nigetha maundu magikorwo me sawa. Maundu mothe makoragwo me chonjo wetikira megukorwo mega view na wona wetikira gukorwo ugithikiriria uria urakirwo wagithikiriria uria urerwo mundu ni agithiaga wega. No ningi ugituika mundu uria metagwo mburamatu ni mundu utathikagiriria uria arerwo ndungithie handu. Ndona mundu gwitwo Mr. Mainge arajariria mitambo-ini muno. Thank you muno. Ru ni rwa muthuri ogwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibisho ageitheke muno. Mitambo-ini ni njui uguo asalimike sana na agitige kura githemba kiu ni arorite kaundu kangi oningire tukiwia area. Wakwa ndoka mbere yaku ndinyihitie ni gukorwo ndi mwiya nindakuhoya unjiguire tha baba niguo ihoya riakwo
hote kulingwa mathina mokite mari maingi muno toroshendwa kwika hinyerere kama ndaguthaitha utuiguire tharoherie witikio ngoro-ini citu we Ngai nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithwe tutire hindi tugacoka na thutha ringi nitwaguthaitha Baba utuigue na ithwe tugutura nyumba-ini yaku. Hallelujah. Uho nyingi irahurutana thi imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ no tunyanine muingi ohahami na kuhinyaniriria gicambanio na kwaganira kiene ngoma kehanda gatagati-ini gaitu mathina mokite mari maingi ngoro cia andu aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM shesheni hakuhe nawe
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demo. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Kayoyo tadigaga newe ni gutulira kayoyo
Oh yes, rwimbo rwega muno ucio tumwitaga mundu gwitwo Reverend ni Reverend kana etagwo ni Reverend no ndimwite pastor arafu coke ukore ndirahingica ni mutungatiri no riu ni makirikiro ukore Reverend no ukore pastor bishop no ni angenagia muno nyimbo ciake ni ringi njega ona ni uthikagiriria rwimbo kaigua wega muno na rwimbo ru rwitagwo Ngai uyu yes ni rwimbo ruthaka muno riu we ni waroka ni ndaroka cohi nguonaga riu ngamenya Ngai ni gwake ari tukamenya ni gweka atia kundu kwega kundu ni kwega riu ni maundu mega karibu sana thengio muno na ngagikunyita ugeni giikaro-ini giki tuma na mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull yes twakiaragia we maundu mega maundu very nice riu magwaka maundu mega view ma guthondeka tukoretwo na topic itagwo riri enemies of marriage thu ciihiko no riu umuthi nitukoraraga kindu gitagwo the crazy cycle ni kuri ndikanirona kaundu uthiaga ugekoraga cycle-ini fulani ka maundu baba wanyu ni ahuraga mamu wanyu we nawe utekumenya ugekora riu mutondo-ini uriku ucio wa kuhuraga mutumia waku wa kuhura mutumia waku atumia kuraga that kind of a crazy cycle iria icokagira na ngwiciria nditwakimiaria wega umuthi uhoro wa cycle iyo thiini wa kindu gigwitwo ihiko-ini twamihutia na njira njega na andu no marathie magithomaga kondu nduri wathoma ukaigua ndeto amenya imwe ukaigua ta irakuhutia ni woraririo tariu umuthi ni ndaigua thiini wa thiini arume aingiri matikoragwo na riri matiwi guthoma the small details niraigua ringi ta cohi ukite hagakura Ngai nyina wa ngeci tamakani ndirainukire ira ndirakora nyina wa uria ni arathire mana tutirahitanitie tutireranite uru ndiramuhiteirie ndiriga kuhitia ndiria kuraraja mamutumia ni arathire you have maybe a friend ugukwira uguo ati ni ithu arume ti ati ni kuhitia tukoragwo tutahititie but tukoragwo tuhititie but arume me blind muno kwaga kunuti maundu matinutaga maundu so mutumia uhitagia agagukiriria ukahitia agakiriria riu hindi ukoraga athiite ni undu ucio akoragwo nete ndingiumiriria ndingiumiriria ni athi na tiete ni mukuhitanitio no kiuma no aikarire uguo ri Kenya benginye muci reke mundu uyu eke atia nionekana mundu uyu nginya ni akuona mahitia make ni akuona mahitia make na undu ucio ni ndaigua wangenia muno coka twerwo atiriri wona akone mama ni athie ni uma ni athie kindu kia mbere hinga murango wambe ukome wi mundu rume agiko wainuka wakora atari kuo ri don't panic akwa agithire na ciana it is your time to ambe ukome yako hena irio ria ukome wega wambe uhuruke it is your time to now refresh iwambe wiciri utanamba kurira mamu wanyu Ngai mami namenye uria ni athie ambe utiga akone atiga gitanda ri nuri ndagi icon atiga tondu ndanahata nyumba yothe uria macaria mukuri nwe mekirwo nangi icon ndaneka giko ta kiu mbicarie kindu ki nyumba yo giatigara urie na wambe wikare even 2 days wambe wikarange wambe wicirie wambe utige kuhura thimu wi panic mode ati Ngai ni athie riu mamwathani ukihuragira in-laws nanyita athuri ni mapanikaga aya kuri oho ni mapanikaga ni aria ingi katari kuonania matonanagia ni mapanikaga kweli kai we no konduri wacemania nao mapanikaga ndiakiga ati ni panikaga ai ino akeigua ru no ndari no go uga cohi no renda kugua uru tiara makuga atiriri
no arĩcokio haha nĩ kũrĩ acio no marĩcokio ro haha no rĩu nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ squad ĩno ĩngĩ nĩ kũrĩ squad ĩno ĩngĩ rĩ ya gũpaniki ikahũrĩra mami rĩu no amenya Wanjiru nĩ athiĩ rĩu na akua ciana ndageria kũmũhũrĩra thimũ nĩ horie ndageria kũhũrĩra mami wao wigue nona kũrĩ rĩu ĩyo na niĩ ndiramenya ndĩmwĩkĩte mambagĩrĩria na kwamba kuga ni mami ndiĩrĩga kũhĩtĩria Wanjiru niĩ ndĩna ta itarĩ ndamwĩra ũndũ ona tini ndamũingata rĩu ũcio kamenya ũcio nĩ mũndũ wĩna insecurity ajita iyo nĩ imwe nĩ kũrĩ aya angĩ atumia rĩu mathiaga we ũkaga gũpaniki ũkamba gwĩka atĩ ũkanina nginya wiki thimũ ĩgoka nona ndũngĩnjĩciria kũrĩa ndĩkaa tũrarĩa mĩcako twĩna ciana ciaku ona ũratũraga wetagĩrĩra tũthiĩ ndĩraigua ũranyua rĩu nginya thaa 9 rĩu ũraina kaũndũ nĩtũrakũgia mũno tũrakuohaga ona ndĩmwĩre kambi ũrathiĩ ũgathimithia nyama ũrarĩa nyama thikũ tũrĩ kwĩna rĩu andũ tacio so atwĩra atĩrĩrĩ as a man ũngĩgekora handũ-inĩ ta hau kĩndũ kĩa mbere relax ukirefresh ni ukwĩyũria ciũria nĩ kĩndĩrekire itokorwo nĩ ndĩrahĩtirie nĩ gũthiĩ ũkĩoyaga oya kiumia kĩgima ona no woe igĩrĩ wĩcũranie wega nake mũtumia rĩ no ekũmaragĩria rĩ mamera onawe ũgĩthiĩ kwanyu rĩ go time reflect nĩ maũndũ nĩkĩ no mũthuri tu ndĩrona mahĩtia make makwa nĩ marĩkũ nĩ atĩ anjĩkĩte no ti atĩ nĩ ũhoro wa gũthiaga rĩu atĩ wathiĩ rĩu kũrĩa tondũ atwĩra kĩndũ kĩmwe your family will always have your back. It is very true. Nona ya mũthuri nĩma ĩkũrũgama na mũthu kũrũgama na mwanake wao na mũirĩtu wao koguo gũtirĩ hĩndĩ ona kũhana atĩa atĩ ũgakora arĩa marũgamĩte nawe so aya mekũrũgama na mwana wao nao marũgame na kĩ so inyuĩ rĩ mwakĩga ciana cianyu nĩcio ikũmĩra nĩguo tondũ nona inyuĩ nĩ inyuĩ aciari acio ndaigua kaũndũ kau kangenia mũno nĩ ndeto njega nĩ ũhoro wa ma tũhe karũgano kega mũno nĩ atũkenia na on family rĩ mwana cio nĩ cimicirindaga nĩguo tikuga atĩ nĩ ũgũgĩthikĩrĩria your brothers your sisters no makũmicirindi nĩ megũthiĩ ũguo magagũte ũgathiĩ ũgekora rĩngĩ nĩ ũrire no ningĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu gĩa bata mũno rĩ na kĩrĩa ũrabatara kũmenya rĩ nĩ atĩ kĩu kĩhiko rĩndũ aingĩrire it is nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgeka atĩa ũkauma thĩ no angĩkorwo Ngai nĩ kũhota gĩkinyanĩre no angĩkorwo gĩtigagĩkinyanĩra rĩ angĩkorwo hihi nĩ kĩratuĩka nĩ kĩagĩa hihi haranio na kĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gĩtingĩũmĩrĩrio mũndũ nĩ arũgaga ũgakĩerethera Ngai wĩ muoyo handũ ho gĩkue ũthikwo ciana ciaku itũrie memories na mathĩna werũga rĩu rĩ ũguo nĩguo tũkiuma na nĩ ndeto njega ĩyo twathiĩ oro wega mũno rĩu ndũkĩgĩe na mũthenya mwega thengiũ mũno nĩ warehera aya andũ indo nĩ njũĩ wĩna cio wega kũrĩa gwa *272 star ndĩna ciringi ngiri 10 ira cirathire kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ ciringi ngiri 10 katakĩrĩ hega hau ũmũthĩ ndiĩ cigũthiĩ kũ harĩko no cikinye gwitũ Laikipia na harĩko andũ a Laikipia mũtigĩkange o kaũndũ gaitangĩũka wega mũno na Ngai nĩ akĩmarahũra na nĩ amarahũra rĩu rĩ niĩ ũreke thiĩ na maũndũ magĩkorwo me sawasawa mũthikĩrĩrie nĩtũkuonana mathaa-inĩ macio mangĩ Ngai agwĩke wega kũrangĩre agũtindie wega na maũndũ magĩkwagĩrĩre. Have a good day. Amen. Maki wanda mathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu
gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio na mwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutane ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa akuo ũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ na amwe makĩta Ngai ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio makagarũrũka makemeya maguta matikera ndũmerire makamenya ũhoro wa mano matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia rĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio ndĩrowe
kumwira inyue mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio mwigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio. Thank you, asante. Etagwo Sami Irongo na rwimbo rwake ni rwimbo ruru rwitagwo uthamaki wa Damathia, na ni werirwo ni ugoka ni gwa riwa thini wa rwimbo ruru akauga kioneki kia mundu gwitwo Johana nitagikinyite andu makaga gukorwo no horo wa kwenda uma andu makaga gukorwo no horo wigie kwenda kurumirira mathani ma Ngai, andu magakorwo no horo wigie gwitukania, andu makagia no horo wigie kuiga maundu mamwe mbere ya Ngai, kwihoka maundu ma guku thi handu ha kwihoka Ngai, andu magakorwo no horo wigie waganu, andu magakorwo maria kurema, andu magakorwo na maundu maingi ma magigi, maundu matari ma gukenia Ngai, maundu matari ma kugoshithia ritwa riake, kuiga mbeca mbere, kuiga manyumba mbere, kuiga utonga mbere, kuregana na uhoro uria wama, tondu rimwe uhoro wama ni ugukulimit gukorwo gika maundu mamwe, ni urenda guikara kiugo-ini no bado no urenda guikara muturire wa guku thi, ni urenda kuyukia maundu ma guku thi. Tukerwo tugatarwo rucini rwa umuthi tutigatuike andu taya, tutigetikire ona hanini kugera gacira kau, tutigetikire witikio witu utuike ni uguthingitha, witikio witu ni tukuthahia, ukuhonoka gwitu ni tugutuma guthahe ni undu wa maundu maria tureka. Twende uhoro wa ma na twitikie uhoro uria wa ma, na twende gutaukwo ni uhoro uria wa ma, na makiria turumirire guikara na uhoro wa ma, na gutungatira Ngai na ngoro cina uma thiini wacio, ngoro citari na uhinga. Rucini rwega tugacokia ngatho. Guku ni Inoro FM, ni rucini, ni kiroko kingi, ni muthenya mweru, ni kirathimo twamukira tha ciake ciakorwo ciri njigu rucini ruru, na nikio turi na favor ya Ngai, nikio twarahuka na twamukira kirathimo kia muthenya wa umuthi, turi na favor ya Ngai iguru ritu. Turahoya riri wa Ngai utuike wa gukorwo uri na ithue, riri wa Jehova Ngai arokuhumba naguo, na Ngai akuhumba na riri wake muthenya uyu mwega wa tariki 27 mweri uyu wa August 2025. Ngai akuhumba na riri wake muthikiriria wakwa, ni ugukorwo wi kiumbe kieru. Ngai akuhe favor yaku ya muthenya wa umuthi, ndukuvatara gutangika, ndukuvatara ngoro yaku ituike ya kuhinyiririka, ngoro yaku ni gukorwo ikimenya na igitaukwo kuna ndina uria uri iguru muno, ndina Ngai uria uri hinya muno makiria, uria uthamakaga iguru ria maundu mothe, uria uhotaga gwika maundu, uria ugaga na maundu makahanika, uria ugwetaga kiugo akagweta kiugo kimwe tu maundu magacenjia. Mifango ya Ngai niyo turauga, na no tuthiete na mbere na kuga iyo niyo tukwenda kwihoka. Ciugo ciake nicio tukwenda kuigua, ciugo ciake iria cirathimaga, ciugo ciake iria ciheaga mundu hinya, ciugo ciake muthikiriria wakwa ni ciugo ciama. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Ndukireke ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya thereruka umuthi. Ngiona riu ni thaa 10 ina ndagika 10 ina ndagika 14, thaa 10 ina ndagika 14. Mwathani agocwo. Ngehoka wi mwega, twirigaine nae muthenya wa ira,
kurari muthenya wa Tuesday na ruo muthi ni muthenya onge ni muthenya wa Wednesday ritwa ria mwathani rirogocwo. Karibu sana tugaga ni ceceni ya unduire witu. Karibu sana muciĩ wotu ginotana mwathani agocwo haria hothe uri. We wi thabari-ini Ngai arokurathima. We uratuthikiriria wi gwaku wira-ini kana kuria urutagira wira Ngai arogwika wega. Ndukainuke moko matheri, ndukainukage tu moko matheri aca ati wakoragwo tu no wira uraruta no ndurona kiria urainuka nakio. Ngai arotwika wa gukuiguira tha. Ngai uyu kuhete hau ha gutungata ihinda-ini riri reke tumutie na tumwihoke. Uyu watwarahura rucini rwa umuthi nio ikiria tukuria na nio ikiria tukunywa, nio ndagika ino ingi uria tugukorwo tutarie tukamwihokera ndagika citu, tukamwihokera muthenya witu na tukamwihokera kirathimo kia rucini ruru rwega. Ningi gutereba njitagwo Wanjiro wa Fausto na karibu tena sana. Tabe tumenyithio mathaa ari thaa 10 riu na ndagika 15 tu. Thaa 10 na ndagika 15 ni kwarembesha maisha kuria turagikwira waingira kwarembesha maisha muthikiriria wakwa maundu magakorwo mari mega. No icio ndeto ni tukwaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, ceceni yaku we. Kwaraniria nawe no twaranirie kundumira ndumiriri nguhi no undumire kunjiranie Wanjiro ni njarahukite na ndiracookeria Ngai ngatho ni undu wa kunjarahura. Ni arikitie kumenyithia ati ndarikanitie nanie hari undu na hari maundu arabangira hari undu Ngai arenda wonekane muthenya uyu mwega kana hari undu Ngai arenda hingie kana undu ucio twike wa gukinyanira thiini wa muturire wakwa. Karibu sana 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 kuria gwa 22989 kuria gwa 22989. Ngai akurathime, ni Ngai wa mwanya na ni Ngai uheanaga na ni Ngai ugitagira ngoro ya aria othe mamwihokaga na wamwita muthikiriria wakwa ni okaga. Ni atirwo ni Hana na agiuka, ni atirwo ni Danieli na agiuka, ni atirwo ni Jabezu na agiuka. Ona muthenya wa umuthi Ngai ucio wari ku ona riu no aroka, ona riu no aretika, ona riu no araturirikana thiini wa ritwa riake. Amen. Karibu Charles King'ori, rwimbo wi Ngai mahinda mothe. Nyoni ciarĩra-inĩ ũgacie ngekũrĩa na gĩa kũnyua ona mahiũ marĩa makoragwo nyeki-inĩ ũmoĩ mothe na marĩtwa mamo wĩhokeku ona ũhororia wa ma ũtũire ciĩhumbĩte ta nguo mũmathĩri nyekũrĩa na gĩa kũnyua mũnyamwĩ ũyũ wakwa na muoyo
nĩ mũndũ gĩthakara gũkĩre thikia waku ũiyũrĩtwo nĩ riri amũkona ciothe itherũkaga muoyo icoka ciaku ciahĩnjire mahĩndĩ majaberia yetagwo Goliathũ ina rũĩ rwaku rwaunirie andũ aingĩ ũhoro waku ũgagĩtuĩka kĩriga kũhanania na nĩaremirwo gũgwĩtiria Ngai wakwa makwĩte mothe magara mũgambo waku ũkoragwo ũiyũire muoyo kĩũmbe gĩothe kĩa ũigua gĩgagĩtũũra ũtheri waku nĩ ũingatithagia nduma rwĩmbo rwa ũtukũ rũgakĩhukithio mĩrũthi rĩu yũmĩtũmĩtie tũnua nĩguo arunaku metũũrĩre muoyo mĩrĩranĩire gereire arĩa ciameririe ciaigua mũrurumo wa makinya maku nĩ mabiraũni nganja ciothe rĩu nĩ cirĩkĩte gũthira na kwaga gwĩtĩkia na kwaga kũmenya atĩ aya aigĩte akĩnyamaragia aya arahinyĩrĩria aya aragereria maruo uria menake kana uria umanyitĩte guoko nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩu ndarĩ na nganja rĩngĩ nĩ arĩkĩtie kũmenya mena andũ ake atĩ ũyũ nĩ Ngai atĩ ũyũ nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩothe thengio mũno ona nĩ ngwenda gũkũririkania na gũkũmĩrĩria ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩra Ngai wĩhoke Ngai na wĩige Ngai mbere na nĩ marĩonaga ona thũ magũkĩrĩra ona makũbangira ona makũigĩra mĩtego barabara-inĩ ona makũbangira maũndũ nduma-inĩ ona maikara thĩ mathaa maigana nĩgetha makũbangĩre ũru waku nĩ marĩkinya handũ ta Firaũni na andũ ake mamenye atĩ we wĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndikamũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkũririkana nĩrĩ wamenyire Ngai ũyũ ndika no uririkane nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩa wetĩkĩrire Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku ndiũĩ kĩhinda-inĩ kĩu rĩrĩa wamũkagĩra ũhonokio kana rĩrĩa wetĩkagĩra ũhonokio mũtũrĩre-inĩ waku ngoro-inĩ yaku ndiũĩ kĩhinda-inĩ kĩu kana nĩ ũkũririkana ũrĩa kwarĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana ũrĩa ngoro yaku yaiguaga ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana thikũ iria watungatagĩra Ngai gũtarĩ na kũnoga watungatagĩra Ngai gũtarĩ na gwĩcokia nĩ watungatagĩra Ngai ũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũrora andũ arĩa angĩ kana kũrora irathimo iria ũrathimĩtwo nacio we nĩ watungatagĩra Ngai ũrĩ wothe atĩ we maũndũ ma Ngai nĩ magũkenagia maũndũ ma Ngai gũthoma kiugo kĩa Ngai kwenda mũno kũmenya na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake kũhoyaga
kwiraga arata aku horo mwega wa Ngai, kumaragiria horo wa Ngai uyu mwega, Ngai uyu wa Jakubu, ati we ni waikaraga utakunoga ugitungatira Ngai no kiruta wira wa Ngai. Na riu ni hakinyete handu ni umesireki kidogo, ni hakinyete handu maybe ni ukoretwo na kunoga hanini, kana ni ukoretwo na kurekia hanini, ta mundu gwitwo Jakubu kuri hindi akinyete handu ta hau, na Jakubu ni atirwo ni Ngai akirwo acoke nyumba-ini yake. Na Ngai ari na mubango na Jakubu, na nikio riria Jakubu erite Ngai to ni amwirite nie ni ndigutungatagira. He maundu Jakubu kana he ciiraniro Jakubu ari nacio hari Ngai, na riria werira Ngai undu kana riria watuika muthikiriria wakwa wa kwirira Ngai undu gukorwo na kiiraniro mwinake ati hari undu mwiriire, hari undu we uirite Ngai ni ugeka ni ukahingia, Ngai ndariganagirwo. Ngai ndariganagirwo ona hanini, tondu ni nguririkana Ngai akira Jakubu ati ambata uthie Betheli ugature kuo na wakire Ngai kigongona kuo owe uria wakumiriire riria woragira muru wa nyukwa Esau. Tondu he maundu Jakubu eranite na Ngai, na ni amwirite ni akumutungatira, ni aguikara nake, ni akumwihoka. No Jakubu ni ahanie ndika ni gukiriganirwo, kana ni maundu magikingi, kana ni atiai. No o mundu ni ari ihinda riria acemanagia na Ngai. O mundu ni ari na ihinda riria atuikaga wa kumenya Ngai na gutaukwo niwe. Na nitucokaga rimwe tukahana ta tukuhuthia hanini, to ni nguririkana Jakubu mihitwa iria ehitire ni thiini wa kiambiriria 28 no nyende tuthome nigetha tucoke tuingire thiini wa mahoya. Na muthenya ni muthenya uria tukoragwo na muthikiririo mwe witu akinyitanira na ithui githaa giki, agitwarana na ithui githaa giki nigetha tukorwo tukinyerekia mbere ya Ngai, nigetha tuhane ta mundu gwitwo Jakubu rucini rwa umuthi. Ati nige Jakubu akihita na mihitwa akiuga atiri, Ngai agikorwo hamwe nanie na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathie, na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba, niguo ngacoka nyumba-ini ya baba na thayu ri, Jehova ni agatuika Ngai wakwa, na rio ihiga riri ndarugamia na gitugi rigatuika nyumba ya Ngai, na kiria o giothe ukahe ni ngakuhe gicunji gia 10. Ona ithui kwi hindi twakinyire handu na tukihitira Ngai maundu. Wari na undu wehitiire Ngai, tokorwo wehitire ukiuga nie Ngai unginduta thina-ini uyu, nie Ngai ungihonokia haha, nie Ngai wangua kindayaya haha ndi, Mwathani undute haha, Jehova nie ni nguguturira. Ati nie Mwathani rugendo ruru ndirathie, utwarane na nie na uhonokie Ngai, umenyerere Mwathani, unyite guoko Ngai ndigathie ndi wiki, uthie umurikiire rugendo rwakwa Ngai, uhe gia kuria, uhe gia kwihumba. Ati nie ni ndituikaga wa gucokaga nyumba-ini yaku na gugucokagiria ngatho, na ni urituikaga Ngai wakwa mahinda mari mothe. Na nirio Ngai acokire akira mundu gwitwo Jakubu ni acokire kuri owe akimwira Jakubu ni ngwenda riu uthie unjakire hekaru, uthie kuria Betheli tondu twari na kiriko nawe. Ni ndika Jakubu ni kuriganirwo ariganirwo, uririkane Ngai witu ndariganagirwo, na ni aramwira acoke o kuria ehitire na ehitire akiuga ni akumuturira na ni arimwitaga Ngai wake. Aramwira acoke o haria kiambiriria-ini na ni agutuma maundu make makorwo memeru. Onawe rucini rwa umuthi no ukorwo kiambiriria giaku na Ngai kiari kiega muno, haria ngwirire kana haria tuhutirie twauga ndwanogaga kumutungatira,
ndwariganagirwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte kana ũndũ ũrĩa werire Ngai nĩ wahingagia no rĩu nĩ mĩaka nĩ thiĩte mĩaka 3 mĩaka 10 ndwariganagirwo hĩndĩ ĩyo no ihinda-inĩ ta rĩrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ kana mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ mũgĩtwarana ũguo na Ngai rĩ he ũndũ wokire kana harĩ ũndũ werehire kana he kĩũndũ gĩacenjirie mũtũrĩre-inĩ waku rũcinĩ rwega Ngai nĩ aratũririkania ithuĩ twarĩ na kĩrĩko nake kana we warĩ na kĩrĩko nake we nĩwe ũĩ kana rũgendo rwaku nake kana kũrĩ handũ ũbacĩtie hanini kana nĩ ũcenjetie kana no ũtũrĩte o ũrĩa warĩ rĩrĩa wehĩtaga rĩrĩa wamwĩraga niĩ Ngai honokia haha rĩrĩa wĩraga Ngai akũhithe Ngai arakwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ta Jakubu na agakwĩra niĩ ndirĩ na ũru nawe na niĩ ndirĩ na kũrakara nawe no rĩrĩ no nyende ũcoke kũrĩa Betheli no nyende ũcoke thĩinĩ wa nyũmba yakwa na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ tũtue na matua ona niĩ ndue na itua gĩkorwo he ũndũ ũtũmĩte mũndũ abacie kana mũndũ ariganĩrwo nĩ mĩhĩtwa yake na Ngai kana ũndũ werĩire Ngai kana ũndũ werĩte Mwathani Ngai ndariganagĩrwo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ araririkana ndũgecirie atĩ nĩ ariganĩirwo reke tũririkane mĩhĩtwa itũ reke tũririkane marĩa twerĩte Ngai tũtanamũmenya na rĩrĩa twamũmenyire marĩa wamwĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ acenjeirio mũtũrĩre wake rĩrĩa etĩkĩrire gũcoka kũrĩa Betheli nĩ acenjeirio mũtũrĩre wake na Ngai nĩ atuĩkire wa kwerũhia ciĩranĩro ciake o ta ũrĩa erũhĩirie Ibrahimu na Isaka onake Jakubu agĩciamũkĩra na nĩ ũndũ Jakubu nĩ etĩkĩrire gũtĩĩa na gwathĩkĩra gwĩrĩtana kana ũrĩa etirwo na ũrĩa erirwo athiĩ nĩ etĩkĩrire ona ithuĩ Mwathani atwĩra tũthiĩ tũtikomie ngoro citũ ona ithuĩ Mwathani atwĩra nĩ tũbacĩtie kana we wona nĩ ũbacĩtie arakwĩra ũcoke Betheli rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ithuĩ tũrĩte njĩra kana we ũbacĩtie tu o hanini we ũbacĩtie ndiũ kũbacia gwaku we no wongĩmenya kũra kũrĩa ũrĩte kwaga kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa mweranire nake tondũ we nake we nĩwe ũĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩte we watuĩkire wa kwĩhĩta rĩrĩa mwacemanagia nake Betheli arakwĩra atĩrĩrĩ nĩtũkũbatara gũcoka nĩ ũkũbatara gũcoka nĩ ũkwenda gũkorwo na thayũ ũrĩa warĩ naguo kana thayũ ũrĩa mũndũ amũkagĩra nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ harĩ thayũ mũndũ agĩaga mũthikĩrĩria wakwa nĩ harĩ thayũ mũndũ akoragwo aiyũrĩtwo nĩguo nĩ harĩ mwĩhoko mũndũ akoragwo arĩ naguo rĩrĩa mũndũ atuĩka wa gũtungatĩra Ngai na ũma na rĩrĩa mũndũ mũtũrĩre wake watuĩka wa gũkorwo ũrĩ wa kwĩnyerekia mbere ya Ngai na kwĩhoka Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ harĩ gĩkeno gĩũkaga nĩ harĩ kũhorera gũkaga kwĩhoka Ngai nĩ harĩ thayũ ũkaga ũtangĩwamũkĩra kũndũ kũngĩ koguo kĩrĩa ũrabatara coka Betheli kĩranĩro kĩu werĩire Ngai kana ũndũ ũcio werĩire Ngai ndariganĩirwo coka Betheli ũmũthĩ na kĩu ũrabatara nĩ ũkwamũkĩra na gũcenjerio mũtũrĩre waku wana hau kabere Ngai nĩ agũgũcenjeria wacoka Betheli aratwĩra nĩ agũtũcenjia marĩtwa maitũ nĩ acenjirie rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ amũcenjeirie rĩtwa rĩake na akĩmwerũhĩria mũtũrĩre wake koguo ona ithuĩ Ngai nĩ aratwetha Ngai nĩ aragwetha o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na nĩ arakwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agakwĩra coka Betheli hingia ciĩranĩro iria wanjĩrĩire mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire tuĩka wa kũmĩhingia na niĩ nĩ ngũgwaka
na niĩ nĩ ngũgũtũma ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũrĩte njĩra, ithuĩ tũriganĩirwo kũhonokio twanahonokio nĩwe, ithuĩ tũriganĩirwo kana tũhũthĩtie hinya wake, ithuĩ tũtuĩte maũndũ mangĩ marĩ ma bata gũkĩra kiugo gĩake na gũkĩra kũmũtungatĩra. Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoya tũiguĩre tha, na nĩ Ngai wa tha nyingĩ, nĩ Ngai ũtuĩkaga wa kũrekera arĩa mokaga mbere yake marĩ na ũma na marĩ na kwĩnyihia matarĩ na ũhinga. Reke Ngai nĩoĩ mothe na onaga mothe, koguo rĩrĩa tũgũthiĩ mbere ya Ngai na rĩrĩa mũthikĩrĩria wakwa ũgũthiĩ mbere ya Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũhitha. Reke tũtuĩke andũ akwaragĩria Ngai kaingĩ, na rĩrĩa twatuĩka akwaragĩria Ngai kaingĩ na maita maingĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwathĩkĩra tondũ nĩ twaugire nĩ tũkũmwathĩkĩra. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmũrũmĩrĩra tondũ nĩ twaugire nĩ tũkũmũrũmĩrĩra. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwenda tondũ nĩ twamwĩrire ithuĩ nĩ tũkũmwenda, na ithuĩ nĩ tũrĩmũtĩaga, nĩ tũrĩtĩaga rĩtwa rĩake, na nĩ tũrĩtuĩkaga a kũmwĩhoka na kũririkana ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Ona muoyo ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ nĩ wo tũhete. Aratwĩra tuge mehia maitũ ũmũthĩ, twarie na nĩ agũtũhonokia na nĩ agũtũrekera. Twambararie rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũkauga ameni. Koguo ithuĩ ta Jakubu nĩ tũgwathĩka na nĩ tũgũcoka Betheli. Kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa? Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mũthikĩrĩria ũmwe witũ ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ gĩthaa gĩkĩ. Rĩu ndĩrona arĩ thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 24. Thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na niĩ. Asante sana, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcoka Betheli rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tũkũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire rĩrĩa twamenyanire nake, na rĩrĩa twarĩ thĩna-inĩ twahoyaga atũhonokie. Ithuĩ nĩ tũkũririkana, kana ithuĩ nĩ tũgũcoka hau twaugĩte, kana mĩhĩtwa ĩyo nĩ tũgũcoka gwĩka atĩa? Kũmĩhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Asante sana kũrĩa Facebook live nĩ Inoro FM. Thank you so much nĩ ũndũ wa SMS yaku ya 22989. Ngatho cia mwanya ũgĩthiĩ na mbere na request rwĩmbo, tondũ nĩ ndĩrona mũthikĩrĩria wakwa we nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka na nĩ ũrakĩnjĩra niĩ Wanjirũ he rwĩmbo rũrathimaga ngoro yakwa. Niĩ Wanjirũ harĩ rwĩmbo rũnjaragĩria na rũheaga hinya na rũnjĩraga atĩrĩrĩ nĩ gũkwagĩra. Ngai nĩ agũthondekera njĩra harĩa haroneka ta hatarĩ na njĩra. Niĩ ndĩna mwĩhoko atĩ na ndĩna ũma atĩ Ngai nĩ agũthondekera njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Thank you so much. Yatigaria ndagĩka 23. Inoro Mũgĩ nĩ mũtare nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Itanamba gũkorwo ngĩkũnengereria rwĩmbo rwega rwĩ haha rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai mena Hira Maina. Nĩ ngwenda gũkũririkania ũingĩre kwa Rembesha Maisha, na ndakwĩra ũingĩre kwa Rembesha nĩkĩ? Nĩgetha ciringi 10,000 o toguo ndakorwo ndera cohi nĩ ndamwĩra niĩ ndĩna ciringi 10,000. Nĩ ndakorwo ndamwĩra ciringi 10,000 gũtigĩra mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ ũrĩa ũkũingĩra kwa Rembesha. Koguo ingĩra kwa Rembesha Maisha, kenerera ũhotani waku, kenerera gũtuĩka mũhotani na *272*1#. Mbeca ici Wanjirũ ũgũkorwo ũgĩetha mũhotani thaa cigana? Ngũkorwo ngĩetha mũhotani wakwa mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Ya thinacara yatigaria ndagĩka ta 10 ũguo rĩ, nĩ ngũkorwo na draw ya gwetha mũhotani wakwa. *272*1#. Ndirakũhoera ũhotani tondũ rĩrĩa wahihinya ĩno namba he prompt ĩgũka wĩkĩre M-Pesa pin nĩgetha ciringi 100 cikio macini-inĩ ya Rembesha, kuga rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ cirĩ thĩinĩ wa draw ya ũmũthĩ. Ona gĩthaa kĩahagaria kũrĩ na ciringi 100 na ciringi 500. We ũkinyĩtie mĩaka 18 we nĩwe ndirarĩria tondũ we nĩwe mũherũ rwa kũingĩra kwa Rembesha Maisha, na Rembesha Maisha ihetwo marũa igathũrimwo nĩ BCLB. License number ni 199.
ndikogieka tondu Ngai niamenyagirira ingo ciothe niakuaga mĩrigo yakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩno niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ndikogieka tondu Ngai ũyũ nĩ baba wakwa ũrĩa wa ma na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ngĩoneka teithĩte niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe Mushi watu vinotana. ndikogieka tondu Ngai nĩaũnagia na ũtugi nĩaheaga kĩrĩa kĩagĩrĩire ngoro yakwa ona mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe mahũa mothe we nĩũhumbaga ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe Mushi watu vinotana. nĩngenaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai na nĩngũina o ta nyoni nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩ rĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ
vinotana. Kwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Sheshe ya kumena. Ithione Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
Shiro. Shiro ndirajigua, ndirakuigua thaa ici. Shiro. Shiro ndirajigua. Hello. Jesu nĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo, akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko. Me njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno. Akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo, agĩtiga mwehererie thoni cia mĩaka mĩingĩ. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu wakwa, ũndiũkĩrie maũndũ, ũhe kĩrathimo kĩerũ. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu wakwa, ũndiũkĩrie maũndũ, ũhe kĩrathimo kĩerũ. Erekeire Galili, o mĩhang'o ya kũhunjia, akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩetagwo Dekapoli. Kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩamuonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria, amũigĩrĩre guoko. Kĩamba gũtiga mĩhang'o yakĩhunjio Dekapoli, akĩhonia mũndũ ũcio, akĩinũka akĩaragia haiya. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu wakwa, ũndiũkĩrie maũndũ, ũhe kĩrathimo. Jesu ambia. Thengiũ mũno Shiro nĩ kũhe kamweke gaka. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Helen Wanjiko wa Mwaura kana Mama Ignatius. Njikaraga Naivasha Kayole na wĩra ndutaga soko Mjinga kũrĩ St. Christopher Secondary, na kanitha thomaga kanitha wa Catholic, ndĩ mũkathoreki, ndĩ mwĩtĩkia wa kanitha wa Catholic, na ngeithia ndikĩrĩria othe tũmũkumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Kanitha wa kĩroko nĩ kanitha wa kanitha ciothe, na reke njuge nĩ wega Shiro nĩ kamweke gaka wahe. Kanitha thomaga gũkũ Kayole o haha Our Lady of Annunciation twĩ Catholic Diocese of Nakuru, na Father witũ etagwo Father Gĩthĩnji, na nĩtũmwendete mũno na twĩ hamwe mũno. Nĩ ngũmĩrĩria mũthikĩrĩria na ibuku rĩa Thama. Nĩ Thama Athamaki ũmwe 18 chapter 17. Atĩ twahoya Ngai tũkamwĩtaga na tũkamwĩraga, tũkamwĩthagia mabataro maitũ, na makĩria hingo ciothe rĩ tũkamwĩraga atũcokerie ihoya ritũ. Ĩrauga njokerie ihoya rĩakwa Mwathani, nĩ Athamaki ũmwe 18 verse 17. Njokerie ihoya rĩakwa Mwathani, njokerie ihoya rĩakwa, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we wĩ Mwathani, ũrĩ Ngai, na atĩ nĩkũ macokia ũrĩ macokagia harĩ we. Nĩ ihoya kana ũndũ njĩra Ngai o mũthenya ndahoya, ngamwĩraga Mwathani njokerie ihoya rĩakwa, kana ũnjokagĩrie mabataro makwa marĩa mothe ndĩkũmenyithagia namo. Na nĩ nguga nĩ wega nĩ kanya gaka Shiro wahe, na nĩ tũkũhoya. Twarĩkia kũhoya nĩ ũkũtũhũrĩra rwĩmbo rwa Catholic, tondũ ndĩ mũkathoreki na ndĩ mwĩtĩkia wa kanitha wa Catholic, na ithuothe nĩ gũthiĩ tũrathiĩ igũrũ, na kanitha kwa Ngai gũtirĩ kũrĩa igũrũ, kanitha ĩkarũgama, atĩ tũkarũgama na mawĩko maitũ mega marĩa twĩkaga. Na nĩ tũkũhoya na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Mwathani nĩ tũka mbere yaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, na kĩrĩa tũgũcokeria ngatho
Nigo twarahura na gutuhotithia tuone muthenya wa umuthi. Niturakwira ni wega na utuike wa guturathimira muthenya wa umuthi. Tugutega maundu maitu mothe mara tugukorwo tugika muthenya wa umuthi Mwathani. Uko wi hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ mothe, ona tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ Mwathani ukorwo wi hamwe na ithuĩ, tũgitĩre mũgwati-inĩ mothe moru ma mũcukani. Na Ngai witũ ũtũrathimĩre mawĩra macio maitũ. Wĩna ciana iria iracoka mathukuru-inĩ na itukoretwo nacio holiday Mwathani, tũgĩkũra nĩ wega nĩwe tũikaranĩtie nacio, na mahinda mayo na iracoka tamu ya gatatũ Mwathani, ukorwo wi hamwe nao. Na Ngai witũ ũmagitĩre mũgwati-inĩ mothe moru ma mũcukani. Ona ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ aciari Mwathani, ukorwo wi hamwe na ithuĩ, tũgitĩre na ũtũrathimĩre tũgũtigĩrwo na bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani. Ukorwo wi hamwe na atongoria arĩa maratũtongoria, ona ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtongoria Mwathani, ukorwo wi hamwe na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũikare na thayũ waku. Reke tũkwendage, tũgwĩtigagĩre, na makĩria mahinda mothe Ngai witũ tũikage kũringana na wega waku. Nĩtũrakwĩra nĩ wega ona nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩna athuri, atumia na ciana, nĩkũrĩ tuĩkaga gũtũrathimĩra Mwathani. Tũgwĩtigagĩre na tũikage kũringana na wendi waku. Tũratega maũndũ maitũ mothe marĩa tũngĩkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ukorwo wi hamwe na ithuĩ na mawĩra maitũ mothe Mwathani, nĩgetha Ngai witũ ũkoragwo wi hamwe na ithuĩ na wonekanage thĩinĩ wamo Mwathani. Tũretiganĩria harĩ we, gwĩkũria Ngai witũ nĩ maũndũ maingĩ tũgĩkũria namo, na nĩ ũmwe tondũ nĩ tũĩ o mũndũ na nĩ matũĩ na tũtanombwo gwĩkĩrwo tha-inĩ cia aciari aitũ kũu Ngai witũ cia mami witũ na cia mami witũ, no watũĩ Mwathani. Tũrathime, reke tũkwendage arĩa matũkũĩ marokũmenya, na Ngai witũ reke tũikarage na thayũ waku na wendo waku Mwathani. Nĩtũretiganĩria harĩ we tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũgĩkũria namo na nĩ ũmũĩ. Tũkũria Ngai witũ tuĩke wa gũkorwo wi hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgitĩre mogwati-inĩ mothe moru ma mũcukani arĩa megũkorwo magĩthiĩ ng'endo-inĩ mwanya mwanya Mwathani ũmatware, me rĩera-inĩ, me thĩinĩ nyũmũ, ona Ngai witũ ũkorwo wa kũmagitĩra Mwathani. Nĩtũretiganĩria harĩ we Baba, twĩkwĩra Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwĩraga gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, tũkũmenyithagia maũndũ maitũ mothe marĩa Ngai witũ tũngĩkorwo tũgĩgũbatara, rĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩgũbatara Ngai witũ, tũtiganagĩria. Twĩtiganĩria harĩ we Mwathani, na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkũhoya na tũkwĩre, ona mahinda maya Ngai witũ kwĩna maũndũ maingĩ tuĩkaga gũtũgitĩra, tũtũhe wendo waku tũikaranagie nawe, kũriganĩrwo nĩ aciari aitũ, arata aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona mawĩra-inĩ maitũ mothe Ngai witũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka, o wi hamwe na ithuĩ. Nĩtũratwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, tũrathimĩre maũndũ mothe, na twahoya na macio manini nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke ũguo, na rĩĩtwa rĩu na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke ũguo.
thaa 11 riu ina ndagika imwe tu twire no na riu turi thiini wa ikereka ritu ria keri twambiriria na rwimbo rwa Peter Warogu twire no. Asante sana na ikereka riri ritu ria keri ni kuria turagithererũka wega umuthi ari muthenya wa Wednesday na ni ndiracokia ngatho ni wewe kuria Inoro FM Facebook live, wewe kuria YouTube live utongoretio ni murata wakwa wi haha aigirire tene etagwo Rachel Jenga wa kuria Iraki Baghdad ni ndĩrona Zablon Njuguna diaspora ona murata wetagwo James Wambio kuria mwena wa Kitale kana wakiuga wetagwo Kariuki na Evans Kamau mutikigeithike muno makeria kwa rembesha maisha turario horo wa shiringi ngiri 10 day na cio 10,000 iria ndirakuhe mweke utuike muhotani, iria ndirakuhe mweke uinuke na cio mbere ya thinacara cia rucine uria tu uravatara murata wakwa no gukorwo ukioya thimu yaku na ni join uradumira SMS ya 22989 warikia kudumira SMS kana warikia kudumira message kugerera WhatsApp number ya 0722 200-720 ukauga Wanjiru arauga shiringi ngiri 10 kana icio ndauga akiuga kuria hagaria mbere ya thaa 2 hena shiringi ngiri 100 cia kwihotanirwo kwina shiringi ngiri 500 mbere ya thinacara mbere ya thaa 4 cihandite wega thiini wa draw ici ciothe ni gwenda gukorwo kuo ngagikwira oya namba ya star 272 star 1 hash wahota gutuika muhotani na wahota kwihotanira bia umuthi we ukinyite miaka 18 ukaheo rutha rwa kuingira kwa rembesha maisha. Mwathani mabatara riothe no yothire eke muturira wakwa wagirire baba na gutura gocaga ritwa riaku.
Papa jehereria iremi byeshi mwathani Papa jehereria thina yothire Emuturire wakwa wagerere Baba na gutura macagare twareku 1 2 Bebatira gucera kwa Lazaro Kigarura gĩkua gĩcoka muoyo Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wona ũrĩkũ ũrĩ wa kũrema we wĩkĩhoti Mũtumia wauragwo kĩmũhonia Batimayo kĩmũhingũra maitho Nĩkĩo njĩtĩkĩtie atĩ mathĩna makwa nowe wiki ũngĩhota kũnyitĩra Baba jehereria thina yothire Emuturire wakwa wagĩrĩre Baba na gutura macagare twareku Anakurĩrĩire na ruo rũingĩ Ũninĩra thĩna wakwaga mwana Hinya waku ũkĩeheria iremi iria ciothe Baba ũkĩmũrathima na Samweli Na tondũ we nowe warĩ kuo tene Nowe ũrĩ kuo mũthĩ na no gũtũra Ndakũhoya Mwathani ũnjiguĩre tha Ũnjehererie iremi iria ici Njehererie iremi iria ici Mwathani Reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre Reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre Baba na gũtũra macagare twareku Noro FM shesheni ya Nyendeketia kumenya Mwathani Teithio wakwa no umire kũrĩ we Nĩkĩo ndoka mbere yaku ndenyietie Baba ngĩhoya ũndute hatĩka-inĩ no Ũtũme mũtũrĩre wagĩrĩre Ngoro yakwa ĩkene nĩ ũtugi waku Na ũndeithie Baba ndikanariganĩrwo Kũrĩa ũndutĩte no ngũinagĩre Jehereria iremi iria ici Mwathani Baba jehereria thĩna yothire Reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre Na gutura macagare twareku Jehereria iremi iria ici Mwathani Baba jehereria thĩna yothire Reke mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre Baba Na gutura macagare twareku Jehereria iremithia ici Mwathani Baba jehereria thĩna ũyũ wĩ mbere yakwa jehereria maũndũ maya maritũ marĩ mbere yakwa njaũra mĩrigo ĩno nditikĩte kwa ihinda Mwathani tondũ nĩ ĩtuĩkĩte ya kũnditũhĩra mũno he mũthikĩrĩria ihoya rĩake nĩ ehererio maũndũ macio kana tũciĩtaga na gĩthũngũ obstacles tondũ kwĩ maũndũ makoraga andũ a Ngai he maũndũ makoragwo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na magatũma mũtũrĩre wa mũndũ kana kĩranĩro kĩrĩa tũkwaragia nakĩo mwĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte ya gũtungatĩra Ngai ya kũrũmĩrĩra Ngai ya kwenda Ngai ya gũmũtungatagĩra gũtarĩ na kũnoga na gũtarĩ na nganja gũtarĩ na gũkua ngoro mĩhĩtwa ĩno mũndũ akaga kũhingia Ngai arotũteithia iremithia ici citiga atuĩke cia gũtũma atĩ ithuĩ nĩ tũkũriganĩrwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire rĩrĩa twamenyanire na Ngai tondũ o mũndũ rĩrĩa amenyanire na Ngai he mĩhĩtwa tugire mũndũ arĩ nayo kana he mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩire mbere ya Ngai wehĩtire na Ngai akĩmĩigua na Ngai ndariganĩirwo nĩ mĩhĩtwa ĩno na iremithia ici ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũtungatĩra Ngai rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũrũgama na mĩhĩtwa ĩno he maũndũ mokaga makageria gũthingitha makageria kũinainia makageria kũhũthia kana makageria kũnyihanyihia wĩtĩkio ũrĩa mũndũ arĩ naguo tondũ rĩrĩa wĩtĩkĩtie Ngai kũna nĩ ũhotaga kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa werĩire Ngai
riria watuika wa kuririkana uria Ngai agwikire, uria Ngai akuhonokirie, kuria Ngai akurutire, maria Ngai akoretwo agigwikira na tha no tugi wake ugakorwo niguo tuhonoketie, ukaririkana ati nie tiga ni Ngai wahonokirie, tiga ni Ngai wahithire, tiga ni Ngai wanguire kenda yaya haria ndi akinjiga hema-ini yake, agituma ritho ria mucukani riage kunyona, agituma mibango yake yage gukinyanira, akimehurunja yothe, miguo ya bara yabangitwo kunina, Ngai akimiunanga yothe. Hari maundu maya turaina rucini rwa umuthi, iremithia ici citumaga mundu agatuika wa kuriganirwo. Maundu maya magatuma mundu atuike wa kwaga gutungata uria augite, na niturerwo na nitugire ikereka ritu ria mbere ati ithue Ngai ni aratwira tucoke thiini wa nyumba yake. Ni aratwariria ta Jakubu na atwira tucoke, ithue ni tugucoka, atwira tumurutire wira, atwira turirikane mihitwa itu, ithue ni tukumiririkana. Na twamiririkana ri tugwika atia? Twamiririkana ni tugwathika, twamiririkana ni tukurumirira na ni tukumurumirira, twaririkana ri tugwika atia? Ni tukumugosha gutari na undu twitigiirie. Twaririkana ni turiaragia uhoro wa wendo wake, twacoka kuria Betheli, ithue ni turirugamagia kana ni tukurugamia kigongona gia gutungatira Ngai, gia gwathikira Ngai, gia kumukenagia na kwiriragiria kumukenia mahinda mothe. Riria twatuika gucoka kuria Betheli ta Jakubu na kurugamia hekaru ya Ngai na kuhingia maria tweraniire kana maria wamwiriire, o ta Jakubu to ni acokirie akiririkana na ni acokire Betheli na akihingia mihitwa yake. Ona ithue twacoka ri ni tukwenda gukuhaniriria na Ngai, na tutikwenda kuriganirwo ringi, na ni tukwenda guikara tukiririkanaga atiriri ati ithue turi na thiri muingi muno ni undu wa uria Ngai atwikire. Jakubu ari na thiri wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa irathimo iria ciothe amurathimite nacio. Na thiri uyu Jakubu ni aririkanire, na riria acokire ni atungatire Ngai na gucokia ngatho. Ni acokeirie Ngai ngatho na ngoro yake yothe, ni atwikire wa kuruta magongona. Ona ithue muthenya wa umuthi ni atia tutahingitie, niki kiu twereire Ngai riria twamenyanire nake, kana riria acemanirie na mabataro maitu ni maundu mariku macio twamwiriire. Riria wacemanirie nake kuria Betheli ri, na riu ni miaka 20 ni wariganirwo uria Ngai agwikire. Mwana ucio wahoyaga kwa ihinda na riu na miaka 10, mwana ucio wahoete kwa ihinda ugicemania na Ngai Betheli, na riu mwana uyu na miaka 20. Riu na mwana uyu ni atumitwo witwo shosho, ni atumite witwo guka. Turahoya rucini rwa umuthi, Ngai ni aratwita na ni aratwira tucoke nyumba-ini yake, tucoke kuria Betheli, na ithue ni tuguthikiriria, na ithue ni tugwathika, na ithue ni tukumurumirira o ta Jakubu, na tumutungatire na tuhingie mihitwa itu thiini wa ritwa riake. Na Ngai ni aretha na ndanogete gwetha, to ni aramenya gatagati-ini ka andu ake kuri andu amakumutungatira na uma thiini wao. Reke ukorwo uri umwe waria Ngai aratara umuthi ati ni marenda kumutungatira na ni marakena riria makumutungatira, na matirarora kana matiretukania na maundu ma guku thi, matirehoka kiria matagiriire kwihoka, matigite mwihoko wao hari indo matagia gukorwo makiga mwihoko. Na muthenya mwega ri tukerwo atiriri ati ithue tuigite Ngai mbere, nake Ngai ni arigaga mabataro maitu mbere. Twamukaira ni ari tuiguaga na ni ari hiuhaga gututeithia. Riria twahingia mihitwa iria twerire Ngai riria twacemanirie nake Betheli, riria twatuika agukinya mwisho, Ngai ni ariukaga. Riria turitengeraga na tutirinogaga,
aritumaga tukahana o ta nderi. Koguo muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa, mihitwe o miririkane, ona niĩ reke ndĩmĩririkane, nigetha tutuike akurumirira uria Ngai aratwira, tondu ni aratwira tucoke nyumba-ini yake, tucoke turirikane, na ni agutucenjeria muturire. Ni acenjirie muturire wa Jakubu acoka kuria Betheli, na akimucenjeria ritwa, akimwita mwana wa muthamaki. Onawe ni ugwitwo mwana wa muthamaki umuthi, ni undu wa gwitikira na kurumirira na gwitikira gwathika. Amina. Ina ndagika 18. Thaa 11 ina ndagika 18. Thank you so much. Ni Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, tugitwarana nawe o uguo mdogo ngenda kuingira kwa mbesha hanini, nigetha nguririkanie besha iria ndina cio, ndina ciringi 10,000, na ni ndiramenya he muthikiriria wi hau ciringi 10,000 umuthi ari tariki 27 tariki 27 twi hakuhe kuriha rent. Ciana ni tucacokia cukuru, kuri macokire Monday, kuri maracokire muthenya wa ira, kuri ugukorwa agicokia mwana umuthi. Hari uracokirie mwana cukuru na rena mwarimu 2,000 datiga balance ino ya datigi ya ciringi 2,000 ni ngugeria mbere ya tariki 1 kana tariki 3 kana tariki 4 ngorwo ndaekatia ngorwo ndariha, na tondu ni tukwenda na ni tukenaga riria turaguthakariria muturire waku ri, ni tukenaga riria turagayana nawe burdens ciaku mwena-ini wa besha. Angikorwo ni urabatara ciringi 10,000 na ni ciringi 10,000 no wike shopping, no ugure shopping njega, ingira kwa Rembesha Maisha. Ciringi 100 ingira kwa Rembesha Maisha. Ciringi 500 ingira kwa Rembesha Maisha. Na ici ni besha iria ungihotanira 10,000 guku guthereruka, besha icio ingi wihotanire kuria hagaria mbere ya thaa 4 cia rucini ri, mbere ya tuthomeirwo matemu ma mohoro ri 5 minutes ciatigaria muhotani akorwo agiethwo thiini wa draw kwa Rembesha Maisha. Reke okorwo ho, reke ritwa riaku rikorwo riho, na tondu thimu yaku winayo hakuhiri, ndukihihinye *272*1# *272*1# wikire M-Pesa pin yaku o toria thimu yaku irakwira uhote gukorwo kiingira muci uyu wa Rembesha. Ciringi 10,000 ngunegererie ithaa kana ikereka riri ritu ria keri. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Na itana guthakira request yaku muthikiriria wakwa, reke ndore uranjira atia. Undumiriri yaku ni ndona ya Simon Maina Babakui, indona ya Tito wa Shaiwa Marigiti, na indona mugicogotha Helen Ignatius kuria mitandaoni. Jora Mburu, asanti sana. Wanyike Makani Kagaithika muno makiria. Rachel Jega we Iraki Baghdad, barikiwa sana. Murata witu ugwitwo Reverend Mwangi wikuria mwena wa Kahawa West, kanitha wa wanyandikira wajira niko okay ni ora ona ndumiriri iyo niyo CIC ni ora. Thank you muno muratoge witu haha etagwa Chaplain John Ajage wa Faith Based Rehabilitation Center. Onawe ndukigeithike rucini Kimotho Lefty, uwe na wakati mwema kuria makutano. Turi hamwe muno ajaba. Ngai agwike wega na kurathime patron ndagitari muriithi wa Kang'ara HCOGW. Ngeithi amukira kuma kuri wa Kamano wa Kirere, ngeithi amukira kuma kuri Michael Jogu wa Kivirigwe Kirinyaga, ona kuma kuri Tony wa Tuktuk wa Karatina Kanyidansa, asanti sana. Ngai akurathime John Githenya wa kuma Kuria Hill T Timboroa, asanti sana. William Kafugi wa Kuria Karatina, onae mzee Mwangi Jogo, Ngai agwike wega. Thengi muno mzee Mwangi Jogo, nikurite hanini no ni agicokereria murato witu wa kuria mwena wa technical department nioka na aki tuika wa gugicokia
mitambo wega mzee Mwangi Njogo Ngai akurathime onawe Kariuki mushufi wa gathambi kuma Kirinyaga tinda thayo ngogike Kihingo Mattresses gakuhoera muthenya mwega na ni undu wondu ucio ri Karo Mwaura karibu sana na rwimbo rwaku rwega Karugano. Na ni Magai aratwira ni atowe makiria ya uria atwe owe ona tutana ciarwo Mwathani ni atowe na maritwa maito
Etagwo Karo Mwaura, ni rwimbo rwitagwo Karugano. Na reke ngumiririe na ngwire rucini rwega ati nima Ngai ni atuwi ona tutanaciarwo. Ngai ni atuwi makiria ya uria twiuwi, na nikio twiragwo tumwihoke rugendo-ini, tumwihokere mibango itu na maundu maria atungienda gwika tukamwihokagira. Reke tumwihokere micii itu, reke tumwihokere mawira maitu, ona biashara yo winayo wihokere Ngai aguthamakire. Reke Ngai atuike ndereba wa maundu maku. Reke Ngai atuike ndereba wa maundu macio muthikiriria wakwa wendete, na maundu macio rutira wira. Reke Ngai atuike wa kumatereba. Maundu macio uraikara thi ugabangira, reke Ngai atuike ndereba wa maundu macio. Na ni makarugano ni karikorwo kari karugano kega, na aria othe metikirite gutongorio ni Ngai ni makinyanagira muturire-ini uyu. Aria othe metikirite guterebwo ni Ngai, aria othe metikirite Ngai atuike ndereba wa muturire wao, kana maundu mao ni matuikaga makugacira. Koguo angikorwo ni ukwenda undu waku ugacire muthikiriria wakwa, angikorwo ni ukwenda undu ucio ureka ukinyanire, angikorwo ni ukwenda undu ucio ureka ukorwo tari wakwa ihinda tu, ukorwo undu wa gutura, ukorwo uri undu wa guka na thayu, undu uguka na gikeno, undu uguka na uma, undu uguka na kugacira. Reke Ngai atuike wa gutereba, reke Ngai atuike ndereba, reke Ngai oe kibara kiu na atuike wa gugutwara. Aria mehokaga Ngai, aria metikagira Ngai ariwe atuike wa kuhingia mibango yao, maundu macio ni makinyanagira. Amen. Thank you so much. Na ndagika 29 thaa 11 na ndagika 29. Wanjiru ni uratuona guku WhatsApp? Ni muno ndiragikuona mundu gwitwo Githaiga Rambo waruirie ukauga we ni warahukite. Wanjiru ni Ng'ang'a Suzana wa kuria Naivasha Karate, na Rehab Kagwema we mwena wa Rwanyabo, ona Waithaka Chairman boda Donyo Jero, murata wetagwo Pastor Kagwema, asante sana. Kanitha wa Deliverance Church Rwanyabo ukauga muri arathime. Wanjiru ni wa Beni wa Matara, nie ni njarahukite, nie ndire na uru. Thengiu muno wa Beni. Guku kwa haraka ni turakwamukira wega. Ucio ni Wanyoika makanika, ake Mwangi mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thubiri, ndienda ugeithanie kuria Laikipia. Mageithie othe umere maikare mitambo-ini ya Inooro FM. Mwarimu Kambo Sami we na Ikuru Barnabas, kuhana atia? Murata we hatagwo Sami mwarimu, thank you. Kanyere we kura muthurwa thoko, asante sana. Rushini rwa kirathimo kuri we Wairasho wa Gitengera, onawe murata we haha Simon Maina Baba Koi tugithereruka wega Wednesday ya umuthi. Mwarimu Kariuki wa Akrod Ebony Muiga, kanitha kana a Cristiano a St John ACK geithikai geithi cia Humphrey kure mwena wa Mugoiri. Wanjiru ni tutwaranite wega rwimbo rwa Miriam wa Muthugu ni nguguthakira Nancy Wanja, gwiciria ni Wanja na Njuguna wa Mukundi wa kuria wa mwena wa Muduro, onawe urauga nduri na uru na uri na Jesu we sawa. We urauga ni urakena ni undu wa Ngai gukuririkana na ni undu wa Ngai gukuhe kirathimo kia muoyo, ugataranirio na matigari make muthenya uyu wa kirathimo. Tukirio haure ciringi 10,000 ni uramenya ndina cio? Uramenya ndina ciringi 10,000? Uramenya ni njukire na ciringi 10,000 muthikiriria wakwa? Nie ni ngwenda guguthakariria rucini rwaku, ni ngwenda ukorwo na smile muthenya wa umuthi utuikite muhotani wakwa, na no nyende ukene makiria wa mukirite uhotani wa ciringi 100,000 mbere ya thaa 2 cia rucini. No nyende ukene wa mukirite nuthu milioni thaa 4 itigaritie ndagika 5 tu. Ona mwarimu agakinjira Wanjiru
kwira muthikiriria nitukire na nitukire ni undu wa kuhagaria na tuoka na besha kuma kwa rembesha ni *272*1 hash. Iyo niyo namba iria urabatara kuhura nigetha uhote gukorwo ukiingira kwa rembesha maisha, ukorwo uri thiini wa draw muthenya uyu mwega, na makiria gukuririkania rembesha maisha ihetwo marua igathurimwo na ikahetukio ni BCLB, license number ni 199. Karibu sana. Request ni rwimbo rwa Miriam wa Muthugu. Ni magutire njira Ngai atangigera muthikiriria wakwa nigetha kurathime, nigetha utuike wa kwamukira kirathimo giake, nigetha Ngai agucenjeria muturire waku, nigetha Ngai akorwo ari wa kugacira muturire-ini waku ri, nigetha mibango yake ikinyanire muturire-ini waku. Kwenda gukuririkania gutire njira Ngai atangigera, no agere njira o yothe, no ahuthire mundu o wothe, no atuhuthire situation o yothe nigetha maundu maku macenjie. Mutumia uria wandigwa tukaririkania ati ni atukire wa kumuririkana, ni atuikire wa gutuma ihinda-ini riu riothe ria ng'aragu matiagire gia kuria, na thire ni marihire, ona endu kwaga gia kuria muthikiriria, thiri ucio ndugutura naguo. Ngai na njira nyingi muno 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 cia gutuma kirathimo giake gigukinyire. Ni ugweterera kirathimo kia Ngai kana ni ugwitukania? Karibu sana Miriam.
twambe turenge rwimbo ruru rwa Miriam o hanini tu nigetha tunyitanire na ndungata ya Ngai mwarimu mundu gwitwo muhunjia Mwangi Mashembe. Thank you so much, karibu sana geithia muthikiriria witu, ngehoka wi mwega rucini. Wajiru itu ni ndakwamukira wega. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo rucini rwa umuthi. Ameni, karibu sana Inoro. Asanti. Muthikiriria wa ceceni ya redio Inoro rucini rwa umuthi, amaretwo makwa njitagwo ndungata ya Ngai muhunjia Mwangi wa Mashembe kuma Kinangobu Githabai, na nĩngwenda tuone kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũrathima rũcinĩ rwa mũthenya wa umuthi, na kĩo tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Obadia. Obadia nĩ ĩmwe, tuone kuma harĩ 12 ikũrũke hanini, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ hau 12, na arĩ korwo twerahire rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa arindũrirwo, kana ũgĩkenerera ariũ a Juda rĩrĩa maninagwo, ona kana ũkĩmetĩra rĩrĩa mathĩnĩkaga, na arĩ korwo twatonyire kĩhingo-inĩ thĩinĩ kĩa andũ akwa mũthenya ũrĩa makorereirwo nĩ ũnuhani, kana ũkĩraha wona ũrĩa manyamarĩkĩte mũthenya ũcio monuhirwo, ona kana ũgĩthara indo ciao mũthenya ũcio wao wa ũnuhani. Ningĩ narĩ korwo ndwarũgamie mĩcemanio-inĩ ya njĩra nĩgetha ũng'ũrie andũ ake rĩrĩa meyũragĩra, ona kana ũkĩneana andũ ake arĩa matigarĩte mũthenya ũcio wa thĩna. Ndĩrakwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wa ceceni ya redio Inoro, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoraga andũ, maũndũ maingĩ marĩa makoraga andũ Ngai monete. Nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno matũkoragĩra rĩrĩa twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, no mathĩna macio mothe Ngai nĩ akoragwo akĩmona, nĩ akoragwo akĩona mathĩna marĩa mothe tũragerera. No nĩ kũrĩ mathĩna matũkoraga na gũgakinya hĩndĩ ĩrĩa mathĩna macio maratũkora, hĩndĩ ĩrĩa kana we ũrona mũndũ ũragerera mathĩna, rĩngĩ tuge nĩ ũhoro wa kĩhiko, ũgakora kĩhiko kĩa mũndũ nĩ gĩathũka, no hĩndĩ ĩrĩa we ũrona kĩhiko kĩa mũndũ ũcio, we wĩra waku nĩ gũkenerera kĩhiko kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrathũka. Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ biacara, ũgakora biacara ya mũndũ, biacara ĩyo nĩ yahinyĩrĩrĩ na biacara ĩyo nĩ yathũka, no we ũgakorwo hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩyo ĩrathũka nĩguo ũrakenerera biacara ĩyo ĩrathũka. Mathĩna maingĩ mũno tũgeragĩra gũkũ mũhuro wa riũa, na ũgakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera rĩngĩ ona nĩ gũkinyaga handũ nĩ bamĩrĩ kahinyĩrĩ kana ĩkaga gĩa kũrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa yagĩte gĩa kũrĩa kana ĩkaga nguo, we nawe nĩ gũkenerera ũrakenerera, ũkĩraga andũ arĩa angĩ tũkũmona, andũ arĩa nĩ matuĩkire igũta, andũ aya makoragwo mahana ona nĩ twanakinya handũ tũkona mũndũ nĩ akinya hĩndĩ nĩ gũtahwo, agakinya hĩndĩ rĩngĩ nĩ gũtahwo aratahwo, na hĩndĩ ĩrĩa aratahwo ona we nĩ ũratongoria andũ arĩa marataha andũ acio, kana mũndũ ũcio nĩ ũrathi kũrũgamĩrĩra, rĩngĩ nĩ nyũmba yathi gũtahwo indo ciothe, ona ũramoria atĩrĩrĩ, kaĩ mwagĩtiga ndiro, kaĩ mwagĩtiga sturu, kaĩ ona nawe ona nĩ ũratwara arathi gũtahana, ũgathi gũkenerera. No kĩo Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hau gĩgĩthi kũrĩkĩrĩra, he handũ kĩrathiĩ kauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio mothe ũrona makorete mũndũ ũcio-rĩ, macio mothe ũrona makorete andũ acio we wonaga na ũgakenerera-rĩ, onawe me njĩra nĩ magũkora. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria witũ wa Inoro rũcinĩ, nĩ wega kwĩmenyerera na nĩ wega kwĩrora. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ eruo-inĩ na thĩna-inĩ, nĩ wega kũmũthaithanĩra, nĩ wega kũmũhoera, nĩ wega gũkoragwo na tha ciumĩte kwĩ Ngai, nĩgetha onawe ũgatirĩra mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo, kana mũndũ ũcio eruo-inĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũhe irio mũhe, kũhe nguo mũhe, ũrĩa biacara yake thũkĩte mũtirĩre no mũnyitĩrĩre. Ngai amũrathimĩre, kei tũhoe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, nĩ twagũkumia na nĩ twagũtĩĩa. Baba witũ ĩtĩkĩra gũtũteithia, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twanathekanĩrĩra, nĩ twanona andũ marona ruo, nĩ twanakorwo twĩho Ngai witũ, tũgatindĩkĩrĩria arĩa andũ me mathĩna-inĩ. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai witũ twanaria ũhoro wa ihiko, rĩngĩ rĩrĩa ithũkĩte Ngai witũ, tũgakorwo tũgĩkenerera tũkiugaga nĩ tũkũmona, nĩ tũkuona nyiragania nĩ aretĩaga, no maũndũ macio mothe magacoka magatũkora mĩciĩ itũ. Ngai nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, gũtũrekera maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, maũndũ marĩa mothe twĩcirĩtie matarĩ mega. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũririkana, tũbatara kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe Ngai witũ wa matu-inĩ mokĩrĩte rũcinĩ rũrũ magagũthikĩrĩria Ngai witũ, na angĩ me njĩra-inĩ magĩthiĩ mawĩra mao, nĩ twakũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai.
ithuothe tũrĩ aku na nĩ ũtwendete nĩ kiugo gĩaku tũrĩ aku na ndũhe wendo wa mombire Ngai witũ wa matu-inĩ ngui ciaraga ngui nyoni ciaraga nyoni we Ngai witũ ciaraga andũ na ũgatũciara twĩ Ngai tondũ twĩ ciana ciaku tũmenyere na ũtũgitĩre gitĩra bũrũri witũ wega waku tũigane na nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani witũ ndahoya na ndagũcokeria ngatho amen tuge amen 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 muthenya wa kĩrathimo amen Ngai agũtongorie amen na nĩ ndakena amen na ndakena njiro itũ mũgĩ na mahinda mega na thikĩrĩria itũ wa session ya radio Ngai amũrike na mũrathime asante sana amen nĩma na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩiru nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ agakorwo na gũkenerera rĩrĩa mwenzake kana neighbor yake kana ũcio mariganĩtie nake rĩrĩa aragerera moritũ nĩ hĩndĩ we ũragĩkenerera ũiru na nginyagia rũmena maũndũ marĩa maumaga kuma kũrĩ mũcukani nĩmo mangĩtũma ũkorwo ũkĩhoera mũrata waku one ũru mũrata hoera na niĩ ngũhoere na ĩyo nĩ ndini ya ma thank you so much ĩyo nĩ ndini ya ma mũrata hoera ngakũhoyagĩra gũtungatĩra nginya ciana cia ndigwa kũririkana atumia a ndigwa kũririkana ciana cia ngoriai kũririkana atumia arĩa kana andũ arĩa matehotete kũmatungatagĩra na kũgayanaga na arĩa matarĩ ĩyo nĩyo ndini ĩrĩa ya ma mũndũ gũkorwo na ngoro thaka mũndũ gũkorwo na ngoro ya kũiguanagĩra tha mũndũ gũkorwo na ngoro ĩtarĩ ya gwĩcokia ngoro ya gũcokagia ngatho ngoro ya mũndũ ũrĩa wahonirio marĩ andũ 10 akiona aca ũyũ ti ũndũ wa kawaida ndekĩrwo ũmũthĩ gĩkĩ ti kĩrathimo gĩa kawaida ti kĩrathimo ngũhũthia o ũguo atĩ ngũkĩamũkĩra na thiĩ njoe magũrũ makwa na thiĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwanya ndamũkĩra kũhonio gũkũ ndahonio ti gwa kawaida akiona reke acoke thutha akauge nĩ thengio ndini ĩrĩa ya ma wĩtĩkio wa ma Esther Karanja wĩ kũrĩa mwena wa Kĩanjagu Gadu Mũtonyi wĩ Ndonyi asante sana kũrĩa Gĩthabai Monica wa Sunrays we mwena wa Kandara Dennis Gĩcia rathimwo nĩ Ngai ona we mũrata wakwa ũgwĩtwo Olivia Kefas na Panuel Wainaina wa Karatina University ndũmĩrĩri yaku ngathoma kana message yako njĩra wĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa Facebook live Inoro FM Karis Papa Ndegwa wa Nyandarua County onawe Michael Mwangi Frank Kantana kwerwo atĩa Wambo Anita Steve Touch Muigai Tak na Peter Kemitei thengio mũno kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũyũ mwega arĩ Wednesday ya mwisho by the way kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte tugakorwo tukiona Wednesday ya mweri wa 9 wow mweri ũcio wakorwo na Wednesday 4 nĩ Ngai nĩ akoretwo na ithuĩ na ũtugi wake nĩ ũtũiganĩte igatigaria ndagĩka 15 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ tumenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Inoro FM shesheni yaku we
reke twarahũrane endithĩria mũrata waku mũthenya mwega mwĩre arahũke aikorwo ndakwenda gũcererwo ndakwenda mũthenya ũmũteng'eri ũyũ rĩ thinacara yatigaria ndagĩka 13 gũkũ nĩ Inooro FM tabarĩra thererũka Wednesday ngĩgũtereba rũcinĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ngahingũrĩra thimũ ciakwa namba ya thimũ nĩ 0722-200-720 namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0735-989-989 ũkĩarahũraga mũndũ ũcio wendete mũrata ũcio waku ndũkariganĩrwo nĩ ngwenda ũingĩre kwa Rembesha nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩetha kana tũgĩetha mũhotani witũ wa ciringi 10,000 rĩtwa rĩaku nĩ ngwenda rĩkorwo rĩ thĩinĩ wa macini ya Rembesha nĩ ngwenda namba yaku ĩkorwo kuo draw-inĩ ya Rembesha maisha star 272 star 1 hash iyo niyo namba ĩrĩa ngwenda mũthikĩrĩria ũkorwo ũkĩhũra gĩthaa gĩkĩ na wĩkĩre M-Pesa pin yaku nĩgetha ciringi 100 iria ci M-Pesa yaku cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa namba ĩno ya Rembesha maisha kana macini-inĩ ya Rembesha maisha atĩ we rĩu no wĩinũke na mbeca no ũtuĩke ũmwe wa gwĩtwo mũhotani no wĩhotanĩre ta arĩa angĩ manatuĩka ahotani kwa Rembesha maisha. Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Ceceni ya ũndũire witũ Wanjirũ wega rũcinĩ ira takaurwo na pita gĩthĩna ndĩ ha country bus iĩ yaraũra patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwana wa Kĩrĩnyaga Irangwa farm kona jaba makutano na mwalimu Njagoni na John Gĩthenya. Okay. Theuri wa engineer salimia sana Pastor Eunice mutumia waku onawe murata witũ Admiro Kĩng'ori wa Magumu tida wega Lucy watwana we kũrĩa wa Magana Tetu Ngai akwende na agwĩke wega wakati mwema nĩndĩrona mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo kwa Nancy's Nancy's ndokimageithie muno na gĩthua koine wa Kamacharia onawe ũkĩgeithanie na ũgĩtinde wega Sister Jamuma ndũkĩrĩ na ũru ona Ndirango wa Moroline nĩarĩkĩtie kwarahũka. Hello, good morning. Kilomita cio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetu Nyĩrĩ wa Njohi WCW mwathani agocwo ameni Yagwara hore HSC OGW ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa Reneti na Maina wa Magũrũ na Panel Wainaina nĩ wa Kĩgogo-inĩ Mbeca maisha na Njeri Mbemba. Asante thengi mũno wa Njohi na mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Kikuyu onawe nĩ warahũkĩte kũrĩa mwena wa makutano ma Elda Maravin nĩ ndakuona Maina wa nyina Dama mũtheki wa Kĩanjata Reverend Deacon Gacahi wa AIPCA Rongai tida wega kũrĩa Naikuru. Wanjirũ nĩ mwega wewe mwega Ĩndĩ mwega njĩtagwo Kanyoro wa Kiboroa ngehoka warahũka wega Kanyoro nĩguo njarahũkĩte wega biũ. Asante. Njarahũra John Gĩthenya Kimairũ Kiboroa na Steven Njamba na Revara Nicola Kinyang'are hware Sagaya Kiboroa. Asante Wanjirũ. Thank you gatho nĩ kũtũhũrĩra na gũkĩgeithia rata ciaku. Ngũgĩ Rockstar kuma kũrĩa Gatanga Njoroge wa Vision Gakũrũ onawe kuga ngeithie shabiki wothe harĩa arĩ mwena ũrĩa wa Pundamilia kũrĩa Makuyu Elijah Gĩthua geithĩka Sun City wa Matara ona mĩthamo wa Dudu nĩ ndakuona kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga salimikeni sana WhatsApp number nĩndĩrona ũkĩgeria gũkĩhũrĩra murata wakwa ni arengeka yaku. Wanjirũ wĩ mwega ndĩ mwega mũno Teacher Jim Gatimu Nat Official kuma kũrĩa mwena wa Mwea ũrakĩmenyithio nawe nĩ warahũkĩte Ngai akũrathime na akũrathimĩre mũthenya waku. Good morning